But ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, ndũrĩ one, ndũrĩ gĩũthiĩ ũthaga, two, ĩĩ, raini yaku ndũikarĩte nayo mĩaka 22, ndũikarĩte na raini, mũndũ ũikarĩte na raini kuma mwaka wa 2003 rĩ, ndikuona ta harĩ gũtirĩ, nĩ tondũ ona nĩ gwakĩ na hĩndĩ raini ciacenjagio cikĩ advance cituĩke 4G na of course 5G rĩu ũrĩa thimũ cikĩrĩ ũmũthĩ ũyũ. At that time, matukũ marĩa ma tene biũ, raini yendagio ĩ ng'ima, kaũndũ ĩkoragwo ĩ ng'ima o ũguo ũrĩa ĩingĩraga tũthimũ-inĩ tũrĩa twa batoni ũguo, ĩingĩraga ĩrĩ o ng'ima. Kwĩna tuo tũcenjetie, rĩu tũroya karaini kau ge kanina nini. Rĩu ningĩ kau kanina nini gagĩtuĩka nĩ gegũcacio ona makĩria, rĩu gagĩtuĩka kamaikro kamaikro, ĩ gakĩnyiha biũ. Ĩ koguo ndikuona mũndũ wĩna raini yake kuma 2003. He mũtumia, he mũtumia ũhũrĩire muda wa thaa 5 cia rũcinĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ, na nĩ twanathiĩ ona kũmũcerera at some point, twĩna mũkũrinũ hĩndĩ, nake mũkũrinũ atuĩkĩte nĩ egũthĩnia mũno atĩ nĩ arenda gũkorwo na thara ũrĩa wĩtagwo super napier. Matukũ maya nĩ tũcenjetie mũno mũrĩmĩre, arĩmi nĩ macenjetie maũndũ maingĩ mũno, dynamics cia ũrĩmi ta mĩaka 15 mĩthiru no mũthĩ ũcio ũrainwo ta thĩ na igũrũ. Rĩu mũkũrinũ agĩkĩona ndegũtigwo na thutha, akĩnjia ndĩmũtware handũ angĩona super napier. Ngĩmuoya ngĩmũtwara kwĩ mũrata ũcio wakwa. Rĩu of course nĩ akĩgĩire na namba ya karwĩmbo, na nĩ akĩgĩire na namba, na of course nĩ akĩrĩ namba yakwa o ĩyo ekũhũragĩra nayo, atĩ erirwo nĩ karwĩmbo na Fidelis atĩ nĩ ahotana mbeca cia mĩaka 22, na ngiri icio 22, tondũ nĩ ngiri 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 cirahũrwo maita merĩ, angĩkorwo tondũ nĩ aikarĩte na raini yake atekũ replace. Kwaga kũ replace raini rĩ, nĩ nani issue, nĩ nani issue, kana nĩ replace rĩ, kana ndũ replace rĩ, kana ũ replace o mũthenya, it is a total non issue. Rĩu akĩhũrĩra anjĩra, ĩhĩ, niĩ ona ndaigua ũcio biũ nĩ karwĩmbo. Ehe, anjĩra atĩ ngahihinya atĩa, hihinya atĩa. Rĩu kĩrĩa kiuma nakĩo mũtambo-inĩ akũrũrwo. It is good ona ithuĩ twĩ ta andũ rĩ, ĩ twĩ ta andũ o ũguo tu tũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩ tũrendwo ngoro citũ iraihanĩrĩrie nyota ya kũheo indo cia tũhũ. Nĩ twerwo ngoro citũ citige kwenda indo cia tũhũ gĩthemba kĩu, nĩ tondũ thabarĩ-inĩ ya kwenda indo icio cia tũhũ nĩguo tũrekora ona iria tuma nacio nini, ona iria tuma nacio nini tũkaciugĩra ũhoro thabarĩ-inĩ ya nyota ya indo cia tũhũ, because ona ithuĩ no twakĩgarũrũkire mũno, tondũ wa rĩrĩ, one, ndũrĩ gĩũthiĩ ũthaga, kwa mũhiano ndũthaga, two, nĩ tũtue nĩ ũthaga gĩa gũkũ kwa Inooro kĩa Rembesha Maisha. Ĩ namba cia thimũ citũraga cithomagwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũcũwe, atĩ namba ĩrĩa ĩngĩkũhũrĩra ya mĩtambo ya Inooro ya onea 0722 200 720. Ndĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguire Mũcũwe akĩra andũ mĩcĩve, amenya ũrĩa andũ maringirwo. Ĩ akwĩra cĩva namba ĩno angĩkorwo nĩ ũthakaga, wona ĩgĩkũhũrĩra ona wehere harĩ andũ, nĩ tondũ nĩ ũramenya hau ndĩ wagomana na mwago. No rĩu rĩ, ndũrĩ kĩũthiĩ ũthakaga, ongorwo nĩ ũthakaga nĩ ũĩ platform ĩrĩa ũhũthagĩra gũthaka ciũthi icio, and yet atĩ Inooro rĩ nĩ rĩrahe macambĩki arĩo ciringi 44,000. Rĩu we rĩ, ũkerwo anga ũthiĩ ha Mpesa ũhutie ha ATM anga atĩa, rĩrĩ rĩngĩ, rĩrĩ rĩngĩ mbeca ciaku igatuĩka nĩ ciora. Rĩu ona ithuĩ nyota itũ, ona ithuĩ nyota itũ ya indo cia tũhũ yaya gũtũtwara rũĩ. Ndirenda Ndienda gũtheka nĩ tondũ of course nĩ kaũndũ gatakĩrĩ kega, no rĩu rĩ, nyota itũ ya indo cia tũhũ ya hũa hũa, ithuĩ na ithuĩ tũtigacoka hĩndĩ ĩngĩ gũgatunywo. Wanyonagia wendo wothe. Na of course ona korwo no gũkĩheo rĩ, nĩ ũkĩũĩ njĩra ĩrĩa message ĩngĩgera ndĩngiuma namba-inĩ ya mũndũ ya gũkwĩra atĩ nĩ watũmĩrwo mbeca. It doesn't work like that. Clearly it doesn't, it doesn't. Ĩno nĩ sensitization ya tũhũ rĩu ndĩrakũnengera. Mbeca ingĩingĩra thimũ-inĩ yaku rĩ, angĩkorwo ciumĩte bengi rĩ, ũkuona message ya bengi yo nyene, ti namba ya mũndũ 07 kana 01 kana whatever. Icio namba ciothe itingĩkwĩra mbeca ciĩ thimũ-inĩ yaku. Namba iria cingĩkwĩra atĩ mbia ciĩ thimũ-inĩ yaku rĩ, of course ona ti namba, ũrĩona rĩtwa ongorwo nĩ bengi. Tuge kwa mũhiano, bengi ĩtagwo ng'ani, ĩtagwo Karanja, ũkuona message yumĩte Karanja. Wone bengi rĩu message ĩ nĩ watũmĩrwo bengi mbeca ciumĩte Airtel Money, wone Airtel Money. Ongo mbeca ciumĩte Safaricom, ĩkwĩre M-Pesa and all that. But now ndũngĩtuĩka atĩ tu we wĩikarĩte mũciĩ atĩ o ũguo nĩ wagĩa gĩki atĩ ũraheo ngiri 44 nĩ kwaga gũcenjia of all other reasons, of all other reasons ũngĩherwo mbeca rĩ, kwaga gũcenjia raini cuarĩ ũheo ngiri 40. Nĩokaire meciria, ngoro na mwĩrĩ. No, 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 no. Ireu. Itũmi nĩ nyingĩ cingĩkũheithia mbeca. Kwa ndarĩ. But kwaga gũcenjia raini cuarĩ ũheo ngiri 40 na kuna ngiri 40, raini ĩyo yaku nĩ ĩkĩrĩ njega. Na ningĩ rĩ, ona heo ona tu assume tu no ũheo, ndiũĩ, no korwo hihi no ũngĩheo biũ biũ ngiri 44 ũheo nĩ Fidelis na karwĩmbo. Shamba shamba. Biũ biũ Fidelis na karwĩmbo makũhe ngiri 44 nĩ kwaga gũcenjia raini, of all other reasons. Well, okay. Nĩokaire. Ĩyo nĩ sensitization ya tũhũ atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio. It is a lie. Nĩ ma Ngereno yakwa. Nĩ maheni matheri. Ona niĩ mwene niĩ ndĩ ndanahũrĩrwo nĩ mũhĩa wa Maina, akanjĩra atĩ rĩu Njũgũna, nĩ ũkĩiguaga Inoro? Njiguaga kuo hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩ wahotana ciringi ngiri 35. Na nĩ tũgũgũtũmĩra. Wĩna thimũ cigana hau moko? We ndĩ na igĩrĩ. Ngareka tu tũhũthĩre gakandi nĩgetha anyihanyihie andũ arĩa angĩtunya mũthenya. Ngatinda ngĩmũtwara back and forth, twathiathia, twahĩtũka handũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrahũrĩra, tareke nĩ acoka thutha ndarĩria rĩngĩ. Ũguo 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 ũguo, no ndirahihinya kĩndũ. No rĩu nawe na rĩngĩ ngamenya biũ ona ndirĩ ona kĩ ona kĩ ona kĩ ona kĩ. Ngahihinya, ngorio ndĩna balance ya mbia cigana, ngauga ta ngiri 18, ngahihi amount mũndũ egwĩkĩre ta ngiri 17 na magana mũgwanja, nĩgetha maciumu ta magana maya matatũ maratigara nĩ ma transaction. Rĩu ngathiĩ amount ngekĩra ta mirioni 3. Rĩrĩ rĩngĩ tũkamenana mũno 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 na andũ arĩa, but nĩ tũrendwo na ithuĩ tũnyihanyihie nyota ya indo icio cia tũhũ. Anyway, ona gũkĩrĩ o ũguo, that way probably nĩ tũgwĩthema thema hanini ũhoro wĩgiĩ gũtunyagwo o mũthenya o mũthenya. Mara anga nĩ hũrirwo anga nĩ Fidelis, mara ũrĩa ũngĩ ahũrirwo nĩ Mũgĩkũnjo, ũngĩ ahũrirwo anga nĩ Mũhĩa, ũngĩ nĩ karwĩmbo, anga atĩa. Well, ndikĩũĩ biũ, no rĩu thaa 11 tigĩtie ndagĩka 12. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Barabara-inĩ citũ nĩ kũrĩ icigo imwe ciũĩkaine na gũkorwo na mĩtino maita maingĩ maingĩ. Icigo ici Nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ black spot. Kũrĩa kũĩkaine ta black spot nĩ gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo marũri ma kuonania atĩ ĩyo nĩ black spot, na kwoguo ũtwarithie ngari yaku na wĩmenyereri mũnene. Ririkana kwaga gwathĩkĩra marũri maya magũkuonia hau ũragerera nĩ black spot gwĩkagia mũtũrĩre waku na wa athii ona ahũthĩri arĩa angĩ a barabara ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩoyo yao ona kana kuonja kaimana. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL to me. And I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. It's the kids, baby. Kama usinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, therufi zira nazopata mia filmia. Ah, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa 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 naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Nilifeli sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, oh, nikupambe kwa matari mwilini wenguo, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa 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 naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Come on, Mbosso arũrwĩtagwo Power nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbosso arauga anaishiwa power ĩti ndagĩka igĩtigara ithathatũ rĩu mbere ya thaa 11. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithathatũ itigarĩte, ũgeithĩke mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga, ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Gacohi Between, ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Mary Michael, mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa gwa Cairo. I greet you back. Kamusi namaliza kurasa kukusi Mũndũ ũgwĩtwo Baba Jao, ũgeithanie kũrĩa gwĩtagwo Heho Shopping Center, nifungie na mũndũ ũgwĩtwo Alice Shiwa Ihenya, Fizirana hata mia mia mũndũ ũgwĩtwo John G wa Bagaria, onake ageithĩke mũno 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 mũno. Na uparamia Mũndũ ũgwĩtwo Fatuma Mohamed, I greet you bwana. Chupa la bi Anjĩra onawe wĩkuo mũno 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 mũno. Mlevi niumbe yumbe Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Steve Touch, I greet you. Na unanijulia hawana wawezi pakukuibia dia pawa pawa naishi wa pawa penzi lako miza Ũcoke ũgeithĩke mũno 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 mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njũgũna wa Ruthuri, ona nĩndakuona mũno ũgeithanie street ĩyo ya Ruthuri. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩũka ndĩna kaũndũ mbataire, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩũka ndĩna kaũndũ mbataire, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Ruthuri nĩwe ũgakorwo ũrĩ garanta wakwa. Hena mũndũ ndĩrahĩtũkire na hau augĩte atĩ aragũrĩte TV na Nairobi ĩno ndĩyarũrire mũno. Na Nairobi ĩno yarũrire ĩkĩrigithia. Hena mũndũ ndĩrahĩtũkire na hau maliza kura agĩthanda mbu kusi okĩte gũcokia TV atĩ atĩ agũrĩte area icio ndiũĩ nĩ ha exactly no nĩ route icio cia Ruthuri, atĩ agũrĩte TV na nĩ nene yo, nĩ nene, ndonire ta yarĩ nene, ndĩramĩhe ta inches tauga about 50 inches kana kuna TV ya inji 50. Kamusi No nĩgetha family ĩmĩone kila mũndũ no mũhaka angĩkorwo athimanĩte nayo straight. Nifungia Icio TV nĩ cia magegania atĩ TV nĩ nene nĩ ya inji 50, ĩ wario wa inji 50 na inji 50 tiga TV kanini, hey, inji 50 tiga TV kanini tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Samo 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 na nĩwe waturagia thenema back in the day, matukũ macio ngwĩciria atunagia na TV cia inji 40, about 40 inches they about hau ũguo gĩtagatĩ kĩu, but they were never 50 inches o tiga hihi thutha mũtheri. Anazopata mia So 50 inches nĩ TV yo nene, nĩ TV nene wega. Rĩu mũthuri ũcio aracokagia TV mena mũtumia wake marĩ o erĩ o ũrĩa maragũrĩte, na nĩ tondũ TV ya inji 50 nĩgetha ũmĩone andũ othe makorwo me straight mathimanĩte nayo, wathiĩ mwena-inĩ hanini andũ othe makaira. Harĩ kaũndũ TV icio ciĩbihĩvaga wamĩonera mwena-inĩ hanini rĩu ndũngĩona kĩndũ ũrona wĩirũ. Acio andũ maragũthirwo meni couple ĩkĩte ũhiki mbeca iria yahetwo, mbeca iria yahetwo yarĩkia kũgũra fridge, ĩkĩgũra microwave, ĩkĩgũra riko, ĩkĩgũra macini ya kũhũra nguo, ĩkĩgũra dispenser, ĩkĩgũra thitobu no ti no ĩna gwĩkĩra cai keto birika, ĩkĩgũra birika ya thitima, marĩkia kũgũra tũindo tũu tuothe kahũba ka mũico ka mbeca magoka nako kũrĩa Ruthuri. Atĩ tondũ nĩmahũthahũthia maũndũ, atĩ tondũ nĩmahũthahũthia maũndũ rĩu magũre TV ya inji 50. Ruthuri Ruthuri gũtiendaga mũndũ wĩna ngoro hũthũ. Nĩaiguire mũtumia ũcio agĩthanda mbu. Na rĩthiti-inĩ ĩyo, rĩthiti ĩrĩa monanagia, rĩthiti ĩrĩa maproducaga nĩ mahutagĩrio haha thĩ hena ga clause kandĩkĩtwo na tũmĩandĩko slanted atĩ goods once sold cannot be reaccepted. TV Ya inji 50 kengwire ihinda ndĩrĩbatara kanyamũ karuti icio cia ruthuri Njũgũna nĩwe ũgakorwo wĩ garanta wakwa nĩ tondũ ingĩkaringwo mũringĩre ũcio ũraringwo andũ niĩ nĩ njũĩ we nĩwe ngathiĩ nawe harĩa Central ũgatutha thingo kũu. Hena kaũndũ borithi ya Central kũrerwo andũ maratutha thingo. Njũgũna ũgatutha thingo cia Central we. Gũkwĩra ndĩrakwĩra in advance ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Gĩtau wa Ngũbia kũrĩa stage ya Limuru na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy wa North Rift Matatu, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kĩmani wa Ngũbia harĩa Ngarariga ũgeithĩke mũno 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 na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtau wa Ngũbia stage harĩa Limuru ageithĩke rĩngĩ o tu arauga nĩ anjigĩire ngũbia ya standi bana we atikĩrĩ ũndũ acio othe mangeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samo. Samo nĩ rasta mũkanjũ. Samo Samo nĩ rasta mũkanjũ. Akona kang'ang'i karĩa gakũnyita mĩtoka ya kũrĩha parking ageithĩke mũno kũrĩa Limuch. Rĩu nĩ thaa 11 ya hwaĩ-inĩ ihinda rĩrĩ no rĩega twambe tũigue mohoro tũkũigua ma thaa 11 tũthomerwo nĩ Fidelis twarĩkia ũguo tũcokererie na gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Shua Shua. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Mũgeni mũtare Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Ambunge nĩ mekĩrĩire nganja itũmi iria iheanĩtwo nĩ ministry ya Energy ciĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩire kwambatĩra kwa bei ya maguta. Minister wa Energy Opiyo Wandayi orotete ambunge akiuga nĩo magathĩkire igoti rĩa igũrũ harĩ maguta na nĩkĩo marĩ na goro gũkũ bũrũri-inĩ maringithanĩtio na mabũrũri mangĩ. Akĩaria rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ Energy, ambunge mamũtindĩkire atarĩrie mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho kũgũithia bei ĩno. There has been a consistent decrease, sometimes marginally, of these prices from July last year to June this year. Even with the latest increase in the prices of these three products after a long time, the prices have not yet hit where they were in July last year. And therefore, this latest increase is a one-off and is associated with the factors that we are going to deliberate on. Mathogora ma maguta marĩa merĩga kwanĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa rũrĩa rũthũrimaga thũgũrĩ ya maguta bũrũri-inĩ EPRA, bei yamo yambatĩrire na mũigana wa ciringi 9 harĩ rita ya maguta ma betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Na Minister Wandayi ningĩ nĩ ateteire mũbango wa ũgũri wa maguta kuma mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu ũrĩa ũĩkaine ta G2G na ũrĩa ũgakinya mũthia mwaka-inĩ wa 2028 akiuga nĩ ũteithĩrĩirie gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũnyihu wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Are you saying petrol is expensive in Kenya than our neighbors? It is clear on the face of it that our pump prices are slightly more higher than those of the neighboring countries, for the reason I have already specified, that the taxes in those other countries on fuel are lower than ours, and that is in their wisdom, and the wisdom of their respective parliament. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ ũrĩtie arĩmi a mahiũ metĩkĩre gũthecithia ng'ombe ciao njanjo ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari. Kagwe augĩte njanjo ĩyo ĩrathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũhonge rwa Kevavapi mũgarũ na ũrĩa kũrerĩkanaga atĩ njanjo ĩyo yumĩte nja ya bũrũri. Augĩte bata harĩ bata kana njanjo ĩno nĩ gũteithĩrĩria arĩmi Gũthaitĩra mahiũ mao kuma mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra hathara ya ikuũ harĩ mahiũ. Na Minista Kagwe ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũciara mĩciĩ yanyu magĩtheca ng'ombe cianyu. Vaccine ĩyo ĩtagwo vaccine ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ andũ metagwo Kebabab. Mwanake ũyũ mũrona haha mwena wakwa wa ũrĩo ũyũ ũrĩ haha nĩwe ũthondekaga nyamũ icio, koguo ti ũhoro wa ma atĩ ithondekagwo nĩ Bill Gates, atĩ andũ meharĩrie gũcanja ng'ombe ciao nĩgetha mĩrimũ ĩno tũraigua ĩkiuma. Ta rĩu tũrerwo Mĩrũ, mwena-inĩ wa Mĩrũ kwĩna mũrimũ wa foot and mouth disease, nĩguo mũiguaga mũrimũ wa mĩromo na magũrũ ma ng'ombe, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha kambuni ĩno ĩthondekaga njanjo ici tũmĩteithie ĩkũre, na nĩgetha njanjo ici ihote kuoneka, ikonekaga na kaingĩ na ikonekaga na njĩra ya raithi, nĩgetha andũ matigakoragwo na thĩna magĩcanja ng'ombe. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ gũkũ. Na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui mwena wa Narok maugĩte biacara ciao nĩ ciambĩtie kũhatĩrĩrĩka kiumia kĩmwe kuma thogora wa maguta wongererwo. Marauga marĩ hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ kũrĩha ngombo iria moete kũgũra ngari ciao, kuona mbeca nyingĩ irathirĩra thũgũrĩ-inĩ ya maguta. Morĩtie thirikari kũnyihia magoti marĩa macangagĩra thogora wa maguta kwambatĩra, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Narok Wanyoike wa Mbũgua. Matongoretio nĩ director wa ngari cia ũkui cia Narok Raina Andrew Mwangi nĩ augĩte nĩ marigĩtwo ũrĩa megwĩka kuona rĩu biacara ya ũkui nĩ ĩkũrema nĩ maguta gũthiĩ igũrũ mũno, na wiki ĩhĩtũku kuma maguta mongererwo na ciringi makĩria ma 8 rĩu nĩ monete ũritũ wa biacara ĩno, ona kũrĩha marũni ma ngari nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ mũritũ kũrĩ o. Kiumia kĩmwe gĩthiru nĩ hĩndĩ tuonete impact, tondũ twĩna mathirĩ maingĩ mũno ma ngari, ma maũndũ maingĩ tũtirahota kũrĩha, na rĩu ona ũrĩa tũrona abiria arĩa tũrahota gũkua tũtingĩhota kũmongerera, tondũ andũ acio nĩo matũheaga gĩa kũrĩa na nĩo mũcimamo witũ, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ wĩra ũngĩ. Rĩu ũrĩa tũngĩhoya thirikari kana EPRA aya mandiraga na ũhoro wa maguta, thirikari ĩngĩkorwo nĩ kũhota kũmarĩria, tondũ onao no thirikari magũithie na ihenya ũndũ wĩgiĩ maguta, tondũ nĩ gũcokia economy ya bũrũri yothe thĩ. Ona aruti a biacara kana andũ a transport a marori na kĩ na kĩ, andũ acio mahũthagĩra maguta, rĩu ona gũtirĩ kĩndũ marona tondũ mbeca ciothe irathi maguta-inĩ. Nĩorĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yagũithia magoti, akiuga mabũrũri tũrigainie maguta o marĩ o harĩa marĩ, ĩndĩ gũkũ maguta marathiĩ igũrũ nĩ gũkorwo igoti rĩa Kenya rĩrĩ igũrũ. No ndĩraugĩte twathiĩ Uganda, twathiĩ Tanzania, maguta marũgamĩrĩire o hau, gũkũ nokuo mongereirwo. No tũrie thirikari gĩtũmi kĩa maguta gũkũ bũrũri witũ makorwo me igũrũ ũguo rĩ nĩkĩ, tondũ nĩ ũndũ wa magoti maingĩ marĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kana mbeca ikombetwo na nja ĩ, kana nĩkĩ. Koguo no tũhoe ĩtũgũithĩrie na ihenya nĩguo andũ othe nginya mwananchi wa kawaida, mwendia wa mboga na ũrĩa ũngĩ ahote gũkorwo agĩ survive, tondũ maguta nĩmo manyitĩrĩire economy ya bũrũri. Matereba marĩa tũhotire kwaranĩria nao nĩ maugĩte ona mbeca iria maraigaga kuona matirĩ mongerera thogora nĩ ithiĩte thĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũramaritũhĩra. Njĩtagwo Joeli kana Waiharo. Twĩna thĩna mũno tondũ kuma maguta mongererwo andũ mationgereirwo bei, ũguo nĩ kũmaanisha atĩ mwena-inĩ witũ nĩ kũrĩ na hathara kana igũtha inene, tondũ tuge hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩ ngari ĩratigagia ũrahea rĩngĩ mwene 3,000 kana 4,000, thaa ici no nginya ikũrũke kuma 4,000 ũke 35, okorwo nĩ 3,000 ũke 25, of which mũndũ ũcio ena rũni, ena marũa ararĩha, koguo nĩ thĩna mũnene mũno kũrĩ akui. Halo, kwa majina mimi naitwa Bernard, driver wa Narok Line, na dogo tumefinyika na mafuta hii ambayo tunatumia kwa magari yetu. Mafuta inapoongezwa mambo mengi kidogo maisha yanakuwa magumu. Haya, inafika mahali hata ukienda kununua spare ya magari unakuta spare ya magari kidogo imeongezeka juu, magari yanaharibika, spare iko juu. Sababu hii mafuta, sababu usafiri wote hata spare zikiletwa zatumia mafuta. Ndio sababu tunataka tuangalie, serikali tuangalie si mwananchi wa kawaida. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tugĩcũacũa. Ndĩ mwanabiacara wa Murang'a town na no twende tũthererio taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta ya kĩa wa mbũri ũguo, mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa wa mbũri, gacui kau gakoragwo ge koru mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri ũyũ wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kĩnuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua Round 2 Topical Tuesday tũgĩcũa shua. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM. Wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩehereka mwako-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't mention just so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel, I King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, Njũgũna wa Wairimu na karwĩmbo mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro ĩho nĩ ũkĩrire ndĩnjũkĩrire wathiomo ĩno heho rĩ ewe ndĩraigua ĩiyĩrĩte tũthuri tũkũrũ na tũgui twana ona to ũguo mũndũ nĩ emenyerere ndĩgakorwo nĩ wegĩrĩte one rĩu ndĩrekire atĩrĩrĩ Yes. ndũĩ nĩ nyendaga gũkũhe ũhoro ĩni he ũndũ itarendaga gwakwa ndĩronaga ũgĩthiĩ ũtegũthi wega gwaku mũciĩ gwakwa mũciĩ na ndeto ici nĩ cia thuri ici athuri nĩ manegenaga ndeto iria twaragia nawe mũigithia kũheo andũ angĩ Ĩni, nĩ tũkĩrĩ o cia- citũ nĩ cia gwakwa mũciĩ tũkĩrĩ o nawe ithuĩ he erĩ haha kaũndũ ndĩrendaga gacenjio Ĩ, mĩkĩre ũrĩa gekagwo gwakwa Na nganegena mũno na nĩ ndanegena ihinda iraya ũgĩciria nĩ gegũcenjia nĩ inegene Ĩ, no rĩmwe ndĩramenya atĩrĩrĩ kumbe nĩ niĩ itarĩ ndacenjia o ĩ njĩra ya gũcenjia maũndũ mangĩ rĩ nĩ we mwene gũcenjia atĩ njĩra ya gũcenjia maũndũ mangĩ rĩ nĩ we mwene ũcenjie na tũtũranĩtie nawe hĩndĩ ĩyo yothe ndagakũnjĩra ũguo nĩkĩ itarakĩũĩ ndũcenjagia ndiroĩ tiga rĩu wanjĩra atĩrĩrĩ ndacenjia rĩ maũndũ mau mangĩ nĩ megũcenjia mothe nona inegene rĩu ũrahũraga ũngĩtiga kũnegena rĩu waragia kahora rĩ ũgũkora maũndũ mau macenjia ona ndĩrarorire calories iria ndĩrahũthĩrĩte Ĩ. Nĩ hathara, nĩ na hathara. inegene Ĩ, nĩ hathara. ndona anga nĩkĩo ndĩrakũra ĩyo no kũhĩnja Ĩ, nĩ ũkũhĩnja mũndũ inegene rĩ ndangĩnora no ũnjĩre ndĩrahĩnja Wandaro. ndũkĩnorete ĩ no kuma wanjia inegene rĩ nĩ gũte ũtete kiro nĩ gũtiga ndatigire ĩni ĩni Yes. niĩ ndamenyire wenda gũcenjia maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie yes. amba ũcenjie we mwene ĩ we mwene waremwo nĩ gũcenjia nĩguo marĩa magũthiũrũrũkĩirie Ĩ. matirĩ hĩndĩ magacenjia Ah, very good. ndũgĩtiga inegene Ona nyũmba ta ũguo wathiomo Ĩ. nona andũ arĩa matindaga makiuga atĩ bũrũri nĩ wathũkia Ĩ. gũtirĩ handũ tũgacemania tũgathondeke bũrũri nĩraiguire andũ marauga atĩ kũgĩa anga nginya na andũ anga ya gũthondeka bũrũri Ĩ. Ehe. cenjia we mwene Cenjia. we ũngĩcenjia na ni njenjie rĩ nĩguo thĩ icenjagia ũcenjie muonere wa maũndũ mwarĩrie mwĩkĩre wa maũndũ ona mwĩkĩre wa maũndũ na mwĩcirĩrie na nginya mwĩcirĩrie very good ndĩrakwĩra ũguo rĩu through experience although my experience might not be quite quite tiga of high kwĩhũthia class, no eh? tiga kwĩhũthia tiga kwĩhũthia wĩ wa bata maitho-inĩ ma ngai na ũmbĩtwo wĩ wa gĩtigithithanio kĩnene nĩguo yes rĩu wandarũ gĩke atĩrĩrĩ harĩa hothe wathiĩ rĩ ĩra andũ atĩrĩrĩ nĩguo wenda gũcenjia marĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ cenjia rĩ amba ũcenjie ĩ nĩguo thengiũ mũno Thengiũ Wandaro. Wathiomo. nĩ tũkwaria Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ta thikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ ĩĩ nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku ũyũ nĩ ũhoro mũnene Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũũra ĩni geria new colgate herbal ũmũthĩ Ah, ĩyo ndũmĩrĩri yuma itũ Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga ũnyitanĩrĩire na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragwĩtĩra monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi monanio maya magatabanio tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julaĩ mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Karatina nĩ ũgekinyia ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru makĩria ma anyiti itemi 100 nĩ magekinyia monanio-inĩ maya nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambugu Agricultural Training Center kũgerera 0722 698 352 ndũkanatĩre mũikari wa Nakuru County na matũra marĩa marigicĩirie hihi wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kandi ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Social Health Authority kana SHA ĩ hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũtaũkĩrwo wĩgiĩ kandi ya SHA wĩharĩirie kwamũkĩra timu ya SHA ĩrĩa ĩkũharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma kaunti ya Naikuru ũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo nacio ũmenyithie kũrĩa ũngĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ũkĩhũthĩra kandi yaku ya SHA na mangĩ maingĩ Nĩguo wĩyandĩkithie ũrabatara o kũhũra *147 hash kana ũcere website ya sha.go.ke kana ũhoe ũteithio kuma kũrĩ atungati a mũingĩ matũũra-inĩ, onawe wambĩrĩrie kwamũkĩra motungata ma rabu, ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria na ĩngĩ mĩingĩ. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Social Health Authority, SHA, afya bora, bima nyumbani. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM, wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩehereka mwako-inĩ ũyũ wa Inoro FM. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22, tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. No one not time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Jogona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Nĩngũthiĩ kwĩ Awa, niĩ ndĩmũherere, ndĩmũrie njohere, ndĩmũcokerere. Nĩngũthiĩ kwĩ Awa, niĩ ndĩmũherere, ndĩmũrie njohere, ndĩmũcokerere. Nyũmba-inĩ ya Awa kũrĩ na ndungata nyingĩ, Mwathani ndĩ mwĩhia na nĩwe njĩhĩirie, ndahoya rĩohera we ũngirĩrĩrie. Mwathani ndĩ mwĩhia mwĩhia na nĩwe njĩhĩirie ndahoya njohera we ũngirĩrĩrie nyũmba-inĩ ya Awa kũrĩ na ndungata nyingĩ ndarĩa na igatigia na niĩ nguage nĩ ũta gũcoka kwĩ Awa ndĩmwĩre nĩ ndĩmwĩhĩtie na ndĩmũrie we njohere na ndwĩta ndungata yake na ndĩmũrie we njohere na ndwĩta ndungata yake. Igua ikaya rĩakwa ingĩgũkaĩra we ũngirĩrĩrie ngĩgũcokerera igua ikaya rĩakwa ingĩgũkaĩra we ũngirĩrĩrie ngĩgũcokerera nyũmba-inĩ ya Awa kũrĩ na ndungata nyingĩ ndarĩa na igatigia na niĩ nguage nĩ ũta gũcoka kwĩ Awa ndĩmwĩre nĩ ndĩmwĩhĩtie na ndĩmũrie we njohere na ndwĩta ndungata yake na ndĩmũrie we njohere na ndwĩta ndungata yake. He ũteithio waku we mwathani wakwa ndigacoke kwĩhia ningĩgũkenagie he ũteithio waku we mwathani wakwa ndigacoke kwĩhia ningĩgũkenagie nyũmba-inĩ ya Awa kũrĩ na gũcoka ndungata yake na ndĩmũrie we njohere na ndwĩta ndungata yake. Wetagwo Peter Warungu rwĩtagwo rwĩtagwo nyũmba-inĩ ya Awa atĩ nyũmba-inĩ ya Awa kũrĩ na indo nyingĩ na nginya ngombo cio cika irarĩa igatigia na niĩ ndĩroragwo nĩ ng'aragu. Na nĩ ũhoro mũnene ndagĩka 26 arĩ ikĩhĩtũka thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Karibu sana, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cũacũa. Mbere no wambe ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Stanley Wachira. Stanley Wachira akoragwo kũndũ gwĩtagwo Murata Butchery. Ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kĩongo wa kũrĩa gwĩtagwo MKU. Ũcoke ũgeithĩke mũndũ ũngĩ wĩtagwo Tangitano. Mũndũ ũgwĩtwo Manyanga. Manyanga wa Tangitano rather. Ageithĩke mũno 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 na mũndũ ũgwĩtwo Fantastic Njogu onake ndamũgeithia. PK wa Mso ageithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Huruma gwa Civo. Ũroiga pole kũrĩ famĩlĩ ya Bita wa Kanyoro na nĩ matigĩtwo nĩ baba wao wĩtagwo Samuel Kanyoro kuma Manjũ kũrĩa Keno Murang'a. Ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo wa Kamanu na mũndũ ũgwĩtwo Moro Manchester. Mwathani ndĩ mwĩhia ona ndĩrakuona ũranjĩra wĩkuo mũno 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 na nĩ ũraigua wega tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe ithuĩ nithuĩ tũraigua wega ona makĩria. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Mwathani ndĩ mwĩhia Ũcoke ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ. Mĩrĩ akoragwo kũrĩa Mĩrĩ Mĩri. Mĩrĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Jeddah Jeddah Jeddah, Saudi Arabia. Ageithĩke mũno ra gũcoka kwĩ okay ndĩmwĩhĩtie ĩyo ndũmĩrĩri nĩ ndamĩona ya mũndũ ũgwĩtwo Mwana Manchester. Kuma kũrĩa gwĩtagwo Umoja Market ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri ta ithano kuma harĩa hetagwo Umoja Market. Andũ akuo mageithĩke mũno, andũ a thoko ya Umoja marageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturo, onake aranjĩra akĩrĩ o kuo na aroiga kũrĩa gwĩtagwo Umoja Market kũrĩ na thayũ. Hena mũirĩtu tũkoragwo nake gũkũ kwa Inoro wĩtagwo Kathi Rukorio, anjĩra kwĩna mũndũ ũhurũkĩte na nĩ sister yake. Ĩĩ nĩ sister yake anga wĩtagwo Fresia Mũnjirũ wa Rukorio kana Mama Shiro. Akuire tarĩki 19 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja mũthenya wa Sunday. Nĩ ahurũkĩte na nĩ mũtumia wa the late Patrick Mwangi Karoga. Nĩ cũcũ wa Ian Karanja Mwangi na nĩ tata wa aingĩ. Na ningĩ mwĩrĩ ũrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kiambugi Funeral Home mwena wa Kutus, na mwĩrĩ ũkarutwo mweri 25 ũyũ wa mũgwanja. Mweri 25 nĩ mũthenya wa Friday, mweri 25 nĩ mweri 25 ũyũ wa mũgwanja. Mahoya na mathiko makarũmĩrĩra gwake mũciĩ mwena wa Sagana, Kĩangwacĩ, Gacharu Village. Pole sana kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Catherine Rukorio ũcio tũrutaga nake gũkũ kwa Royal Media Services. Aranjĩra nĩ matigĩtwo nĩ sister wĩtagwo Fresia Mũnjirũ wa Rukorio. Twahoera mũndũ ũgwĩtwo Catherine Rukorio makĩũmĩrĩrio nĩ mwathani, nĩ tondũ nao no twana twa mwathani. Rĩu ndagĩka 30 nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Reke rĩu nyambe ngũtware nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo M-Pesa sokoni, nĩ tondũ tũrĩa nĩme nĩ tũingĩhĩte mũno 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 mũno, andũ magĩkungĩrio wara magatuĩka atĩ nĩ mekũiywo thimũ mbeca ciao kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ. Nĩguo wĩrire kumana na tũrĩa nĩme, nĩ wega ndũkae kuonia mũndũ pini yaku, hũthĩra mũbango wa pochi la biashara hĩndĩ ĩyo kwamũkĩra marĩhi. Na toguo wika nĩ wega ũmenye atĩ ũngĩgomana na mũndũ ũkwenda gũgũtunya mbeca kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ, ndũmĩrĩri ĩyo yothe ĩrĩa angĩkorwo agũtũmĩire ũmĩtũme kũrĩ SMS number 333 kana 333. Toguo wika no ũhũthĩre mũtambo waku wa My Safaricom app ũngĩkorwo wĩ naguo thĩinĩ wa thimũ, harĩa ũngĩhũra riboti ciĩgiĩ itanya kana igeria rĩa gũtunywo mbeca kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ. Nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno makĩria, ceceni hakuhĩ nawe nĩtũkoretwo tũgĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Mount Kenya. Nĩ tũkoretwo twĩna road show gũkũ Mount Kenya twĩ ngwatanĩro na kambuni ya Safaricom. Road show ĩno ĩretwo Safaricom M-Pesa Sokoni. Road show ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira, ĩratuĩkania matũũra maingĩ ma kũrutia Thika gũthiĩ nginyagia Othaya, naguo ũmũthĩ ĩgĩtuĩkania matũũra ma Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ taũni ũndũ ũmwe na Chaka. Mũthenya wa rũciũ Wednesday, mũthenya wa rũciũ Wednesday, road show ĩno ĩgakorwo matũũra-inĩ ma Nanyukie, nĩ ĩgakorwo kũrĩa Narumoro, na ningĩ no ĩgacoka ĩinĩkĩrĩrie matũũra-inĩ ma Timau. Na ũkeyumĩria ũcemanie na atangathi a gũkũ kwa Inoro, mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato, DJ Mark George, na mũndũ ũgwĩtwo Vincent Atea wa kuma kũrĩa kwa Radio Citizen. Ona ũtũngane na mũndũ ũgwĩtwo Munai Jendro, onake nĩ wa Radio Citizen, na nginyagia Inspector Mwala. Rwĩmbo rũrĩa ũngĩta mwaki mwaki rũraringithio mĩthwe karega ndare nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Young. Nĩ thĩinĩ wa mũgithi mũnene tu wa gũkũ kwa Inoro, twĩ ngwatanĩro na kambuni ya Safaricom ũrĩa ũretwo Safaricom M-Pesa Sokoni. Wĩyumĩrie mũgithi hĩndĩ ĩyo gũtuĩkanĩria itũra rĩa kwanyu, nĩ tondũ kwĩna iheo nyingĩ mũno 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 iraheanwo, ikaheanwo iheo iria ciĩtagwo ihũba ng'ima, ũgatigĩrĩrwo atĩ we nĩ waigua mwago ũkĩheo iheo cia kuma gwa Safaricom. Kũrĩa gwa Safaricom tũrakũririkania nĩ mũgithi wa Safaricom M-Pesa Sokoni. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ. Shũa shũa. Tagwo Fantas Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shũa Shũa. Thikagĩrĩria Shũa Shũa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Mĩaka 22 ti ihinda inini, hauru nĩho tũrĩ. Ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire ndigiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ĩkũraga. Tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene. Heria thũnũ haha ũthiĩ na mbere. Ũrabanya gĩkora gĩthũnũ ehe. Na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka, na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22, onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM at 22. Has rĩu twĩna ndagĩka 23 itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Dr. Irungu wa kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic. Ũgeithĩke kuo, ũgeithĩke mũno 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 na ũngeithanĩrie kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental. Andũ a kũrĩa gwĩtagwo Kĩbĩra, matũra ma Kutus, mageithĩke mũno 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 mũno. Ũranjĩra nĩkuo ũratuĩkania hwaĩ-inĩ ũyũ, nĩ wakora andũ a kũu nĩ marathikĩrĩria na njĩra nene mũno tabarĩra ya Shũa Shũa. Ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet, na onake ageithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Lanet Farm Care. Nĩ wega mũndũ ta ndagĩtarĩ Kamau agatũheaga mataro hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na rũgano rwa vaccine ta icio irendekithio nĩ thirikari. Thirikari ĩroiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩega arĩmi mambĩrĩrie kũhe mahiũ mao vaccine cia foot and mouth. cia foot and mouth. Ndĩnetwo biũ foot and mouth, no kũringana na description ĩrĩa ndaigua na minister ũgwĩtwo Kagwe, ndaigua tarĩ o ta foot and mouth, tondũ ndaigua nĩ mũrimũ wa kanua na magũrũ. Ũguo my general assumption yeciria hihi nĩ vaccine ĩrendekithio ya kĩndũ gĩgwĩtwo foot and mouth. Arigitani magatũheaga mataro ona nginyagia ma mĩrimũ ĩngĩ rĩu matukũ maya ĩratuĩkania mũno. Ndiũĩ kana nĩ kĩhuruto kũrĩ gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ngũkũ, ngũkũ ngũkũ mũno, especially iria citameraga njuĩrĩ gũkũ ngingo. Anga nĩ iranyitwo mũno nĩ mũrimũ ũrĩa wĩtagwo fowlpox, fowlpox. Ndagĩtarĩ Kamau ndũngĩkĩhetaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa medical emergency ya mahiũ. Tiga ndagĩtarĩ Kamau gũtuĩka atĩ nĩ ũkwĩheta, na nĩ ndĩraiguĩte Kamweneni atĩ nĩ ũrenda gĩturwa kĩa Nakuru town. Nakuru town east. Amenye mũndũ atuĩka mheshimiwa, ũthiri wake nĩ ũthingithaga mũno, ũthiri wake nĩ ũthingithaga mũno, nĩ tondũ gũkorwo kwĩna andũ mara pray, mara pray manyoteire manyoteire thakame ya mheshimiwa. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe gwitũ kwĩ mũndũ ũngĩ watũraga harĩ MCA. Mũndũ arĩ MCA kuma gĩturwa kĩa, ona ti MCA, ona gaturwa kanini, gaturwa kanini ta headman, gĩturwa kĩnini tu ta kĩa headman kana nyumba kumi. Ũthiri waku ũthiri waku nĩ exposagwo mũno, na ndũngĩrekwo ũkenere kanyamũ karĩa wendete. Ũbindagwo angĩkorwo uma na mbeca cia uma na mbeca cia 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 tũkombe twĩrĩ, ũmenye ũrĩa wĩ ũkwĩgia wĩihũrie mbia cia kanjagi na ũrĩ headman. Headman nake ndangĩkĩoneka agĩkenera gathate. Ekuoneka ta arakenera illicit brews. Rĩu angĩendagwo the moment watuĩka mũteti anywhere gũkuhĩ na kũraya, kana wagĩa na gaturwa, tũmaũndũ tũrĩa tũkenagia mũndũ wa kawaida we nĩ ũtigaga gũtũkenerera, ũka advance kidogo na iga igũrũ hanini. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau tondũ nĩ ũrenda gĩturwa ngĩigua ndũrĩ ũranjĩra we mwene, no ndĩraigua nĩ wambĩtie CSR kũu nĩ ũraheana AI cia tũhũ, ũrĩa ta rĩu ũrĩa thibitarĩ cithiaga medical camp, ũrĩa thibitarĩ cia kawaida ithiaga medical camp, ũkaigua atĩ nĩ ĩrarora maitho ENT, ũkaigua medical camp ĩngĩ atĩ naguo thibitarĩ ũcio ũrarora mahĩndĩ, ũkaigua thibitarĩ ũngĩ naguo ũgatuĩka atĩ ĩhĩ ũyũ naguo ũrarora mĩrimũ ya hypertension na kĩrĩa na cukari. Rĩu atĩ we kũu CSR Nakuru town east ũndũ ũgwĩtwo Kamau ndagĩtarĩ wa kũrĩa na neti, we CSR ciaku kũu nĩ ũraheana AI. Matũra ma Naikuru nĩ ũraheana kũu AI, rĩu wĩna mĩtũngi ũrekereirie na anake mena nduthi. Augire nginya mũico wa mwaka ũyũ ũgũkorwo ũkĩheana maũndũ mau. Andũ a kũu Naikuru mangĩgagĩkwenda, andũ a kũu Naikuru mangĩgakwenda makũhe gĩturwa kĩu kĩa mũmbunge wao, ũmenye ũthiri waku nĩ wathinĩkana, ũmenye mũndũ mũteti ona ndangĩhota gũikara na mũhiki. Mũteti, the only thing Ũkorwo wĩ sure watuĩka mũteti nĩ atĩ nĩ ũgũtuĩka a very faithful husband. Nĩ tondũ thaa yothe nĩ ũrũmagĩrĩrwo nĩ mũborithi ũrakũrira na akauga atĩ security yake, security yaku we nĩyo priority kũrĩ bũrũri. Rĩu wakĩendwo nĩ andũ a kũu Naikuru, nĩ ũgatwĩta twakuhĩrĩria gĩthurano na wambe ũndikĩrĩe kĩama na tũmaũndũ tũmaũndũ twa mũthemba ũcio, tũkĩigue tũgũthikĩrĩria andũ a Naikuru makũrore. Mangĩkwenda ithuĩ tũtingĩhũrana na itanya rĩu, makũnengere gĩturwa matongorie igana kwa igana. Anyhow, ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanyambura wa Vision 2030 na mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagan. O inyuĩ inyuothe nĩ ndĩramuona harĩ ha kĩndũ gĩgwĩtwo SMS number rĩu 11 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 44, 16 mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 16 itigarĩte, twambe tũgũcokie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom M-Pesa sokoni. Nĩ tondũ mĩkora no ĩrathiĩ na mbere na gũthondeka njĩra njerũ cia gũtunya Kenya, mũkenya o kũrĩa guothe angĩkorwo. Kũrĩ na andũ manyoteire kũmũtunya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ciake, kũrĩ na andũ angĩ kĩhĩri manyoteire gũtuĩka atĩ nĩ mekũhota kũingĩra mũtambo-inĩ wake wa thimũ wa bengi, makĩhũthĩra thimũ ciao magĩtanya kũiya mbeca ciake. Ona rĩu kambuni ya Safaricom nĩ ĩrakũririkania atĩ ũngĩkorwo ũhũraga biacara na thimũ, nĩ wega mbeca icio cia biacara ikaingĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pochi la Biashara. Ũkamũkĩra marĩhi maku kũhĩtũkĩra Pochi la Biashara, na toguo wika pin yaku ũgatigĩrĩra atĩ ndũrakorwo ũkĩmĩcenjania na andũ angĩ. Pin yaku ĩgakorwo ĩrĩ yaku ũrĩ wika, na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ wega ũhũthĩre mũtambo wa My Safaricom app kana ũtũme SMS kũrĩ namba 333 ũngĩona atĩ mũndũ nĩ ekũgeretie gũkungĩria wara agĩtanya gũgũtunya mbeca kuma thimũ-inĩ yaku. Nĩguo kwamũkĩra maya na mangĩ maingĩ, kambuni ya Safaricom ĩ ngwatanĩro na Royal Media Services na makĩria Inooro FM nĩ tũkũreheire road show ĩretwo Safaricom M-Pesa Sokoni. Road show ĩno kana mũgithi ũyũ ũratuĩkania gũkũ kĩrĩma-inĩ ũrutĩtie rũgongo o nginyagia kũrĩa kĩanda. Mũthenya wa ira ũkĩambia Thĩka ũgĩcoka kũhingĩrwo kũrĩa Othaya, ũmũthĩ ũkĩrokera Mũkũrwe-inĩ gũtuĩkania Karatina, gũtuĩkania Nyĩrĩ taũni, na hwaĩ-inĩ ũyũ ũgĩtanya kũhingĩrwo itũũra-inĩ rĩa Chaka. Rũciũ mũthenya wa Wednesday ũkambĩrĩria na Rumoro, ũthiĩ na Nyukie, ũcoke ũhingĩrwo itũũra-inĩ rĩa Timau. Wĩyumĩrie ũtũngane na atangathia gũkũ kwa Inooro, mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, mũndũ ũgwĩtwo Jonato, DJ Mark George, ana ningĩ atangathia kũrĩa kwa Radio Citizen, othe magĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Vincent Atea. Mũnai General, ana ningĩ nginya Inspector Mwala no agakorwo no arĩ thĩiniĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo road show ĩno. Rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Mwaki Mwaki ũrathiĩ ũkĩinagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, nĩ thĩinĩ wa mũgithi mũnene tu wa Safaricom M-Pesa Sokoni. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra ya ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi, reke ngwĩre watigire wathekia ĩ, ndeto ũraire ya nguĩko rĩ, atĩ ndĩraririkana rwĩmbo rũinĩtwo nĩ HM, nĩ HM inĩte kana nĩ Kamarũ wa Njirũ. Gũtirĩ ũtairĩte othe. Rĩmĩra rũgongo, rĩmĩra rũgongo ĩ, mwarĩ ũyũ kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri ĩ ũĩ, aya ĩ ũĩ, kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri ĩ ũĩ. Ndĩraigua wega mũno atĩ nguĩko nĩ anake nĩgetha mathire thithi na nĩgetha mamenye makinya handũ he maũndũ mahanĩkaga, no mũtugo wa kũbundithio mũtũrĩre-inĩ. Ndathiagwo nĩ ngerewani anake methĩ mũno kũmenya ũhoro wa nguĩko. Yathiagwo nĩ ahiki, ahiki arĩa ahiki arĩa metagwo ahiki, ahiki ti airĩtu, ahiki, tondũ kũrĩ o makĩrĩti maya ma anake na marume rĩ, no kũrĩ makĩrĩti ma airĩtu. Nĩ tũrĩtonya tonya twarĩkia. Arĩa agima rĩ na rũnga rwega rĩ, acio nĩo makoragwo Magĩthiĩ makĩrĩti. Magĩthiĩ Ngwĩko. Ngwĩko. Tondũ ngwĩko rĩ, ũgũthiĩ wĩ mwana mũno ũtware ndeto na kũu kũrĩ mumo. Ĩĩ, ũthiĩ ũkauge ũrĩa ũronire. Kana ũthekage ta kĩrimũ na kũu, na nĩ mumo ũranyuithio kũrĩa. Na rĩu ningĩ hau nĩho mwanake aheagĩrwo rũtha rwa ngunyano yake na ahiki rĩrĩa me rwĩmbo-inĩ. Tondũ rwĩmbo rũkĩinwo to kwĩ nduma rĩ, mũndũ etĩtwo kĩguoko wakunya mũirĩtu. Rĩu kũu ti ũru manene, no ngomere kũu yakunya. Rĩu nĩ wone wakunya ũyũ ũrĩa werwo, ũke ũmũinie. Ona kana egũgũkunya, kana agũkinye kĩnyarĩrĩ. Rĩu ũrimũ ta ũcio waheagwo rũtha nĩ ngwĩko, nĩgetha mũgĩe na freedom, na ndũrĩ handũ ũtemũhutia nyondo na kũ, tondũ already mwĩ nake na nĩ mũgima, nĩgetha ndakanathiĩ kwa mũrũme kĩmote kĩa mũndũ, kana ndakanahikie mũkarĩ mote ya mũndũ. Nĩguo. Atĩ ndũkahutie. Ũrimũ ta ũcio nĩguo weheragio. Rĩu ngwĩko rĩ, ndigithia ũrimũ. Ũyũ wa no ũũ maũndũ maya mothe magiragio ngwĩko-inĩ. Hena arĩa manakorwo ngwĩko makorwo magĩtongoria ngwĩko ũrĩa ĩkagwo. Rĩu ngwĩko no nginya mũngĩikarire ũrĩa kwagĩrĩire, ona gũtuĩka rĩrĩ, timbaki ũreka atĩa? Timbaki ũrakunda. Timbaki ũrakunya. Kĩrĩa ũreka rĩ, ũhana ta wĩ mũne na ndwĩ mũne, tondũ rĩu ningĩ kĩana nĩ kĩa mwene mbũri. Nĩguo. Na ndũkĩrĩ kĩndũ kĩrimũ gĩkĩ ũtwarĩire ithe wa mũirĩtu ũrĩkũ. Ũyũ. Rĩu wĩra waku nĩ ũrĩmĩre rũgongo rũrĩa tũrainire rwĩmbo, kana Kamaru akĩinire, kĩana nĩ kĩa mwene mbũri. Na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩagitire njohi ya athuri wĩ mũirĩtu, tondũ kĩrĩa kĩmwe nĩ ya nyũkwa na atumia arĩa akũrũ. Rĩu na waruga ikĩrĩtirwo ũkaheka gĩtĩo mũno tondũ ũnahirwo ihu. No gwakĩrĩ ndũrĩka cikwĩra na ciĩhithe. Kuma ngwĩko nĩ harĩ na ũritaritũ wa thigo. Thigo no yekagwo nĩ andũ arĩa mahana tarĩ ciũmbani. Akona airĩtu ake erĩ atatũ areka thigo nao. Kana hihi mũirĩtu areka thigo na arũme erĩ. Kana hihi mũreka thigo ũrĩa mwĩhana ta atatũ, mũgathiũrũrũkana. Thigo nayo yarĩ na gĩtĩo na yarĩ njararie, tondũ yahanaga ta andũ arĩa makĩrĩ itonga, kana andũ arĩa makĩrĩ ũcamba njamba cia ita, kana andũ arĩa mahana ta mena hinya gũkĩra aya angĩ. Rĩu na hau noho mũndũ arutaga mũka, kana akagĩa mũrũme. Na thigo ndĩarĩ itherũ. Aca. Thigo ona mũndũ nĩangĩaringire mũndũ akorete agĩthaka na mũndũ na mathiaga na thigo nake, tondũ yarĩ ta kĩndũ kĩarari gũkĩra ngwĩko. Maya marĩ morĩ mothamaki Gĩkũyũ-inĩ, nĩ tondũ nĩgetha andũ aitũ makaharĩrĩrio makitanagĩa naka. Na nĩkĩo mengerawaninĩ na wairĩtu marĩ ahiki-inĩ. Rĩtwa mũhiki nĩ kwa mũirĩtu ũrahĩkahĩka ahikio. Mũirĩtu ũngĩgĩa na ũhiki ahikio. Mũhiki tondũ mũthĩ andũ meta kana mũndũ wa mũhikano ũrahikire na ndaciarĩte anatuĩkĩte kang'ei, ũcio no etagwo mũhiki. Rĩu mũhiki na ngerawani nĩo mathiaga thigo kana ngwĩko. Na gĩkĩ nĩ kĩrĩra na ũndũire na mũtugo warĩ witũ mũthaka wa gũthomithia andũ aya matanahikania. Akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri ti Rũngũ Makungu wa Ngũgĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũteretanga na tũgakenio nĩwe nĩ gũtũnyita mbaru na gũkenio nĩ tabarĩra ĩno. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩndĩ kamwe capuno. Kĩrorũma nyambo. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. We, nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted, ati finally nitapeleka mama world date Java. Utumado nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo. Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. No one not time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel, I King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. What a time to see the sunrise. What a joy to be alive. Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Nĩgũtũmĩte njarahe cieni-inĩ irĩ nyeki nduru ngurumo kũrĩ maĩ maruru ngagĩa ũhurũko na thayũ wa ngoro. We mũrĩithi wakwa ndongoria ũnjehererie njereri ngakuona ndaturura kuma wanyonia kũhoya gũtirĩ kũngĩ ngĩtana kuma wanyonia kũhoya gũtirĩ kũngĩ ngĩtana. Kireka ciũke coka kũrĩ we ciũke ciothe reke igũcokerere. Gũtheria njara ici mwene mara ndarangara matheri nginyo nginye nginye nginya nginye nginya ndikore ũndutĩte njegeni njegeke ũkahuha ihũha ngamenya nĩ warũnyaga nginyithia ndikore ũnginye nginye nginyo-inĩ ciaku gĩthuri kĩnene we mwene ngumo nogoci kĩreke ciũke kĩreke ciũke coka kũrĩ we ciũke ciothe reke igũcokerere. Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Etagwo Kwamerigei arũrwĩtagwo atĩ ngumo nĩ ciaku. Arwakinya ndagĩka ithatũ itigaire mbere ya thinacara hwainĩ. Kona. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ itigarĩte twambe tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo M-Pesa sokoni. Nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ twakũhĩgia maũndũ megiĩ kwĩrira kumana na gũtunywo mbeca kuma mũtambo-inĩ waku wa thimũ. Nĩ tondũ mĩkora no ĩraingĩha o wona gwakia, no ĩrathondeka njĩra njerũ cia gũkũhenia, no ĩrathondeka maheni merũ, no ĩrathondeka njĩra njerũ cia kũiya mbeca kuma mũtambo-inĩ waku wa thimũ. Mĩkora ĩno no ũhote kũmĩthema angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra mbeca ciaku irĩhwo kũhĩtũkĩra pochi la biashara, ũngĩkorwo ũrĩhagia kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ. Toguo wika ũtigĩrĩre atĩ pini yaku ya thimũ ndĩramenyeka nĩ andũ angĩ o tiga we kĩũmbe. Ana ningĩ ũngĩtũngana na mũndũ ũkwenda gũkũhenia ũhũre riboti kũhĩtũkĩra My Safaricom app ona kana ũhũre riboti kũhĩtũkĩra SMS number 333. Ceceni yaku nawe ĩngwatanĩro na kambuni ya Safaricom ĩrakũrehera mũgithi mũnene wa ngũkũ kĩrĩma-inĩ ũroretwo Safaricom M-Pesa sokoni. Tariki 21 nĩ mũthenya wa ira nĩguo mũgithi ũyũ ũrambĩrĩirio ũgĩtuĩkania Thika, ũrathiĩ Keno, ũrathiĩ Thika, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangima, ũrahingĩrwo kũrĩa Othaya. Ũmũthĩ ũrokire Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ taũni, hwaĩ-inĩ ũyũ ũgĩtanywo kũhingĩrwo itũũra-inĩ rĩa Chaka. Mũthenya wa rũciũ Wednesday, mũgithi ũcio ũkambĩrĩria na Rumoro, ũthiĩ na Nyukie, ũthiĩ Timau, ũtigĩrĩre atĩ we nĩ wanyotoka maũndũ mothe marĩa mahutaine na Safaricom M-Pesa sokoni. Wĩyumĩrie tũngane na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato, mũndũ ũgwĩtwo DJ MACJOJ, atangathi a Radio Citizen matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Vincent Atea, mũndũ ũgwĩtwo Munai Jendro, na of course mũndũ ũgwĩtwo Inspector Mwala. Mũgithi ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkĩringithagĩrio nyĩmbo mwaki mwaki nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tonia. Ũcio wothe nĩ mũgithi-inĩ mũnene tu wa kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom M-Pesa sokoni. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ, githĩ twega twambe tũkĩigue matemo ma mohoro, thutha ũcio tũcokererie na gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya cũa cũa. No mbere ĩno matemo ma mohoro tũgũthomerwo nĩ Fidelis Wang'ang'a thinacara hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Kweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Ici ti ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ methani itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩbutĩte wĩra mũnini wa mũikari gĩtĩ wayo Wambui wa Nyũtũ. Na ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC Reverend Samuel Kobia yugĩte ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa Wambui gũkorwo agĩkuruhania na ciĩko ciregemera mwena mũna wa kĩũteti mũgarũ na mũthingi wa watho ũrĩa ũmbĩte kamĩtĩ ĩno ya ũrũmwe na ũiguithania. Na rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yamũrĩte Dr. Dorcas Kedogo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ mwerũ. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũmweheria kaimana kuma thĩinĩ wa komishoni ĩyo. Na ĩno nĩ ĩmwe ya mĩario ĩrĩa Wambui erĩga kwaria hĩndĩ acerete ceceni-inĩ ya Inoro TV. Kana we tondu ni ugaga andu aria mararia ruthiomi ruru njaragia ni ndimwendete muno, angikorwo we ni wendete ruriri rwaku, we nduri mukabira, ona wiragwo ngemi ciumaga na mucii, ndungihota kwenda mundu uria ungi utendete utendete we mwenye kana utendete acio me hau hakuhi nawe. Koguo gwita mundu mukabira tondu ni endete ruriri rwao ri ni kumaanisha we ni uthuire ruriri ruu, ndurenda ruriri ruu rwendwo. Mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte wonjoria wa bũrũri ũhotomete kuona thirikari ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ ĩtegũkuruhania woni wa mũingĩ. Augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingata mabataro ma Akenya na ithenya-inĩ rĩu ĩkoretwo ĩkĩerekeria mbeca cia mũingĩ kũrĩ maũndũ marĩa mangĩamba gweterera. Ekoragia arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ekũgomanĩte na arũmĩrĩri a kĩama kĩu. We have economic hardships without doubt. Kila pahali ukienda kuna kilio. Taxation is heavy. Management of the resources available is not what we would want. We can see losses that money being used in ways that is not being approved by Kenyans, and we believe it can be better. I remember that it takes a short while to turn a country round as long as you have good managers. And what Kenyans are crying for is now a manager, not a politician, who unites the whole country, not segregates Kenyans. The constitution allows us to have, it has the freedom of expression and freedom of association. Why we give ourselves the fundamental rights in the constitution, it is to stop the government from doing some of the things that is doing. Ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie atongoria mahorohie ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ ũrĩa augĩte ũrehete ndũgamano na mĩrũrũngano ya mũingĩ. Ni vizuri tuwe na amani kama Wakenya. Sisi wote tunahofishwa na zile vifo ambazo tumeona, vile watu wengi wamejeruhiwa, tena kuona kila wakati watu wako kotini. Haya ni mambo ambayo hairidhishi. Arĩmi kuma mwena wa Mau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo nĩ morĩtie thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩyo ya Narok ĩtĩkĩre kũmathondekera mabarabara mwena ũcio. Maugĩte ihinda rĩrĩ nĩ marathĩnĩka mũno gũtwara irio ciao thoko-inĩ nĩ ũndũ wa mabarabara maya gũthũka. Wanyũki wa Mbũgua mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ aramũrĩka makaya mao. Matongoretio nĩ Harrison Koira nĩ maugĩte rĩu thogora wa waru, karati na irio ingĩ nĩ ithiĩte thĩ nĩ ũndũ wa barabara mwena wa Mau gũthũka, na ihinda rĩrĩ nĩguo maragetha makĩũria thirikari ĩmathondekere barabara nĩgetha mahote kũruta irio ciao na gũtwara thoko wega. Mimi ni Harrison Koila kutoka Narok North. Tuko na shida ya barabara. Saa hizi mvua ni kubwa na viazi imeiva, mahindi imeiva, karoti imeiva, lakini tunakosa njia ya kupitisha. Kulingana na barabara ambayo imekuwa mbaya, bei ya viazi imeteremka sana. Kuna gunia ambayo inaitwa kata 3 ambayo inatoka saa hizi 1000. Kuna kata 4 ambayo inatoka 15. Na tulikuwa tunauza kata 3 tulikuwa tunauza 3000 na kata 4 tulikuwa tunauza 5000. Saa hizi zimeteremka, tunauza na 1500 na ingine tunauza na 1000. Carrot from 8000 hadi 1000 hadi zingine tunauza na 500. Milton Salo ũrĩa nĩ mũrĩmi nĩ augĩte nĩ kĩeha kuona atongoria kuma kaunti ya Narok matikoretwo makĩrũmbũiya harĩ waki wa mabarabara na rĩu matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwendia irio ciao hathara kũrĩ mburũka arĩa maroka na matinga kũmagũrĩra. Barabara ipitiki na hii viazi hatutunge wache ikae hapa kwa sababu itaharibika na hakuna mahali nitaweka na sitakula kumaliza peke yangu, so itabidi wale mabroka ambao wananunua wanakuja kununua kwa bei yenye wanataka, kwa sababu siku hizi wanatumia matingatinga, lori ipiti, barabara kumejaa mashimo, maji imejaa, imenyesha, na ukijaribu kuangalia viongozi wetu hakuna kitu wanafanya. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na mũthia, kamĩtĩ ya kũramata gĩthomo kĩa igũrũ nĩ ũrĩtie mathukuru ma university gũthondeka mũbango wa ũrĩa marĩrũgamagĩrĩra na mbeca ciao kĩũmbe ithenya-inĩ rĩa kwĩhokaga o kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo nĩ thirikari. Oho arũgamĩrĩri ma university morĩtio kwandĩkaga wĩra aruti wĩra arĩa mohĩgĩrĩire kuma ũrũgamĩrĩri wa na gĩthomo ithenya-inĩ rĩa gwethaga andũ arĩa metainwo. Nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũrĩ na riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo mĩaka 5 yũkĩte cukuru-inĩ wa University wa St Paul's Limuru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa komisheni ya kũramata gĩthomo kĩa university Professor Mike Kuria nĩorĩtie macukuru ma university kũgathĩka mũbango wa ũrĩa marĩthũkũmaga mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gweterera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo cukuru ici nĩ thirikari. Mũbango ũcio ũrenda kũria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhota kũrĩha kagĩna kaigana ũna? Koguo gaku gakorwo nĩ 20% ũkarĩha 20%, gaku gakorwo nĩ 50% ũkarĩha 50%, na niĩ ingĩhota kũrĩha 50% ngarĩha 50%, ũrĩa ũtangĩhota kũrĩha tũkamũrĩhĩra agathiĩ thukuru. Oho Kuria nĩorĩtie arũgamĩrĩri a cukuru cia university iria irĩ matũũra-inĩ kwandĩkaga wĩra aruti wĩra arĩa akinyanĩru. Koguo ũrĩa tũreka as a commission nĩ gũthindĩka university tukauga atĩrĩrĩ, ĩkarai Mũndũ ũrĩa ũkwandĩkwo atuĩke vice chancellor atue vice chancellor tondũ nĩ qualified gũtuĩka vice chancellor. Ũrĩa ũkwandĩkwo gũthomithia kũu andĩkwo gũthomithia kũu tondũ nĩ qualified. Harĩ marĩhi ma bithi kuma kũrĩ arutwo, komishoni ĩno yũrĩtie kũgĩe na mũbango mũrũmu ũkũhotithia arutwo gũthoma na makahũrwo njeki kĩmarĩhi kũringana na hinya wa mũrutwo wa kũhota kũrĩha. Ithuĩ tũratry to encourage universities nĩ atĩrĩrĩ, mwĩkĩre system in place cia gũtũma governance ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩgetha ona akorwo nĩ mũrandĩka andũ, mũkandĩka andũ qualified, mũtikandĩke andũ tondũ maumĩte hau village ya kwanyu. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũtũhĩngĩcaga mũno Kenya. Kũrugũrio kwa mũbango ũyũ wa mathomo cukuru-inĩ ũyũ gũkĩte rĩrĩ macukuru ma gũthomithia gĩthomo kĩa igũrũ mareharĩrĩria kũiyũkia arutwo arĩa makaingĩra gũtwarithia na mbere mũtaratara wa mathomo ma CBC. Koguo curriculum nĩcio tũrathondeka, tũka make sure mũndũ wothe ũrenda gũthoma university program ĩrĩa arenda nĩ tũmĩbacĩrĩire na tũkamĩthondeka mũndũ ũcio ahote gũthomera gũkũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndĩ mwanabiacara wa Murang'a town na no twende tũthererio taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta ya kĩa wa mbũri ũguo, mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa wa mbũri, gacui kau gakoragwo ge koru mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri ũyũ wa 7 mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday tugĩcũacũa shua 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 round 3 round 3. Mĩaka 22 ti ihinda inini. Hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ ya kũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ĩkũraga. Tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene. Heria thũnũ haha nginya mbere. Webanya gĩkũra gĩthũnũ ehe. Na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM at 22. Kiambu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu Na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ, mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa gũthũrima ikĩro cia cai gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrathugunda njĩra njerũ cia kũgacĩrithia macani ma bũrũri wa Kenya mbere ya mathiĩte kwendio nja wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ, ndagĩtarĩ Lilian Kerio, augĩte ĩno nĩyo njĩra ĩkũguna arĩmi kuona thoko cia kĩmabũrũri cihũrĩte macani mambatĩrithĩtio ikĩro. Kerio augĩte nĩ marecũrania njĩra njerũ ũnyitanĩri-inĩ na honge cia andũ kĩũmbe. We understand that the tea industry has been undergoing a lot of challenges of late in terms of low pricing of the CTC teas that we produce. There is overproduction of CTC teas and we are not getting market for the CTC teas, and we have to do something different. And that's why we are doing a lot of research on value addition of tea and advising the tea industry to upscale our technologies that we do in collaboration also with the private sector. The tea industry is also facing issues of climate change, the issue of tea mosquito bug. It has come about because of climate change. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata waki wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ rwa Kenya Roads Board, kana nĩruo KRB, kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũramati wa mabarabara kĩa Road Maintenance Levy Fund, kana nĩkĩo RMLF, nĩ rũthukĩire thirikari cia matũra mũigana wa ciringi birioni 3.8 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025 2026. Kaũntĩ ya Naikuru nĩyo ĩkwamũkĩra igai rĩrĩa inene rĩa mũigana wa ciringi mirioni 183.4, nayo kaũntĩ ya Nairobi ĩgĩthukĩrwo mũigana wa ciringi mirioni 120.1, kaũntĩ ya Kiambu ĩkĩrũmĩrĩra na mũigana wa ciringi mirioni 118.9. Mbeca icio cirutagwo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa igoti rĩa maguta, kũrĩa bodi ĩno ya KRB yũrĩtie thirikari ici cia matũra kũhũthĩra kĩgĩna kĩu na waragania. Ngorono ya wonjoria. Nakĩo gĩkundi kĩa ene ngari kĩa Motorist Association of Kenya nĩ gĩũkĩrĩire thirikari kumana na nyongerera ya maguta ya ciringi 9, oro hamwe na mbeca iria marengagwo cia maguta cia Road Maintenance Levy Fund, kana nĩcio RMLF. Gĩkundi gĩkĩ gĩũkĩrĩire ũrĩa warĩ minista wa ũkui na mabarabara Kipchumba Murkomen nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia watho ũcio wa igoti rĩa maguta ona mbere ya mawoni ma mũingĩ moetwo, oro hamwe na kũhũthĩra mbeca icio kũrĩha ene kandarathi marĩ na ũcuke. Rĩu nĩ morĩtie gũcokio kwa mbeca icio na iria irahũthĩrwo mũgarũ wa watho, makĩendekithia ũthuthuria ũtabanio nĩ igoti oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC, hamwe na mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria ũwareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights, with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island, all with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngũnyite ũgeni na gĩkeno na ngũririkania atĩ tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ihita rĩngĩ nĩ ũrabanga kumagara ũguo ũthiĩ gathabarĩ, ũthiĩ Seychelles, ũthiĩ Mombatha, ũthiĩ Gĩthumo, kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ rĩ, tetĩkĩra kwaga stress nĩ amu rĩu nĩ ũrarorwo nĩ CIC Travel Insurance. Ta rĩu nginya rĩrĩa ũceragĩrwo nĩ ndege, mũrigo waku ũgacoka ũkora ũkarigwo kwambĩrĩria nakũ. Rĩu maũndũ macio mabatarĩte makweherere tondũ utatembea bila stress, tondũ CIC Travel Insurance ĩratigĩrĩra atĩ angĩkorwo nĩ maũndũ maku mothe, akorwo hita rĩngĩ nĩ maũndũ maku ma afya kũrorwo, nĩ ĩramamenyerera na njĩra ĩgwete. Ta matũmĩre SMS thĩinĩ wa 22471 ona kana thĩinĩ wa WhatsApp 0703 099 000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Kũrĩa ndĩ nĩ gũkũ Nairobi Hospital thĩinĩ wa Anderson Center thĩinĩ wa clinic ya Dr. Wanyoike ĩtagwo Prime Care Heart Clinic. Nĩ ndahĩtia? Ĩyo nĩyo biũ. Nĩkuo gũkũ. Rĩu ndagĩtarĩ, kĩũria kĩmwe tũkoretwo tũkĩũrio nĩ andũ aitũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi ta rĩngĩ mami aratigire kũnyua ndawa cia pressure, tũrona nĩ ongerereka. Mũthee hĩndĩ ĩrĩa aratiganire kũnyua na ndawa ya pressure tondũ nĩ eciria nĩ ahona, tũrona mũthee nĩ ahurũka. Effect ya kwaga kũrũmanĩrĩria ndawa ya high blood pressure nĩ ĩrĩkũ? Nĩ gweterera gĩkuũ na ihenya. Gwĩtagwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini rĩ, twĩragwo atĩ nĩ gũkaga nyamũ ĩtagwo ndundu, na ndundu nĩ ĩthethaga gĩkuũ. Tũngĩigua ĩkĩgamba kwanyu rĩ, he mũndũ ũgũthiĩ. Rĩu mũndũ ũraheo ndawa cia pressure akaiga ndekũnyua kana akaga kũnyua, na arĩa maregaga mũno nĩ andũ a njenda itũ arume tũrĩ aritũ. Atĩ atĩa? Tũkiuma. Ĩĩ, ona ũhoro wa tũkaigua kũria kũhe mũndũ ũhoro ta rĩu niĩ kĩrĩa gĩthekagia mũno no rũgo rĩngĩ tũrakĩũra raini, no ningĩ no sawa, tondũ no mũhaka tũkĩarie na tũheane kĩrĩra. Kũrĩ atumia mokaga gwakwa obi akaya, ndagĩtarĩ, niĩ ndoka ũgĩthondeke na ndawa ciakwa nĩcio ici na nĩranyuega, no ũmenye mũrimũ ũrĩa watũnire na mũthuri wakwa mĩaka 3 mĩthiru, niĩ nĩ ndĩranyua ndawa na nĩ ndĩroka na nĩ ndĩroka ngakuona, no mũthuri wakwa tondũ nĩ ũtwaraga ngari atigwo ngari-inĩ harĩa kĩanda, ndanambata ndanoka, ndawa thiaga akanyua rĩmwe na rĩmwe, no kaingĩ ona andũ acio mathiaga matwĩra dadi witũ nĩ arahurũkire, nĩguo kaitũ rĩu ũkaigua ũgĩturwo mũno. Ningĩ ũhoro wa ũndagĩtarĩ wa rĩu, ndũngĩwĩra mũndũ kĩboko, ndũngĩanjia kũra thimũ mũrie atĩrĩ, wambui warĩire gũka kiriniki nĩkĩ, tondũ arĩa twĩna ona ningĩ mũno na ndũhota kũmaha andũ arĩa me hau. Rĩu biũ biũ kĩrĩa kĩngĩteithia mũndũ wa pressure no gũtũthikĩrĩria tu, rĩmwe tũkamwĩra tũgũthaitha tũtandukĩre nguo nyue ndawa, no muona wageria gwĩka atĩa nĩ maregire, no ndũrĩ ũndũ ũngĩgĩka tiga kũmatara. Na rĩu na ta hĩndĩ ĩno tũraria nawe rĩ, tweciria no wĩra ũcio witũ tũraruta wa gũtara andũ, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ kaingĩ mage gwĩka maũndũ macio nĩ gũkorwo matiĩkĩtwo proper counseling, matira understand pressure nĩ kĩ na matiramenya. Na rĩu kaingĩ na kaingĩ tondũ we mwenyewe no ũreigua wĩna pressure rĩ, I mean, nĩwe wĩna pressure na ndũraigua ũgĩturwo nĩ handũ rĩ, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ maiginoaga mũno. No ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakuona tũkũheaga muda mũnene biũ, tũgakũhe airtime, tũkona biũ kiuma kũu nĩ tũgũkundĩtie ndeto biũ ya pressure nĩ wamenyita biũ nĩgetha ndũgatige kũnyua. Aingĩ aitũ matiregaga, no nĩ ũkĩona mũndũ ũmwe kana erĩ ekuga rĩu niĩ ndigũcinyua kangũhirwo ku. Nĩguo. Na mogwati ta maya nĩ marĩkũ, kana ũrĩa ũkoraga hihi ta rĩngĩ mũndũ anyua ndawa iki igĩrĩ atiga, ona kana kwaga kũrũmĩrĩria? Na kaũndũ kangĩ ndĩmacuke kũrĩ Dr. Wanyoike, wakora mũndũ athire tondũ nĩ moine na mũndũ wake wa pharmacy kamũra ndiakĩgĩra tũtawa oro tũrĩa, when is the appropriate time gũcenjeria mũrwaru ndawa cia pressure? Actually pressure ndawa twikũmenya nĩ ĩno ĩkwagĩrĩire rĩ, no tũrĩa twĩraga andũ ũkĩ bamĩrĩ-inĩ, angĩkorwo mũthĩ ũcio nĩ wa muoyana nake, nĩ mwatwarana, nĩ mwakinyia mĩaka 50, nĩ mwakinyia mĩaka 60, uge nĩ ũgũcenjia, ũkũgĩa na ma stress maingĩ mũno. Kaingĩ na kaingĩ tondũ tũgũcagũra ndawa iria proper na iria njega rĩ, kaingĩ na kaingĩ tũcenjagia ndawa tondũ nĩ wacinyua kahinda kanene. Kĩrĩa tũcenjagia ndawa kaingĩ nĩ agĩkorwo nĩ woka na kĩũndũ kĩngĩ gĩa compression cia pressure, kana rĩngĩ kwagĩa na ũndũ, tondũ ona pressure nĩ ĩthiaga yongerekeire nĩ ũndũ wa mĩaka, okorwo nĩ ũrenda ndawa nyingĩ gũkĩra ũranyuaga. No ndawa gũtirĩ atĩ hĩndĩ ũgũcenjia tondũ nĩ anyuaga mũno. Ningĩ mũndũ tũngĩmũhe ndawa cia pressure kaingĩ twamuona rĩngĩ twamuona tona no ona mũthenya onete andũ aigana ũna na nĩ rĩa mbere kũgĩa na pressure, kuoneka mena pressure, tũheaga mũndũ wiki ĩmwe twamwanjĩrĩria ndawa. Thutha wa wiki ĩmwe rĩngĩ ũkamũhe rĩngĩ thutha wa mweri ũmwe, gũgĩthianga ũguo ĩkoragwo ĩ mĩeri 3. No ũrĩa twĩkaga na tũkandĩka tũkĩandĩkĩra mũndũ riboti yake, tũmwĩraga agokaga mĩeri 3 3 3, tondũ ũkĩnyua ndawa na ũronwo mĩeri 3 rĩ, nĩ ũgũkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩkũrũga ĩtekũmenyeka. He mũthikĩrĩria wĩ gũtũ, njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Nĩ ũrabanga gũthiĩ thabarĩ? CIC Travel Insurance ĩrakũhe wĩyathi wa gũcera kũrĩa ũkwenda ũtarĩ na nganja, kuma thabarĩ cia hi na hi cia ũrigiti. Ũgwati, gũcererwo nĩ thabarĩ ya ndege nginyagia kũra kwa mĩrigo ndege-inĩ, CIC maratigĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ thabarĩ ciaku wega kũringana na mũbango ũrĩa ũkũiganana na mabataro maku. Cera kũrĩa guothe ũkwenda thĩ ĩno wĩna CIC Travel Insurance. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya, hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra? M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara, na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana no ngeganithia. Jumatatũ ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangĩma, tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria na Rumoro na Nyukiĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩrie tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Ĩ hihi nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Jumia? Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Maĩ Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia, ũreherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Ngai na mĩrĩria gũtũ wenda tũrĩkanĩre, tondũ thamaki ũyũ waku ũrahũra naguo mwene. Mũthabibũ kayenjera ĩnogetinagia mĩri, rũhuho rwa ũru ruoka ngũrio karũgama nakĩ. No mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana. witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ. Mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Wetagwo Njerũ Thiga, rũrũ rwĩtagwo ũkandirikana rwakinyia ndagĩka 32 icio nĩcio ihĩtũkĩte rĩu thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tũraigua wega mũno tũgĩcũacũa twĩ hamwe hwaĩ-inĩ mwega wa mũthenya wa Tuesday. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 32 nĩ wega tũkũgeithie ngeithi cia kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Nĩ tondũ mũrĩmi wa mũcere, mũrĩmi wa ngano, mũrĩmi wa mbembe, mũrĩmi wa kahũa, macani, avocado, nyanya, waru, minji ona nginyagia horticulture rĩu nĩ ũranyitwo ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo kĩnene mũno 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 gĩa kuma kwa Eurochem International Limited. Mũrĩmi, kambuni ya Eurochem nĩ ĩrakũnyita ũgeni gũthomithio ũhoro wĩgiĩ bailout. Bailout nĩ ndawa ya gũcina mbegũ cia ria thĩinĩ wa mũgũnda wa mũcere, wa ngano ũndũ ũmwe na wa mbembe. Harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere, bailout ĩhuhagĩrwo kuma thikũ ya kerĩ nginya thikũ ya gatatũ kuma wahanda mũcere. Bailout ĩhũthĩkaga ta ũũ: handa mũcere waku arabu thutha wa thikũ ĩmwe kana hihi thikũ igĩrĩ ũkaruta maĩ kuma mũgũnda-inĩ ũcio waku wa mũcere. O mũthenya o ũcio kana mũthenya wa kerĩ kuma waruta maĩ ũkahuhĩra bailout. Rĩu ũramĩhuhĩra ndaka-inĩ. Nĩ wega ũririkane atĩ kuma waruta maĩ ndũrendwo weterere makĩria ma thikũ igĩrĩ nĩ tondũ ndaka ĩyo yaya gũkorwo yambĩrĩirie kũniara, na bailout ĩrendwo ĩtonye thĩinĩ wa ndaka nĩgetha ĩkanine mbegũ cia ria. Thutha wa thikũ ingĩ ta ithatũ wona warĩkia kũhũra bailout no maĩ maku ũgũcokia thĩinĩ wa mũgũnda. Na nĩ wega ngũririkanie atĩ mũcere-inĩ bailout yũragaga ria rĩothe ta rĩa thawani, ta rĩa ndabibi, ta rĩa kamũrĩo, ta rĩa morori, gatũngũrũ, thangari ũndũ ũmwe na ngothe. Gĩthimi kĩa bailout nĩ 250 ml. Gĩthimi kĩa bailout nĩ 250 ml o harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Mũrĩmi, Roots Doctor. Roots Doctor ĩno nĩ rooting hormone. Roots Doctor ĩno nĩ rooting hormone fertilizer ya gũtheria ya gũteithĩrĩria mĩmera yothe ya cereals, matunda ũndũ ũmwe na horticulture kũruta mĩri mĩingĩ na ningĩ mĩri mĩraya, mĩri ĩna hinya. Roots Doctor ĩteithagia mĩri ĩkahota kũrĩa ona ningĩ kwarama nĩgetha mĩri ĩyo ĩhote kũgucia mborera, bataraitha ũndũ ũmwe na maĩ kuma tĩri-inĩ. Roots Doctor ĩhuhagĩrwo kũrĩ mathangũ ona ningĩ no ũmĩhuhĩrĩrie tĩri-inĩ mũtaratara-inĩ wa drenching. Roots Doctor ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro na njĩra nene mũno. Roots Doctor ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera ta ngano ona ningĩ mũcere hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũteithĩrĩria ĩrute thuna nyingĩ. Oho mũrĩmi, hũthĩra Captain P ĩrĩa ĩheaga kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera yaku readily available phosphorus. Kĩndũ gĩgwĩtwo Captain P ĩheaga kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera yaku readily available phosphorus. Gĩthimi kĩayo nĩ mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Mũrĩmi, Air Force One. Air Force One ĩno ĩkoragwo arĩ insecticide ya kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe ya cereals, matunda ũndũ ũmwe na horticulture. Air Force One yũragaga aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, white flies, caterpillars ũndũ ũmwe na ndinoho. Air Force One ĩhũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe ta mũcere, ngano, mbembe, miraa, mũgũka, kahũa, nyanya, mboga ũndũ ũmwe na melons. Oho mũgũnda waku kũngĩtuĩka atĩ kũrĩ na Tuta absoluta kana kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo diamond backmoth, leaf miners kana fall armyworms, icio nĩ iria ciĩtagwo igunyũ cia ngũnga, thuraku, ndinoho ona kana red spider mites, ũkũhũthĩra ndawa njerũ ĩretwo scavenger 150 SC. Scavenger 150 SC. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ Scavenger 150 SC ĩgũteithagĩrĩria kũraga tũtambi ũndũ ũmwe na matumbĩ matuo. Hũra thimũ kwa Eurochem International Limited nĩ tondũ wĩ mũtanye kuo. Andĩka SMS nĩ ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ, ũrie ciũria ciaku ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi waku na makĩria ũrĩmi wa mĩmera, ũteithĩrĩrio nĩ ataaramu a kuma kwa Eurochem International Limited. 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856, 0725 666 856. Hĩndĩ ĩno nĩ ũkũnyitanĩra na ataaramu a kuma kwa Eurochem International Limited. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed, ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean nĩĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ũũ naguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida. Hũthĩra Msafi Detergent, ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa, na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungĩra wĩigue. Ũranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ ũhotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo, na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre, koguo ũkahonokia mbeca ciaku. Msafi Detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana nduka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia ngiramu 22, ngiramu 50, ngiramu 200, ngiramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shũa shũa. Tagwo Ephantus Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya shũa shũa. Thikagĩrĩria shũa shũa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Haya, rĩu twĩna ndagĩka 20 itigarĩte mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Felix Kĩarie na mũndũ ũgwĩtwo Wanyambura wa Vision 2030, mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Makutano ma Elder Maravin, ona ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagon ageithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo Matũra ma Marĩira ageithĩke kuo mũno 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 mũno. Ũcio nĩ mũthuri mwega, mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagon. Ningĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo wĩtagwo Wawerũ. Wawerũ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Umoja Sirius Limuru, ageithĩke mũno, na athiĩ na mbere na kũnengereria aikaria matũra macio kĩndũ gĩgwĩtwo Sirius. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Holy Lion. Holy Lion, Holy Lion nĩ mũsanii, nĩ mũini wa nyĩmbo cia reggae, ageithĩke mũno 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 mũno, nĩ ũrĩa wĩinaga ni tamu sana ni tamu. Wai ageithĩke mũno. Hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, twĩna ndagĩka 19 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici itigarĩte 19 twĩna ũhoro mũnene tũrathiĩ na mbere naguo wa kuma kwa Eurochem International Limited. Nĩ gĩthomo twarũka hwaĩ-inĩ o ũyũ, tũrathiĩ na mbere nakĩo o nginyagia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Na rĩu mũrĩmi tũkũhe ũhoro mwega wa Biohumax. Biohumax nĩ humic granular fertilizer ya gũthondeka tĩri. Ũguo ngĩtua gũtarĩria wega no ũmĩte na soil conditioner. Kũrĩ andũ angĩ mangĩigua nĩ mekũmĩta soil pH corrector. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ya kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo ũrũrũ kana acidity thĩinĩ wa tĩri. Koguo mũndũ ũrĩa ũramĩta marĩtwa macio mothe ndarĩ ũndũ amĩtĩte ũru. Biohumax nĩ ĩteithagĩrĩria kĩrĩa gĩtagwo soil permeability. Nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ ĩrutaga wĩra mwega mũno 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 mũgũnda-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere, mũgũnda-inĩ wa mbembe, mũgũnda-inĩ wa ngano, mũgũnda-inĩ wa kahũa, mboco, waru, nyanya, macani na mĩmera-inĩ yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩbatara gũkorwo atĩ nĩ kũrĩa irio wega. Irio icio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha, irio icio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mborera kana nutrients iria cikoragwo thĩinĩ wa tĩri. Na nĩ wega ngwĩre atĩ mũhuko ũmwe wa kiro 1 wa Biohumax ũtukanagio na mũhuko wa kiro 50 wa bataraitha, kana nĩ bataraitha iria ciĩtagwo cia CAN, kana nĩ cia kũhanda, kana nĩ cia top dressing, kana nĩ iria ciĩtagwo urea. Icio ciothe nĩ itukanagio na Biohumax. Ũkũmĩona na mũhuko wa kiro 25 ona kana ũmĩone na gĩthimi gĩa kiro 1. Mũrĩmi, Rust Blast. Rust Blast, Rust Blast nĩ fungicide ithondeketwo na tebuconazole. Rust Blast ĩgitagĩra na ĩkahonia mĩrimũ ta rice blast, ĩkahonia kĩndũ gĩgwĩtwo wheat rust, stem rust, coffee leaf rust, powdery mildew, bean rust, black spots, gĩkware ũndũ ũmwe na leaf spots. Mũrĩmi, Rust Blast ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩmera ta mũcere, ngano, mbembe, kahũa, avocado, mũgũka, mboco, ndengũ, mĩciri ona nginyagia mboga. Toguo kũrĩa kwa Eurochem no kũrĩ fungicide ĩngĩ ĩtagwo Caretaker Duo. Ĩno nayo ĩgitagĩra na ĩkahonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera. Caretaker Duo ĩthondeketwo na ndawa igĩrĩ nĩgetha wa mbere ĩhote kũhonia naguo wa kerĩ ĩhote kũgitĩra. Mũrĩmi, Mayweather. Mayweather onayo no fungicide. Ĩno nĩ fungicide ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ mĩingĩ mũno. Mayweather ĩhũthĩkaga kũrĩ ngano, kũrĩ mũcere, kũrĩ mbembe, kũrĩ kahũa, mĩavocado, nyanya, waru, melons ona nginyagia mboga. Mayweather ĩgitagĩra na ĩkahonia mĩrimũ ta CBD, downy mildew, botrytis, bar, rice blast gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Mayweather ĩhũthĩkaga mĩmera-inĩ ta ngano nĩguo ĩteithĩrĩrie kũhonia mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wheat rust, mũrimũ ũrĩa wĩtagwo septoria, na to ũguo nginya fusarium nĩ gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhonio kuma ngano-inĩ. Gĩthimi kĩa Mayweather nĩ mililita 20 nginya mililita 40 o harĩ mbombo ya maĩ ya lita 20. Kĩrĩa kĩrĩgũtwarĩrĩria gũtua kana gwĩkĩra mililita 20 kana mililita 40 nĩ harĩa mũrimũ ũngĩkorwo ũkinyĩte thĩinĩ wa mũgũnda waku. Mũrĩmi, ataramu kuma kwa Eurochem nĩ marahĩahĩa kwenda kwamũkĩra thimũ ciaku, nĩ maranyotera kwenda gũgũcokeria ciũria cia ũrĩmi, nĩ mabataire mũno kuona SMS yaku nĩgetha magakorwo atĩ nĩ maragũteithĩrĩria ũrĩmi waku wagagĩre gũtarĩ na marĩhi. Ũkũmahũrĩra thimũ, ũmandĩkĩre SMS, matuĩke atĩ nĩ megũgũteithĩrĩria harĩa o megũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi waku nĩ watuĩka kilimo biashara. Mahũrĩre 0723 326 515, 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856, 0725 666 856. Hĩndĩ ĩno wahũra thimũ, wandĩka SMS, ũkwamũkĩrwo nĩ ataramu a kuma kwa Eurochem International Limited. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Minister Kipchumba Murkomen rĩu aroiga mbũtũ cia ũgitĩri nĩ ikwĩrutanĩria kũmatia thiritũ na mũingĩ. Kamĩtĩ ya NCIC rĩu nĩ ĩbutĩte wĩra mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ mũteti wa Mbui wa Nyũtũ. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa ĩroimana na mĩrĩre ũndũ ũmwe na mĩikarĩre mĩũru. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũigua Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Airĩtu ona atumia mwendi ũthakerirwo ndacayaga. Nĩ njũĩ tũ sponge kana tũrĩa twĩtaga tũ blender twaku nĩ tuo hũthagĩra kwĩhaka makeup wega ona gũtigĩrĩra nĩ yakĩingĩrana na njĩra ĩrĩa ũrenda. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũtũroraga na ũgatũthambia, amu tũngĩikara na gĩko tũcoke tũhũthĩrwo ũthiũ-inĩ wa mũndũ no tũtũme ona thundo nyingĩ itumũke kana ũgĩe na infection o yothe. Ũthiũ nĩ sensitive, nĩ wendaga kĩndũ gĩtheru, kĩgũre tũingĩ nĩgetha ũkagĩa na ihinda rĩa gũtũthambia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩu tũtigĩtie o ndagĩka 10 tu mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 10 no gũtiriha tũgũtiriha gĩthomo gĩkĩ gĩa kuma kwa Eurochem International Limited. Wona twagĩtiriha ũguo tũkorwo twethagathaga nĩ ũndũ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ ma thaa 1. No mbere ĩno, calcium magnitrate. Calcium magnitrate ĩno nĩ foliar feed ya mĩmera yothe ta mũcere, mbembe, ngano, mboco, minji, mboga, nyanya, mĩembe, kahũa, ũndũ ũmwe na mĩ-avocado. Calcium magnitrate ĩno nĩ wega ngũhutĩrio rĩngĩ ngwĩre atĩ nĩ foliar feed ya mĩmera yothe. Calcium magnitrate ĩgitagĩra blossom end rot kũrĩ nyanya na ĩkagirĩrĩria kĩrĩa gĩtagwo calcium deficiency kana ũnyihu wa kĩndũ gĩgwĩtwo calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Oho nĩ ĩtũmaga mĩmera yongerere ũritũ ũndũ ũmwe na shelf life. Mũrĩmi, calcium magnitrate nĩ yongagĩrĩra hinya kũrĩ mĩri ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkori, ĩgateithĩrĩria mĩmera ta mũcere, mĩmera ta mbembe ũndũ ũmwe na ngano kumana na gũboboka. Ningĩ to ũguo wika, nĩ wega ngwĩre atĩ Nĩ ĩteithagĩrĩria kwĩruhia mbegũ cia mĩmera, mĩmera ta kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere, ngano ũndũ ũmwe na mbembe. Gĩthimi kĩayo nĩ mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, hot cake foliar. Hot cake foliar nĩ foliar ĩtukanĩtio na makĩria ma madini 90 kuma iria-inĩ. Hot cake foliar ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ. Na to ũguo wika, hot cake foliar no ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩmera ya matunda, mboga, cereals, kahũa ũndũ ũmwe na melons. Hot cake foliar nĩ yongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na cama. Gĩthimi kĩayo nĩ mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, Surebet Super. Surebet Super ĩno nĩ one selective 2 post emergence herbicide ya kũrĩmĩra ngano ĩrĩkĩtie kũmera. Hau nĩ ngũcokera. Surebet Super nĩ selective, ũguo nĩ kuga atĩ ndĩkoragwo ĩkĩhutia kana gũthũkangia mĩmera ĩrĩa ĩtanyĩte kũrĩmĩra. Na ningĩ tu nĩ wega ngũhutĩrie atĩ nĩ post emergence, ũguo nĩ kuga atĩ ĩhũthĩragwo ngano ĩrĩkĩtie kũmera kana ĩkunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Surebet Super ĩhũthĩkaga ngano-inĩ nĩgetha ĩcine ria rĩothe rĩa mũthemba wa nyeki ona rĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ rĩhananaga na ngano. Aria ũhoro wa ria mũhĩrĩga wa Arap Misoi, kagũrũ kamwe, ryegrass, ona to ũguo wika, ria rĩrĩa rĩtagwo wild oats. Gĩthimi gĩa Surebet Super nĩ mililita 100 o harĩ mbombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, Hitman 2. Hitman 2 ĩno nayo ĩkoragwo arĩ insecticide na miticide ya kũraga tũgunyũ tuothe ũndũ ũmwe na red spider mites. Hitman 2 yũragaga mali iria ciĩtagwo mali bugs, scales kana mũthigiriri, aphids, bollworms, caterpillars, irũgi, marĩndĩ, white flies, ndinoho ona nginyagia red spider mites. Hitman 2 yũragaga igunyũ ũndũ ũmwe na matumbĩ mayo. Ĩũragaga igunyũ ũndũ ũmwe na matumbĩ macio. Ndawa ici ciothe no ũcitukanie na kĩndũ gĩgwĩtwo Edmond Gold ĩrĩa ĩkoragwo arĩ sticker, ĩrĩa ĩkoragwo arĩ spreader, ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ weta. Edmond Gold ĩno ĩkoragwo arĩ sticker, spreader kana weta, no ĩtukanio gũteithĩrĩria mĩmera ĩhote kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cihote kwĩnyitĩrĩra wega thĩinĩ wa mathangũ ũndũ ũmwe na mĩkori, nĩgetha ndawa icio kana fertilizer kana foliar citikae gũthambio nĩ mbura. Edmond Gold ĩno nĩ sticker, nĩ spreader, nĩ weta. Hũra thimũ kwa Eurochem wamũkĩrwo na ũthomithio ona makĩria. Hũra thimũ kwa Eurochem wamũkĩrwo na ũthomithio ona makĩria. 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Wamũkĩrwo ũthomithio nĩ ataramu kuma kwa Eurochem International Limited. Imagine living in a world where there is no war, no, oh no. So pure. And imagine that everyone you see knows what he is living for. How great. Oh, what a wonderful world it would be, a world of love and peace. Where no evil can abide, only righteousness increase. Yeah, yeah, yeah. And we can do it if we only believe. Yes, we can do it if we only agree. It's your world and mine. Your world, yeah, yeah, yeah. Your world and mine. Your world and mine. Your world and mine. Your world and mine. Imagine that everyone could give as much as they'd like to get. Yeah, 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 yeah. And imagine if everyone could learn to show each other. What a wonderful world it would be for you and me. Yeah, yeah. Then even the blind could see, and the deaf man could hear. Boy, oh yeah. Yes, we can do it if we only believe. We can do it if we only agree. It's your world and mine. Your world and mine. Yeah. Your world and mine. Yeah. Your world and mine. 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 Yes, imagine that everyone could know the Most High as your Savior. And imagine if everyone could reverence the King of Kings and Lord of Lords. Yeah, yeah, yeah. Oh, what a holy world it would be. A world of tranquility. Yeah, yeah, yeah. Yes, what a beautiful world it would be. A world of serenity. Yes, we can do it if we only believe. We can do it if we only agree. It's your world and mine. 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 Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩehereka mwako-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Wetagwo Luciano the Jah Messenger, arũrĩtagwo Your World is Mine. Arwakinya hakuhĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ, arĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũgĩra ũhoro nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1, na thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Mũirũ. No mbere ĩno mũndũ ũgwĩtwo nĩ wa Kĩhara Kĩganda, ndakũgeithia mũno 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 mũno, ona mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mwangi wa Thũngũri, ũgeithĩke mũno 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 mũno. Ũkũnjĩrĩte ngũgeithĩrie andũ othe arĩa makoragwo harĩa hetagwo na Nyuki Express Cabs, na makĩria ndereba wĩtagwo Big Door. Big Door ũrauga ageithio mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo na Nyuki, onake akĩgeithĩke na agĩe na hwaĩ-inĩ mwega mũno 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 mũno. Rĩu ũguo na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kamae, ũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kamae wĩtagwo ithe wa Kabogo, ageithĩke mũno ithe wa Kabogo, akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kamae, ageithĩke na agĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Rĩu nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ, arĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Mũirũ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, ũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Minista Kipchumba Murkomen kuga mbũtũ cia kĩũgitĩri nĩ ikwenjera kũmatia thiriti na mũingĩ. Kamĩtĩ ya NCIC kũbuta wĩra mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Mbui wa Nyũtũ. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. Our responsibility here through police reforms is to create a community that Kenyans can trust the National Police Service and trust the DCI. Instead of giving a ground for a dialogue, they are responding with gunshots, killing us. Na bado no mararuta watho tũninwo atĩ tunangwo magũrũ. Ithuĩ ti kũrutwo tũtarutĩtwo, nĩ tũrutĩtwo. Tũraumĩra bara kuga kĩrĩa twagĩte. Nĩ tũrabatara gũthondeka rũciũ rwegega. Ndũngĩ supplement irio na ndawa cia thibitarĩ. Na irio nĩcio cirehaga ũritũ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo insulin resistance. Nĩ mathaa mega ma hwaĩ-inĩ, ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire kũrĩmĩra na kũgacĩrithia thiritũ njega gatagatĩ ka mũingĩ na maobitha mbũtũ-inĩ ya borithi. Murkomen augĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya ũrĩa maobitha a borithi marĩikaraga kana marĩthayaga rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ ũtethaĩte na matharaita nĩguo metheme kũmaguraria ona kana kũmoraga ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ya kwamũkagĩra ndũmĩrĩri cia thiri kuma kũrĩ mũingĩ kũrĩ maobitha a rũhonge rwa ũthuthuria bũrũri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia wĩkinaĩ. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Rĩrĩ mũkuru gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ ũthiĩte na mbere kwararama makĩria kuma na ikuũ cia andũ matarĩ na ũcuke moko-inĩ ma borithi. Minista Murkomen augĩte nĩ marĩire njĩra cia gũcokia mwĩhoko na kũgacĩrithia thiritũ njega gatagatĩ ka borithi na mũingĩ. Murkomen augĩte nĩ maratanya gũthomithia maabitha a borithi njĩra cia ũrĩa mabatiĩ kũhoreria kana kũng'ethanĩra na mũingĩ rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano hatarĩ na kũmoraga kana kũmaguraria. Nĩ mĩario ĩrakindĩrwo nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga borithi nĩ merutĩire kũgitĩra ihoto cia mũingĩ na indo ciao. Recent incidences where there have been bad blood and bad relations between some citizens and the police officers will be resolved if we train our OCSs to handle complex situations but also relations with the public. In our dedication to upholding the rule of law, accountability and protection of human rights, our mission is to create a safe, secure environment for every citizen. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ya Fichua kwa DCI ĩrĩa ĩgacĩrithĩtie ikĩro kũrĩa mũingĩ ũbatiĩ gũkunyagĩra borithi thiri cia waganu kana ũhagũku wa ũgitĩri hakuhĩ nao. Our responsibility here through police reforms is to create a community that Kenyans can trust the National Police Service and trust the DCI so that when they know that when I tell DCI that I have a problem, I will be, my message is going to be treated anonymously, but also I will be protected. I am safer. The introduction of the platform such as Fichua kwa DCI is crucial in this transformation as it allows for secure and anonymous reporting of suspicious activities, thereby enhancing our intelligence and aiding in preventive measures. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa borithi ya ũthuthuria DCI nĩwe Mohamed Amin augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe mbere harĩ kũrigĩrĩria waganu mbere ya ũhianĩkĩte. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ barothi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Neil Wigan. So the public can now share information confidentially through WhatsApp. We operate under the understanding that effective crime fighting relies significantly on the active participation of the public in sharing vital information. We hope that this system will bring criminals to justice. We also hope that it will strengthen relationships between DCI and the citizens of Kenya who the National Police Services serves. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari rĩu nĩ yũrĩtio gũtũmĩra njĩra cia kĩwatho kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ithenya-inĩ rĩa kũmaratha na kũmoraga. Na nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari hĩndĩ ya mathiko ma Bernard Mbũrũ, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa warathirwo mũthĩ wa Sabasaba akiuma wĩra arĩ mwena wa Kangĩma kaunti-inĩ ya Murang'a. Na Mbũrũ ahurũkirio ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Mũcakaĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Igongona rĩkũihũirwo nĩ kĩeha ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũiyũirwo nĩ maithori iria mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 Bernard Mbũrũ kuma itũra rĩa Mũcakaĩ Gatũndũ ya rũgongo ũrĩa warathĩirwo Kangema hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Aciari makĩũria thirikari kwaga kũraga mbeũ njĩthĩ makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano no ĩndĩ makoya makinya ma kĩwatho na kũmakinyia magoti-inĩ. Andũ handũ moragwo mahũrwo rithathi icio tũrona rĩu, andũ nĩ manyitwo matwarwo igoti-inĩ tondũ magoti mekuo, ona arĩa aingĩ maneka maũndũ manene gũkĩra demonstrations nĩ kũnyitwo manyitagwo magatwarwo igoti-inĩ. Na ruo rũnene mũno ti ithuĩ anini, generation ya rũciũ nĩ ithuĩ tũraninwo, na bado no mararuta watho tũninwo atĩ tũunangwo magũrũ. Ithuĩ ti kũrutwo tũtarutĩtwo, nĩ tũrutĩtwo. Tũraumĩra bara kuga kĩrĩa twagĩte. Rũciũ nĩ tũrabatara gũthondeka rũciũ rwegega, ona ithuĩ ciana ciria tũkũrehe rĩ cigakora kũndũ gũthondeke. Maugĩte nĩ ndeto ya kĩeha mbeũ njĩthĩ kũhũrwo rithathi na kũragwo magĩtetia ihoto ciao ta wathani mũũru na wagi wa mawĩra. Rĩu rĩ mwagĩtũnina rĩ, mwatũnina nĩkĩ? Mwatũragĩra mwana witũ, mwana witũ nĩ twamũthika, twamũthika nĩkĩ? Na ũrĩa mũnini ona famĩlĩ ndararĩ nayo, mũrahukia rũciũ nĩ. Oho nĩ mokĩrĩire ateti arĩa makoretwo magĩcukĩra aciari kũgonderera harĩ ũreri wa ciana, makiuga o nĩ marutĩte wĩra wao wa ũreri no ĩndĩ thirikari ĩgatũma ciana cite mwĩhoko. Koretwo twĩna ruo rũingĩ nĩ tondũ tũtiraremetwo nĩ kũrera ciana citũ, na no twende thirikari ĩrũmbũyanie na ũhoro ũyũ, andũ a ihoto cia ũmũndũ matetere kĩhoto kĩa ciana citũ, nĩ tondũ twĩna ruo, nĩ tũtigĩtwo nĩ ciana nyingĩ, ciana nini, na rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgũthira rũrathira. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũrũgamia mĩrũrũngano kuona aingĩ maya gũte mĩoyo yao kana gũtigwo na nguraro njũru, na ithenya-inĩ rĩu meharĩrie na ibandĩ nĩguo gũgathura atongoria ega gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ũria mũno mbeũ njĩthĩ rĩu, rĩu ti hĩndĩ ya kũ demonstrate, rĩu tuona andũ aya nĩ mekũmũhũra rithathi nyingĩ mũno, koguo kĩrĩa ingĩũria, thiĩi muoe votes 2027 mũka demonstrate nacio, mũkoigaga atĩ wathiĩ na right yaku gũthiĩ gũthurana, ĩyo nĩyo ĩgakorwo demonstration ĩrĩa njega. Famĩlĩ ya Mbũrũ ĩkĩmũcakaya ta mũndũ ũrarĩ na rũciũ rũnene mbere yake. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Mũcakaĩ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Noguo gwatinda itũra-inĩ rĩa Mũkithi Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ hĩndĩ ya mathiko ma mũirĩtu woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa Sabasaba. Jacqueline Nyawĩra wa mĩaka 20 arathirwo arĩ itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa 44, ũyũ arĩ we mũmbeũ njĩthĩ wa kana gũthikwo mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Johnson Mũrĩithi nake atinda akĩrũmanĩrĩra na ici cia kĩeha. Mimi ni Joy, cousin ya Jacqueline, na nitasema ya kazi. Riuma igongona rĩa kĩeva thĩinĩ wa itũra rĩa Mũkithi sub-location ĩno ya Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ rĩa kumagaria Jacqueline Nyawĩra wa mĩaka 20 na ũrĩa akorirwo akĩvũrwo rithathi Gĩthũrai gĩa 44 mwena wa Nairobi hĩndĩ ya Sabasaba. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkorirwo ĩkĩmenereria thirikari na njĩra nene gũkũ ĩkiuga rĩrĩa yakorirwo ĩgĩthurana yerĩirwo mawĩra no kwa ihinda rĩrĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrutwo muoyo. Instead of giving a ground for a dialogue, they respond with gunshots, killing us. Today we mourning our sister Jacqueline. Arata na andũ a nyũmba ya Jacqueline nĩ maugire nĩ mekwenda kĩvoto gĩake gĩkorwo gĩkĩoneka kuona nginyagia hĩndĩ ya gwĩka postmortem nĩ marakoretwo magagĩtio na njĩra nene. Ingĩvoya tu Ngai ũrĩa agarũraga ũrĩa wagarũrire Saũlũ akĩmũtua Paulo arogarũra mũtongoria witũ wa bũrũri. Ndiramaka nĩ kũigua ciugo iria arathiĩ na mbere akĩaragia. Mũgĩcoka kũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ cia mũrarutwo gũkũ mũgatwarwo gũkũ mũkarutwo gũkũ mũgatwarwo gũkũ nĩ ũndũ borithi nĩ marakorwo me reluctant gũtigekwo ndũĩ postmortem. Atongoria arĩa megũkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ magĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango, MCA wa gũthukio nĩwe Ndaice Gĩthĩnji, o vamwe na MCA wa Baragwi nĩwe David Mathenge nĩ makorirwo makĩmenereria thirikari na njĩra nene. No tũruga kwĩ Ngai matu-inĩ mũthenya waku president wa 2027 nĩ ũgũkinya nĩ ũkamenya Gen Z tondũ nĩ kuoya kura mũingatithie gakwingatithia ugateng'erio tore rigathĩ wa Gachagua ugaga ta mũcikiri wa kũiwa akua gũtirĩ mũndũ egũtũra ndĩ ĩno na nĩ ũru mũno ũkĩbeana instructions ciana ciene ciũragwe. Nyandĩkĩire kĩndũ gĩgwĩtwo marũa kwa IPOA na statement thĩinĩ wa Senate nĩ mũkũmĩigua wiki ĩno tũkĩenda kũmenya IPOA ĩkinyĩte kũ nĩ ciana iria ciũragĩtwo itarĩ na mabĩtia tũranyitĩtwo nginya ciana ina mĩaka 17 na nĩ ũĩ wega kũ watho. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũkithi wadi ĩno ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithania NCIC nĩ ĩbutĩte wĩra mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wayo Wambui wa Nyũtũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrutirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Reverend Samuel Kobia yugĩte tacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa Wambui gũkorwo agĩkuruhania na ciĩko ciregemera mwena mũna wa kĩũteti mũgarũ na mũthingi wa watho ũrĩa ũmbĩte kamĩtĩ ĩyo. Na rĩu commission ĩyo nĩ yamũrĩte Dr. Dorcas Kedongo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ mwerũ. Oho kamĩtĩ ĩyo yugĩte nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũmweheria kaimana kuma kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na namba nene ya ikuũ iria cikoretwo cikĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ iracũngĩrĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta kansa, mũrimũ wa cukari, mĩrimũ ya ngoro gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Na ataramu marauga nĩ kumana na mũtugo wa akenya wa kũmenyera kũrĩa irio citarĩ nginyanĩru, irio cirĩ na cukari mũingĩ, ũndũ ũmwe na mĩikarĩre ĩrĩa ĩratarathingatithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu thirikari nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa gũthũrimaga na gũtigĩrĩra irio nĩ nginyanĩru, kwambĩrĩria o irio iganda-inĩ kũrĩa ithondekagĩrwo nginyagia matuka-inĩ, na oho makorwo magĩthomithia mũingĩ ũhoro wa gwĩthema na irio iria itarĩ na ũguni kũrĩ mĩĩrĩ yao. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩ na riboti ĩno. Ũtuĩria ũcio ũhithũrĩtie atĩ thĩna mũnene wĩgiĩ mĩrĩre mĩũru kũrĩ andũ agima gatagatĩ ka mĩaka 18 na 69, ũmwe harĩ andũ ana arerĩkana gũkorwo arĩ na ũritũ mũkĩrũku. Mbica ĩno arĩ oyo ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana gĩa ciana cia thĩ wa mĩaka 5, ta ũrĩa mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Mary Muthoni Maingĩ aratarĩria. The Ministry of Health has already been spearheading a very comprehensive package of policies and regulation actions to reshape our national food environment. Ataramu a ũgima mwega wa mwĩrĩ maheanĩte mũkana makiuga hũthĩra ya mũingĩ kũrĩa irio cirĩ na cukari mũingĩ, maguta o hamwe na hinya wa calories hatarĩ kũnogora mwĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩ na ũgwati wa mũndũ kũgĩa na ũritũ mũkĩrũku na ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra mathĩna ma mwĩrĩ na mĩrimũ. So ũngĩkorwo na ũritũ makĩria nĩ tũgũkwĩra haha wĩna ũritũ makĩria, ona apart from kwĩna mũndũ ũngĩmuona ũguo na ndũgwĩciria na ũritũ. Nutrition tũtiroraga symptoms atĩ ũritũ ũyũ ũrĩ tũkũgũithia atĩa, tũroraga gĩtũmi gĩa kũrehe ũritũ, na gĩtũmi gĩa kũrehe ũritũ ũyũ nĩ irio. Ndũngĩ supplement irio na ndawa cia thibitarĩ, na irio nĩcio cirehaga ũritũ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo insulin resistance. Angĩkorwo kwĩna kĩndũ kĩrarehe ũritũ thaa ici nĩ carbohydrates, twĩna keki, twĩna mĩthiguiti, twĩna pastas, icio ciothe icio nĩ simple carbohydrates, na ici simple carbohydrates wacirĩa cikoraga for more insulin. Ũtuĩria ũcio ũrekirwo kaunti-inĩ ya Nairobi, Machakos, Marsabit, Kajiado, Turkana, Kisii, Mombatha na Garissa, cikĩrũgamĩrĩra kaunti iria cirĩ na mĩonekere mĩhũthũ ya mĩthemba ngũrani ya irio, o hamwe na gũkuhĩrĩria mabũrũri tũrigainie, ũndũ ũrĩa ũtũmaga gũkorwo na ũhũthũ wa kũingĩria irio kuma mabũrũri mau. Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩu nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhũrana na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KEBS gũkũ bũrũri-inĩ Mary Ngari akiuga nĩ magũkorwo magĩthũrima wagĩrĩru wa irio citiganĩte iria ciumanaga iganda-inĩ. Every consumer has the right to accessing safe products and to accessing products that have are of good quality, and no consumer should access products which are not of good quality. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Yes, na muthikiriria haha nĩ ngwenda twaranĩrie mũno mũno nawe, na twaranĩrie tũrĩ na umĩranu kana tũkĩrana ma, tondũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga tũrorete kwĩnina na irio iria tũrakorwo tũkĩrĩa, na ndigwĩciria harĩa tũkinyĩte he mũndũ ũtoĩ irio iria njega na iria itarĩ na ũguni kũrĩ mwĩrĩ, tondũ nĩ tũgĩthomete o kũigana. No ngwenda twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ona tũĩ irio iria njega na iria itarĩ na ũguni kũrĩ mwĩrĩ tũgateng'erera iria hihi itarĩ na ũguni mũnene kũrĩ mwĩrĩ? Hihi nĩ raithire, kana hihi nĩ kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ convenience, nĩ mathaa tũtarĩ ma gũikara na kũharĩria irio cia kĩmerera na irio iria njagĩrĩru na mĩĩrĩ itũ, tũkona tũguthũkĩre mũgate nduka-inĩ kana kĩrĩa kĩngĩ kĩroneka na njĩra ya raithi. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria, tondũ ndari iria ndĩnacio haha onawe nĩ igũkũmakia, na Tũngĩkinyĩra hau tũkinyĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩiga ũgwati-inĩ ona tũige bũrũri witũ ũgwati-inĩ. Ũguo reke tũkorwo tũkĩaranĩria wona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ĩndĩ rĩu ngĩamba kũhũgũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ kamĩtĩ ya kũramata gĩthomo kĩa igũrũ nĩ ũrĩtie mathukuru ma yunivasĩtĩ gũthondeka mũbango wa ũrĩa marĩrũgamagĩrĩra na mbeca ciao kĩũmbe nĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩhokaga o kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo nĩ thirikari. Na oho arũgamĩrĩri a mayunivasĩtĩ marorio kwandĩkaga aruti wĩra arĩa mohĩgĩrĩire kuma ũrũgamĩrĩri na gĩthomo-inĩ ithenya-inĩ rĩa gwetha andũ arĩa metainwo nao. Ici makĩria tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo mĩaka 5 yũkĩte cukuru-inĩ wa University wa St Paul's Limuru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa komisheni ya kũramata gĩthomo kĩa University Professor Mike Kuria nĩorĩtie macukuru ma University kũgathĩka mũbango wa ũrĩa marĩthũkũmaga mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gweterera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo cukuru ici nĩ thirikari. Mũbango ũcio ũrenda kũria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhota kũrĩha kagĩna kaigana ũna? Koguo gaku gakorwo nĩ 20% ũkarĩha 20%, gaku gakorwo nĩ 50% ũkarĩha 50%, na niĩ ingĩhota kũrĩha 50% ngarĩha 50%, ũrĩa ũtangĩhota kũrĩha tũkamũrĩhĩra agathiĩ thukuru. Oho Kuria nĩorĩtie arũgamĩrĩri a cukuru cia university iria irĩ matũũra-inĩ kwandĩkaga wĩra aruti wĩra arĩa akinyanĩru. Koguo ũrĩa tũreka as a commission nĩ gũthindĩka university tukauga atĩrĩrĩ, ĩkarai mũndũ ũrĩa ũkwandĩkwo atuĩke vice chancellor atue vice chancellor tondũ nĩ qualified gũtuĩka vice chancellor, ũrĩa ũkwandĩkwo gũthomithia kũu andĩkwo gũthomithia kũu tondũ nĩ qualified. Harĩ marĩhi ma bithi kuma kũrĩ arutwo, komishoni ĩno yũrĩtie kũgĩe na mũbango mũrũmu ũkũhotithia arutwo gũthoma na makahũrwo njeki kĩmarĩhi kũringana na hinya wa mũrutwo wa kũhota kũrĩha. Ithuĩ tũra encourage universities nĩ atĩrĩrĩ, mwĩkĩre system in place cia gũtũma governance ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩgetha ona akorwo nĩ mũrandĩka andũ mũkandĩka andũ qualified, mũtikandĩke andũ tondũ hau village ya kwanyu. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũtũhĩngĩcaga mũno Kenya. Kũrugũrio kwa mũbango ũyũ wa mathomo cukuru-inĩ ũyũ gũkĩte rĩrĩ macukuru ma gũthomithia gĩthomo kĩa igũrũ mareharĩrĩria kũiyũkia arutwo arĩa makaingĩra gũtwarithia na mbere mũtaratara wa mathomo ma CBC. Koguo curriculum nĩcio tũrathondeka tũka make sure mũndũ wothe ũrenda gũthoma university program ĩrĩa arenda nĩ tũmĩbacĩrĩire na tũkamĩthondeka mũndũ ũcio ahote gũthomera gũkũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa kuma na ndũgamano thutha wa atongoria a kanitha wa PCA Parish ya Baraka gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo kũgirio kũingĩra mũcemanio-inĩ wa kũngania mawoni ma waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Atongoria aya maugĩte harĩa nyũmba ici irakwo nĩ mũgũnda wa kanitha, rĩu magĩũkĩrĩra thirikari makiuga ĩno nĩ njama ya kũmũtunyũkithia mũgũnda wao. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũrũmanĩrĩire na ici. Mũkawa-inĩ ũmwe wodi-inĩ ya Olkeri Kajiado ya rũgongo nĩkuo mũcemanio ũyũ na ũrĩa ũkũrongoreirie ũngania wa mawoni ma waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Nakel Rongai ũkũharĩrĩirio na kũringana na atongoria ya kanitha makinya kuo nĩguo merirwo tietĩkĩrie gũkorwo mũcemanio-inĩ ũyũ. Twageria kũrio twĩtĩtwo nũ na tũreka atĩa gũkũ, twakiuga nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ gũkũ na tworia twerwo rĩu mũcemanio ũkũingĩrwo no arĩa metĩtwo. Kĩmako kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ thirikari no ĩtue atĩ nĩ gwaka nyũmba nyũmba thĩinĩ wa mũgũnda ũtarĩ wao. Matarĩirie harĩa waki ũyũ wa nyũmba ũrendekithio nĩ mũgũnda-inĩ wa kanitha na ũguo nĩ mauma na kĩhoto gĩa gũkuruhanio mũcemanio-inĩ ũyũ. Rĩu ti wega ũkĩhũthagĩra gĩthũri kũndũ guothe tondũ gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ hinya na gĩthũri kĩrahũthĩrwo, nyũmba icio ironeka ta igwakwo na hinya, no na ithuĩ ta andũ ene mũgũnda tondũ interest itũ ta kanitha nĩ mũgũnda ũcio, koguo no gũgĩakagwo na gwĩkagwo maũndũ marĩa mangĩ, nĩ wega kanitha ĩmenyithio nĩguo ĩheane mwerekero wayo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa twĩtaga Nakel land. Ndĩngĩtuĩka public participation na arĩa legitimate owners of the land are not asked. Ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũ consult kana agatwĩra gũtũria kana no tũkĩheane mũgũnda kana tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩeha mũno kũrĩ ithuĩ, no nĩ tũreyũmĩrĩria tũkaiga atĩ nĩ tũkũrũgama on the ground tondũ we have the title deed na nĩ tũĩ atĩ nĩ tũkũthiĩ any level that we can go Because we cannot allow this kind of impunity ĩtũkore ta kanitha. Morotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ njama ya kũmatunya gĩcunjĩ kĩao kĩa mũgũnda, ndeto ĩrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra. Koguo nĩ tũramaka nĩ kũigua atĩ no gwĩtanwo secretary andũ moke meke atĩ nĩ public participation meka, arabu wĩra ũcio wa gwaka public houses ũthiĩ na mbere kana affordable houses ũthiĩ na mbere. Twĩna kĩmako mũno ta kanitha na nĩ tũrarigwo angĩkorwo thirikari nĩ kuoya mũgũnda wa kanitha rĩ, what about andũ arĩa angĩ matangĩhota kwĩyarĩrĩria? No rĩu gũtua itua atĩ mũgũnda nĩ wa thirikari, nguona arĩ mahĩtia manene mũno administrators aitũ mareka, na nĩ magĩrĩirwo mamenye atĩ na mahe thirikari kanitha gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Ahũthĩri a barabara ya kuma Imarũrũ gũthiĩ nginyagia Isara nĩ mathingatĩte thirikari kũmathondekera barabara ĩno na ĩrĩa rĩu ĩihũrĩte marima na gũcũngĩrĩria mĩhang'o ya ũthii mwena ũyũ gũtharara. Kidogo tu kabla hata hiyo barabara tujaona kama imefunguliwa kirasmi. Tuliona tu barabara imemalizika kutengenezwa, magari ikaanza kupita. Magari yalianza kupita na tukawa na furaha. Baada kidogo tukaiona barabara imeanza kuharibika. Baada ya kila baada ya wiki uharibifu wa barabara inaongezeka. Tunaona ni magari ambayo inashibisha izani ya ile kilo yanabebanga. Sasa hii magari ya mchanga. Hiyo magari ya mchanga ni mbaya. Kwa sababu anaweka mchanga hata ukipita tu karibu na barabara unasikia mahali unasimama inatingika kwa uzito ya gari. Magari inapitisha mizigo ambayo hiyo barabara hairuhusu kubeba. Ndeto kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Andũ arĩa makoragwo makĩgũra cuma ngũrũ kana ngũrũngũrũ nĩ mathingatĩtwo gũkoragwo makĩmenya rĩrĩa megũkorwo makĩgũra cuma icio, kuona nĩ makoragwo makĩgũra cuma igĩkorwo ikĩbũthĩka. Twacumagũraga indo cia ngũrũngũrũ, mũndũ nĩ arorage wega mũndũ ũrĩa ũramwenderia kĩndũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũrakwenderia kĩndũ tĩkarutaga wĩra wa macuma acu nĩ ciene arathiĩ gũkũra agoka nacio. Rĩu nĩ mwagĩrĩirwo kũroraga wega mũndũ ũyũ akorwo wega aruta kũ, nũndũ indo icu rĩngĩ nĩ arathiĩ gũkũra ciene agoka gũtwara hau. Mũingĩ wa Wandia Mũrindũko nĩ ugĩte nĩ makoretwo marĩ na thĩna mũnene. Tũngĩkĩra ibaũ gũkũ cia kuonania kũrĩa factory ya Togonyeri ciũkaga igakora igathiĩ kwendia ngũrũngũrũ. Ũguo na to factory ono cia nduka kana cia makanitha wĩkĩre atĩ kĩa cuma ona ngoru cia mĩbira gũkũ itĩrũgamaga. Ona kinya andũ arĩa mathondekaga indo cia cuma no makũraga tondũ ona kwe wĩrĩgĩte kũnyitwo agĩkũra kũrĩa rami-inĩ na akĩnyitwo akĩkũra kĩnyamũ kĩu akĩreta ona akĩũragĩrwo barĩa Karuangi cukuru-inĩ bau barabara. Botera ndeto kĩmũrutio kuma wandi ĩno ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Andũ arĩa maikaraga na wathe ũtiganĩte mũciĩ-inĩ wa Nanyuki nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia kũgĩa na mĩtaratara mĩrũmu ya kũmakinyagĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mĩcemanio ya mũingĩ, makĩũria macinyitage tene nĩguo makahota gwĩkinyia. Nĩ wega CSOs na society methomithie kũmenya njĩra iria mangĩhũthĩra kwaranĩria, gwĩta ona kũmenya ũrĩa mangĩrelate na andũ mena wathe, tondũ maũndũ mau nĩ matũmaga andũ aingĩ hihi maigue makĩrakara na mũndũ ũrĩa ũngĩ ti kwenda kwendaga nĩ ũndũ atoĩ. No morĩtie gũteithĩrĩrio kũreherwo mabundi a indo iria imateithagĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao nĩguo matige gũtangĩkaga mũno. Apart from wheelchair tũtirĩ na handũ tũngĩthiĩ gũthondekerwo, no tũkũria thirikari itũ okorwo no ĩke ĩtwethere ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩgĩra indo icio na tũkahota gũteithia andũ aitũ. No tũtikwenda gũkorwo atĩ tũrĩragĩrwo, no thirikari ĩno yauma rĩ ĩgakorwo ĩrĩa ĩngĩ yoka rĩ tũkambĩrĩria kũrĩhio o rĩngĩ. Ndeto kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari a matũũra matiganĩte icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri Makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩagagio nĩ ekinaĩ mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Marauga atĩ ekinaĩ acio makoretwo makĩmaiyĩra biacara-inĩ ciao, nyũmba-inĩ ciao, ona kũmohia barabara-inĩ na kũmaiya mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwena wĩgiĩ security ti kwega ona hanini, tũtiramenya kana nĩ imwana ici cirakĩaga wĩra irakĩhũra andũ kana nĩa marabunja kũndũ. Woka nginya taũni nĩ ũrakoragwo ti kwega, ta rĩu rũcinĩ nĩ ngũcerete taũni mĩena ya garaji, hwaĩ maraire makĩbunja nduka cia andũ, maraiya indo cia andũ aingĩ. Rĩu security ti njega ona hanini, rĩu ndiũĩ kana nĩ kũ tũkũrora. Kwani security system yetu ya Uasin Gishu, mnalala usingizi wakati vigilantes wame take over estates na wanaumiza watu? Tunataka uliza jameni, usalama ya mwanzo imeharibika. Na maroria honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ acio nĩgetha aikari mahote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya matarĩ na guoya. Kuma kaũntĩ ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaũntĩ-inĩ citũ. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Rĩu ciĩhandĩte wega thaa 1 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 25. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ngoya mweke ũgũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. No toguo ndakwĩra nĩ ngwenda ũgucie njũng'wa nĩ amu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũcire, nĩ amu hena ndeto ĩratũhutia na ĩgatũhutia na njĩra nene mũno makĩria. Kũrĩ na riboti ĩrarutirwo nĩ rũhonge rũĩkaine ta Kenya Nutrient Profile Model ya mwaka ũyũ wa 2025 na nĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na riboti ĩno rĩ ĩronanirie mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, mĩrimũ ta cancer, mĩrimũ ta diabetes, mĩrimũ ya ngoro nĩ yongererekete mũno mũno makĩria. Na twanarĩrĩria mĩrimũ ĩyo na tũkaigua nĩ ĩrehagwo nĩ itũmi nyingĩ, na kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩu gĩkĩ tokĩo gĩtũmi, no kĩmwe gĩa itũmi iria irehaga mĩrimũ ĩno nĩ ũhoro wa mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. Na rĩu ministry ĩrakiuga rĩu ĩkwamba kũrongoreria ũhoro wa mĩrĩre tondũ yugĩte bũrũri wa Kenya twĩ thĩinĩ wa gĩthagathago kĩa mĩrĩre, na gĩthũngũ nĩ dietary crisis. Kũratuĩka nĩ tũrĩire irio njũru piũ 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 twarwara, ũũ atĩ ikuũ 4 harĩ 10 cia iria cironeka cironeka na mĩrimũ ĩyo na ikahutanio na ũhoro wa kũrĩa na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Gũgatuĩka ikuũ gĩcunjĩ kĩa 39% iria ironeka iraumana na ũhoro wa gũkorwo nĩ tũrĩte irio iria itagĩrĩire, mĩĩrĩ itũ ĩgathũka, ĩkagĩa mĩrimũ, ĩkaremwo nĩ gwĩtiria rĩrĩa twagũmĩrwo nĩ mũrimũ. Na gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ tũgũbatara tũkĩũranie ciũria cigana ũna, na nĩkĩo waigua ndakũria no nyende twaranĩrie tũtheranĩre ngoro twĩrane atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ irio iria njega na iria njũru. Kĩu ona nĩ gĩthomo tũthomete thikũ na ĩngĩ na ĩngĩ tũtangĩbatara gũtinda tũgĩcokera. No rĩu rĩ ona tũĩ ũguo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũkore tũregemera mwena wa irio iria hihi itarĩ na ũguni mũnene kũrĩ mĩĩrĩ itũ? Ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ngarama ĩgũgĩtuĩke atĩ irio ici cia kĩmerera, irio iria njega ciĩna ngarama ya igũrũ, kana nĩ convenience? Na mũno makĩria no nyende nongorerie andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ tondũ nĩo maratuĩka ahutie mũno makĩria, to nginya andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ. Ningĩ thikũ icio na taũni cia icagi no ciatuĩkire o taũni. Ũguo nĩ ithuothe tũhutĩtio nĩ thĩna ũyũ tondũ tũratuĩka tũrateng'erera kĩrĩa kĩ hakuhĩ tũtekwenda kũrongoreria ũguni kana ũgwati ũrĩa tũrekĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ. Reke nyambe nongorerie aciari ta niĩ arĩa tũrarera ciana thaa ici. Nĩ nyonaga mathukuru maingĩ ciana nĩ ipakagĩrwo tũirio igĩthiĩ, tũ snacks twa kũrĩa gatagatĩ ka rũcinĩ na ranji hau gatagatĩ-inĩ. We ũpakagĩra mwana waku kĩ? Reke twarie ma, rũcinĩ rĩ ũheaga mwana waku kĩ? Nĩ mũgate kana nĩ mandathi? Hihi wageria mũno tũmĩkorogo na cai. Irio icio rĩ nĩ ũguni ũrĩkũ irahe mwana? Hihi nĩ kũmamenyeria twamamenyeririe irio icio ũũ atĩ matingĩrĩa irigũ, matingĩrĩa irio ingĩ cina ũguni thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao? Haya, kwĩna irio ingĩ cironeka gũkũ thĩinĩ wa matuka maitũ, na hau nĩho ngwenda tũkinye, tondũ ona gũkorwo atĩ irio iria cirendio matuka-inĩ maitũ no ũgwati, No twĩyũrie, na haha nĩho ministry ĩingĩrĩire, no twĩyũrie cikinyaga hau atĩa, tondũ rĩu we rĩrĩa wathiĩ supermarket kana nduka-inĩ ĩrĩa ũgũraga indo, ũgakora kĩndũ ũreciria nĩ kĩhĩtũkĩire mĩtaratara yothe ya ũkinyanĩru, noguo ũgĩkĩgũra ũragũra gĩgũteithie mwĩrĩ, no gĩathiĩ kũrĩa gĩgatuĩka nĩ ũgwati. Hihi rĩ, honge iria ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima wagĩrĩru wa irio nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Na nĩkĩo ministry rĩu yũkĩte na mũtaratara wa gũkorwo magĩthũrima irio kuma kũrĩa iganda kũrĩa ithondekagĩrwo nginya kũrĩa matuka-inĩ, nĩguo matigĩrĩre ikĩro cia indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ ciekĩrwo iria ciagĩrĩire. To kũratuĩka cukari nĩguo tũrĩire mũingĩ piũ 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 piũ, na ndirauga cukari wa gwĩkĩra cai-inĩ, nĩ cukari ũrĩa wĩkĩrĩtwo irio-inĩ citũ. Okorwo nĩ cumbĩ, naguo ũgekĩrwo ũkĩrĩte gĩkĩro wa sodium, maguta thĩinĩ wa irio iria processed magakorwo me maingĩ mũno mũno makĩria. Na hau no ngũrie, nĩkĩ gĩtũmaga wende mũtu ũrĩa mũthĩe, ũgathĩa ũgathĩo piũ, ũkarutwo ikoni ciothe, ũgacoka ũkerwo anga rĩu nĩ wongererwo ingĩ cia gũthondekerwo rambu, na nĩ ũrutirwo gĩkoni kĩrĩa kĩnachoro? We ũteng'agĩrĩra irio icio nĩkĩ? Nĩ ciũria nyingĩ mũno tũtangĩhota gũcokia ciothe hwainĩ wa ũmũthĩ, ĩndĩ nĩ njĩra njega ya gũtumũra ndereti ĩno na nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩaria, tũkĩmĩarũka kuma mĩena yothe, na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩkorwo tũ o mũndũ o mũndũ agĩtema itemi rĩake, na nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩria ũgima witũ wa mwĩrĩ. Tũtananyita ũgeni mũgeni witũ wa mbere, nĩ ngwenda tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna, njigue ũrĩa ũrauga. Kĩrĩa kĩratũma mĩrĩre ĩthũke nĩ economy, tondũ bamĩrĩ nyingĩ irahota kũgũra irio mũhĩrĩga ũmwe tu. Ũcio nĩ Gĩthĩnji Saddam ekũrĩa Tuthu mwena wa Kangĩma, na kĩu nĩ gĩtũmi legit, tondũ nĩma mũndũ ateng'agĩrĩra kĩrĩa ta rĩu ũngĩkorwo na ciringi 100, reke twarie ma na twĩke mathabu, wĩna ciringi 100 na ũrenda kũgũra breakfast, ũgũthiĩ kũgũra ndũma ithatũ 150 kana ũkũgũra mũgate wa ciringi 70 nĩgetha ũtigĩrio wa iria? Na nĩkĩo ngũrie, ndĩrenda twarie na tũtheranĩre ngoro, twĩrane nĩ nakũ na tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ nĩ hĩndĩ ministry ĩrathondeka mĩtaratara ĩyo yahota kũigua kaũndũ na ĩhote kũrũnga o kaũndũ. Haya, Paul Mwangi wa Kĩgoco nake akauga ona ataramu makiugaga atĩ nĩ tũrarĩa mĩrĩre mĩũru, nĩ thĩna wa irio iria tũrareherwo matuka-inĩ, ona kwaga ataramu hakuhĩ na ithuĩ. Nĩ ngatho mũno Paul, na no twakorwo twauga atĩrĩrĩ, irio iria ũrathiĩ kũgũra werĩ, ndũthiaga hau atĩ ũkambia gũthoma ingredients, sugar, sodium, anga ndũ, ona ndũngĩmenya maũndũ mau mothe, no tondũ kwĩ honge ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ũrarĩa irio njega rĩ, karĩ haha kĩhĩtanaga. Irio cia mĩrĩo nĩcio mendete handũ ha kũrĩa marigũ na mĩtore. Mũthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Fidelis, kũrĩania kũũru nĩkuo kũratũma tũrware mĩrimũ ĩyo mĩũru, nĩ tũthomithio kũrĩa wega. Njĩtagwo 2W kuma kĩrĩa watuka Kĩeni Nyĩrĩ. Haya, nake mũndũ ũgwĩtwo Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njũra ka Mahũa, twagĩrĩirwo kũrĩa irio iria irateithia mĩĩrĩ itũ. Kaingĩ tũteng'agĩrĩra irio ta keki na mĩgate, nĩ tũrĩe wega tũthondeke mĩĩrĩ itũ. Na niĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mark Mwangi, tondũ nĩ tũĩ irio iria njega na nĩ tũĩ irio iria itarĩ njega, nĩkĩ gĩtũmaga tũteng'erere makeki mau na mĩgate ĩyo ũrauga na macoda? Haya, kũrĩania kũũru, haya, ĩyo nĩ ndathoma. Ha kĩrĩa kĩratũma mũrĩre ũthũke nĩ economy. Haya, ona ĩyo ngwĩciria nĩ ndakorwo ngĩmĩthoma. Haya, mũthee Mwangi Njogu aranjĩra maitũ, niĩ njohagĩra mũgutho eighth floor nĩ kũrĩa wega. Okay, kenjĩtĩkanie nawe, no ndingĩũĩ kũrĩa wega, riboti ĩno ĩrauga he kaũndũ, riboti ĩno ĩrauga, onokorwo ndinakorwo ngĩgathoma, ĩkauga andũ nĩ mongereire ũritũ gũkĩrũkia. Ndirauga nĩho ũrĩ, mũthee Mwangi Njogo. Na kwanja kwerwo atumia kwanja twerwo nĩ ithuĩ twĩkorete gĩterenge-inĩ kĩu, na nĩ tũratambia kũrĩ ciana citũ nĩ ũndũ wa irio iria tũramahe. Kwanja he tũirio twĩtagwo noodles, tũthiaga tũhĩaga na ndagĩka 5, ũkagũra kanyamũ kau gabagiti, ũgatherũkia maĩ ndagĩka 5, tũnyamũ tũu tũgatherũka ikahĩa, na ciana ciendete he tũu tũratuĩka nĩ ũgwati mũno makĩria. Na to ciana, ndĩronio ona mbeũ njĩthĩ, rika rĩa Gen Z, nĩ mararĩa tũnyamũ tũu mũno mũno mũno, na nĩ tũnyamũ tũratuĩka tũtarĩ na ũteithio mũno kũrĩ mwĩrĩ, na tũrakorwo tũgĩtũrehera mathĩna maingĩ mũno, kana tũkauma mwĩrĩ mweke wa gũkorwo ũkĩrĩa indo cia kũũhe hinya na kũũhe thigari cia kũrũa na mĩrimũ. Reke twĩke ũguo ĩ, twambe tũnyite ũgeni mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega atũcorere mbica ya ũrĩa kũhana. Na hihi nĩkĩ kĩratũma mĩrimũ ĩno ĩgĩtuĩke nĩ yongerereka mũno? Nĩ ũhoro wa mĩrĩre. Ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie tũnyitanie na Theuri wa Mbogo agĩtũrehera mũthuri ti Henry Ng'ethe. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa marigitani a mĩrĩre mĩega gũkũ bũrũri-inĩ. Karibuni sana Theuri. Thengi muno, na no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩũkanagia na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre kana irio iria tũrakĩrĩa. Mũgeni witũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũtaũku egwĩtwo Henry Ng'ethe, na no nyende etambũrũkie. Ha marĩtwa njĩtagwo Henry Ng'ethe, chairperson wa kĩama kĩa marĩgĩtarĩ ma nutrition, nĩkĩo gĩtagwo Nutrition Association of Kenya. Thengi mũno, na tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkĩonete marathiĩ na mbere makĩyumĩragia marĩa maracũngĩrĩria mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ ndwari ici itagwatanagio na iria iciũkanaga kana ciũkanagia na mĩrĩre mĩũru? Harĩ ũndũ wĩgiĩ mĩrĩre, andũ nĩ makoretwo magĩcenjia na irio iria ikoragwo irĩ ultra processed kana processed nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa thoko, ũgĩcompare na ũrĩa iratũraga thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho. Na ũngĩrora nginya mĩtu ĩrĩa mĩingĩ ũrona nduka-inĩ, nĩ ũragĩkora atĩ ta rĩu andũ nĩ magĩthiaga magakĩrĩa mĩtu wa gwĩthĩithĩria, na mĩtu ĩrĩa mĩingĩ ũrona nduka-inĩ nĩ ĩrĩa mũtu ũkĩrĩ wa white biũ, na ũgakora atĩ ũhoro ũcio wa ultra processed foods, ũhoro wa indo ta ciĩtagwo ta pizza, ũhoro wa juices iria ũrakora in the market, iria cigĩkoragwo ciĩna tũcuba, nĩ nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa ciakoragwo tene. Na ũndũ ũyũ nĩguo ũragĩtũma ũhoro wa mĩrimũ ĩno ĩtagwo non communicable diseases ĩgagĩkorwo ĩrĩ mĩingĩ, na ũhoro wa thonda na indo ici ciothe igagĩkorwo atĩ bei yacio ĩ thĩ mũno gũkĩra indo imwe ikoragwo irĩ healthy, atĩ thonda nĩ ĩgagĩkorwo atĩ ĩna raithi gũkĩra nginya maĩ. Ũgakora atĩ thonda ĩyo, gacuba kamwe ga thonda nĩ bei ĩmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu itunda rĩa apple. Ũgakora itunda rĩa apple rĩrendio ciringi 40, 50, 60. Rĩu koguo ũguo nĩguo tũrauga atĩ indo icio highly processed kana ultra processed nĩ iragĩkorwo atĩ ikĩrĩ na bei nini, na ũgagĩkora atĩ indo iria healthy igagĩkorwo ikĩrĩ na bei nene. Na maũndũ maya mothe nĩmo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo accessibility, nĩguo tũrakĩfuel kĩndũ tũrakiuga ũhoro wa mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio. Thengi mũno. Kũrĩ mĩtaratara ĩrakorirwo ĩkĩrugũrio nĩ ministry, hihi mĩtaratara ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũrana na thĩna wa mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio na njĩra ĩrĩkũ, na makĩria harĩ irio iria tũrakĩrĩa? Na nĩho thirikari ya Kenya nĩ tũrakĩmĩra congratulations nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa maragĩthondekire kĩretwo Kenya Nutrient Profile Model. Na ĩno nĩ ũhoro wa kuga atĩ thirikari rĩu ĩna document ĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ andũ arĩa mathondekaga irio kana andũ arĩa magĩthomithanagia ũhoro wa mĩrĩre metagwo nutritionist. Ĩgakorwo nĩ nyamũ ĩna kĩndũ gĩtagwo thresholds, ĩkauga atĩ okorwo nĩ irio kana kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnyuo nĩ mũndũ, no nginya gĩkorwo gĩkĩna cukari ũrĩa ũkoretwo na gĩthimi kĩrĩa kĩheanĩtwo hau harĩ nyamũ ĩretwo Kenya Nutrient Profile Model, na nĩyo document ĩyo. Na tũkera thirikari nĩ wega kũrora atĩ nyamũ ĩyo nĩ yaroka gũkorwo magĩthondeka regulations cia kĩndũ gĩtagwo market restriction for unhealthy foods harĩ ciana, nĩgetha ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtigagĩtĩkĩrie maũndũ ma ciana ikorwo igĩkĩenderio kana marketing ya irio icio ciĩna cukari mũingĩ mũno ĩgĩkwo harĩ ciana. Tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa andũ marakĩona TV, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo marketing ĩkagwo ya indo icio ciĩna cukari mũno kana cumbĩ ũcio mũingĩ kana maguta maingĩ. Na tũkauga atĩ nĩ wega gũkorwo hĩndĩ ĩyo atĩ ũhoro ũcio nĩ wakĩrorwo mũno. Na nĩ wega atĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩrora atĩ maguta marĩa makoragwo matarĩ mega onamo nĩ makĩbataire gũkorwo tũkĩona nĩ atĩa, na ũhoro wa gũgĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo warning symbols, nĩgetha mũndũ we wĩ ta mũgũri, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ supermarket kana rĩrĩa wathiĩ kũgũra kĩndũ, wathiĩ nduka-inĩ, ũgakoragwo atĩ nĩ ũrona kĩndũ gĩkĩ kĩna cukari mũingĩ, nĩgetha nawe ũkamenya atĩ niĩ ndĩ ta mwenyewe ndathiĩ harĩa nĩ ngũkĩgũra kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩ na cukari mũnini, tondũ nĩ ndĩrenda gũgĩkorwo mwĩrĩ wakwa ũkĩrĩ mwega, ũkĩrĩ na nutrition status njega, nĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na thirikari ĩkĩrĩ mandated harĩ constitution under article 43 gũkorwo ĩkĩheana the best standards of healthcare. Koguo nĩ ũndũ wa bata gũkorwo atĩ andũ onao makĩmenyage, tondũ onawe ũkorwo na information ĩyo atĩ kĩndũ gĩakorwo kĩna warning symbol Ya kuga atĩ kĩna cukari mũingĩ, ũkauga niĩ ndikũrĩa gĩkĩ kĩna cukari mũingĩ tondũ nĩkĩoneka, na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũragĩthondeka irio icio ikĩendagio agĩkorwo nake akĩrĩ na kahinda ga gũkorwo atĩ no agĩcoke handũ agĩthondeke kana akĩnyihanyihie cukari ũcio, nĩgetha na andũ magĩkorwo makĩgirĩrĩria harĩ mũrimũ ũcio wa non-communicable diseases. Thengiũ mũno. Ũcio etagwo Henry Ng'ethe, mũtaaramu wa kana ndagĩtarĩ wa mĩrĩre, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũroraga ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, kana makĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩũkanagia na irio iria tũrakĩrĩa. Na kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, tabarĩra ya ũtaũku no ĩrathiĩ na mbere. Asante, thengiũ mũno, na nĩ twakena mũno tondũ ndagĩtarĩ Ng'ethe nĩ etĩkania na maũndũ maingĩ marĩa tũgũkoretwo tũkĩaria, atĩ irio ici tũrauga nĩ unhealthy nĩ available mũno, kana nĩ ironeka mũno ciĩ matuka-inĩ, wathiĩ nĩcio ũratũngana nacio. No nĩ agĩkorwo akiuga ningĩ nĩ ũhoro wa mũndũ kĩũmbe gũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ ona ciĩho rĩ, we to nĩ ũĩ kĩrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrĩa rĩ, nĩ ũratua matua marĩa magĩrĩire. Na niĩ he ũndũ ndĩyũragia, ta rĩu nĩ tuonaga majuici maingĩ mũno makĩendio matuka-inĩ, ũkerwo ĩno nĩ apple juice, ũkerwo ĩno nĩ mango juice, ĩno ĩngĩ ũkerwo anga ona matunda mangĩ nginya matakũragio Kenya. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, biũ biũ juice ĩno rita ĩno ĩmwe ng'ima rĩ, nĩ apple ihihinyirwo ciaruta juice ĩyo yakinya rita ĩmwe, kana nĩ rangi ũtukanirio na cukari na nyamũ ingĩ ihuanaine na apple kana ona maembe. Ngeyũria atĩrĩrĩ, thogora wa kũgũra blender kana kanyamũ karĩa gathĩaga itunda rĩ, nĩ mbeca cigana ningithanĩtie na kũgũra juice ĩno? Kaĩ itangĩgũra blender ĩyo, ngagũraga maembe ngoka ngathĩa tũkanyua ĩ juice fresh. Ũcio no woni wakwa. Nĩ ngwenda tũigue kuma kũrĩ mũingĩ, no tũtanaigua tũkĩnyitanĩra na Kamũkwa, tondũ nĩ ngwenda atũrehere andũ a gũkũ taũni tũmenye ũrĩa, tondũ nĩo maratuĩka marahĩngĩcana mũno na mĩrĩre. He mũndũ wĩ haha waiga atĩrĩrĩ, reke njuge aingĩ aitũ tũtihotaga kũrĩa irio iria ibatiĩ nĩ ũndũ wa ti ũcio wa economy. He ũkwarĩtie ũhoro wa mĩbango. Haya, nĩ nguona ndũmĩrĩri ĩyo tũtanarĩkia, tondũ he mũndũ ũranjĩrire atĩ kaingĩ nĩ gwĩbanga tũtakoragwo twĩbangĩte, ũkĩraga ũtekũmenya kĩrĩa kĩrarĩo, koguo kĩrĩa wona hakuhĩ nĩkĩo ũkuoya. No okorwo nĩ ũrebangĩte ta kiumia kĩgima mbere, ũkamenya gwakwa kuma Monday nginya Saturday kana nginya Friday kana nginya mũthenya mũna gũkarĩo kĩna na kĩna na kĩna, nĩ ũgũkorwo wethete indo icio na cigakorwo ci available, nĩgetha ũgatiga gwĩciria ũmũthĩ ngũrĩa kĩ, ndonye mũkawa kendie chipo mwitũ, reke ndĩe kanyamũ gaka getagwo atĩa gaka kendagio bara kau. Anyway, reke tũnyitanie na Wainaina wa Kamũkwa akĩaranĩria na mũingĩ wa Nairobi. Twenda kũmenya kuma rũcinĩ nginya hwainĩ marĩaga kĩ, marĩaga mĩciĩ nĩ kũruga marugaga ĩ, kana marĩaga mĩkawa. Nĩ maiguĩte ndeto ĩno na marebanga gũkorwo makĩramata ũgima wao wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ. Karibuni sana Wainaina. Thengio mũno Fidelis Wang'ang'a, na nĩ matoguo watarĩria ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgainie na mĩikarĩre mĩega hamwe na mĩrĩre ĩrĩa yagĩrĩire na mĩrĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No mũthĩ ndĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩaranĩria na amwe a aikari a gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya nĩguo Nairobi. Hihi no mũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mũtwĩre marĩtwa manyu? Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Inooro ũrĩa o harĩa ũrĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na inyuĩ harĩ tabarĩra ĩno ya ũtaũku. Ha marĩtwa ngetwo Joseph Gĩcũhĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ann Wairimũ wa Wanjohi. Nĩ ngatho mũno. Twanjie nawe mũndũ gwĩtwo Joseph, hihi no twĩre nĩ irio irĩkũ ũrĩaga oro mũthenya kuma rũcinĩ nginya hwainĩ? Koraga ndokĩra nĩ ngĩgũthiĩ gwetha handũ hena cai na rĩngĩ tũmandathi kana chapo, na rĩngĩ ngĩkora handũ hena itumbĩ. Igĩkinya ranji ũgagĩkora okorwo wĩna mahinda ũgakĩharĩria ngima kana kamũcere hau nyũmba, kana angĩkorwo ndwĩna mahinda ũgagĩetha handũ ũngĩgũra mũkawa-inĩ, na hwainĩ ũgagĩkora no taguo. Ndĩaga breakfast kĩndũ ta mũgate kana mĩkorogo kana keki. Gwakinya ranji ngarĩa mũcere na cereals mũno. Hwainĩ ndĩaga ngarĩa kĩndũ ta ngima na nyeni. Nĩ ngatho. Nĩ maita maigana wĩkoraga ũkĩrĩa irio iria twĩtaga cia kĩmerera ta ndũma, theri, mũkimo, ũkĩringithania na iria irakorwo igĩthondekwo kana iria twĩtaga processed food ta sausages hamwe na chips? Nĩ ndĩkoraga ndirĩaga mũno irio cia kĩmerera ta gĩtheri kana ndũma kana ngwacĩ. Ndĩkoraga ngĩenda mũno kũrĩa tũcabaci kana kamũcere, nĩ ũndũ icio nĩ irio citarĩ na goro. Rĩngĩ wathiĩ kũgũra kana wathiĩ ndathiĩ kũharĩria rĩ, ti irio cigũtinda cikĩoya mathaa maingĩ. Irio cia kĩmerera ndirĩaga ndĩaga mũno, toko ta gĩtheri kana mũkimo ndĩaga rĩmwe harĩ ta kĩndũ ta wiki 2, no nyeni nĩ ndĩaga mũno, mboga icio nĩ ndĩaga mũno. Nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Jose, nĩ maita maigana ũrĩaga irio ciria cirugĩirwo mũciĩ kana iria ũrugĩire mũciĩ ũkĩringithania na irio iria ũrĩaga irĩ nduge ta mũkawa-inĩ? Nĩ ndĩkoraga mũno ngĩenda kũrĩa cia kũgũra mũkawa-inĩ nĩ ũndũ wa gũkĩhonokia mathaa na mahinda, no rĩmwe na rĩmwe nĩ ndĩkĩendaga kwĩrugĩra ciakwa mũciĩ tondũ nĩ ndĩkĩũĩ cia kwĩrugĩra nĩcio cigĩkoragwo na ũguni ũrĩa mũnene as compared na irio iria cia kũgũra harĩ maũndũ motheru kana nutrition. Ndindĩte mũno irio cia kũrugĩrwo na kũu nja kana cia mũkawa-inĩ, nyendete mũno kwĩrugĩra. Nĩ wagĩthiĩ gwetha tũmandathi handũ kana rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũhũtire wĩ wĩra-inĩ ũgagĩthiĩ gwetha handũ hena tũ chips kana tũ crisps, tũindo ta tũu tũtarĩ na goro na tũindo tũngĩkũnyitĩrĩra nginya ũkinyie the next meal. Madam Ann, we nĩ ũhũthagĩra tũ snacks? Hakwa to nginya ndĩe, no rĩmwe nĩ ndĩaga matunda, either marigũ kana watermelon, macio nĩmo nyendete mũno, na rĩmwe na rĩmwe no ti kaingĩ nĩ ndĩaga mũthugwiti kana thwiti. Nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Jose, hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrĩre ĩtarĩ mĩega nĩkĩo gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa mĩrimũ ta diabetes na high blood pressure? Nĩ ngoretwo na ũtaũku mũnene nĩ ũndũ wa gũgĩthikĩrĩria tabarĩra iria cirehagwo rĩndiũ-inĩ na TV-inĩ, ona kana rĩngĩ wagĩthiĩ thukuru nĩ ũkoraga ũgĩthoma indo ici online na mabuku-inĩ. Koguo nĩ ngoretwo na ũtaũku mũnene atĩ mĩrĩre mĩega kana mĩũru nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthondeka kana gũthũkia ũgima wa mwega wa mwĩrĩ na gũcũngĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa tuonaga na andũ aingĩ thikũ ici. No nga avoid irio iria ciĩna maguta maingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩcio irehaga mĩrimũ ya ngoro, kana ngakĩ avoid irio cia kũgũra barabara-inĩ handũ itarĩ sure na ũtheru waho mũno, na ngakĩenda kwĩrugĩra ciakwa tondũ icio nĩ ndĩrakĩmenya ci nutritious, na rĩrĩa ndĩragĩthiĩ thoko kũgũra kĩndũ gĩa kũruga ngageria kũrora irio cia kĩmerera. Ĩyo nĩyo ũgarũrũku ingiuga niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe ndĩrageria gwĩka harĩ mũtũrĩre wakwa nĩgetha gũthondeka ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Fidelis Wang'ang'a, o toguo wakĩigua nĩ harĩ na bata tũkorwo tũgĩthingata mĩikarĩre hamwe na mĩrĩre ĩrĩa yagĩrĩire, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera Fidelis, ngũcokia mwaro kũrĩ we studio na kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya nĩguo Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asante, thengiũ mũno mũno Kamũkwa, mwĩna mbeũ njĩthĩ acio ndaigua tarĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ ũndũ ũmwe ndakorwo ngĩigua kuma ndũmĩrĩri ciothe ndamũkĩra ona mĩario yanyu nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ irio iria njega na iria hihi itarĩ na ũguni mũno, no kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ekore agĩcoka kũrĩa irio-inĩ icio cia raithi nĩ to wa mbere nĩ convenience kana ũhũthũ wa gũcikinyĩra, wa kerĩ nĩ ngarama, cikoneka hihi ta ciĩna ngarama ya thĩ gũkĩra iria hihi tũngiuga nĩ cigũteithia mwĩrĩ. No rĩu rĩ, niĩ ngiuga bata nĩ gwĩbanga. Ta rĩu ũngĩmenya irio iria ũkũbatara kiumia kĩgima wĩbange o gatene rĩ, ndigwĩciria no wĩkore ũgĩthitũka kĩrĩa ũgũteng'erera gũkorwo ũkĩgũra kana ũkorwo ũkĩoya kĩrĩa watũngana nakĩo bara, na ndĩreciria no tũkĩnyihie mathĩna ta maya. No rĩu ona thirikari ĩgĩgĩbangaga ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa indo iria irakinya matuka-inĩ nĩ nginyanĩru, niĩ no ndĩmĩhoe atĩ ona ĩkĩ-investaga thĩinĩ wa ndawa, thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ invest harĩ nutrition. Wa mbere makorwo makĩ-invest thĩinĩ wa mandagĩtarĩ marĩa mataranaga ũhoro wa mĩrĩre mĩega, na wa kerĩ ma-invest harĩ gũthomithia mũingĩ ũhoro wa mĩrĩre mĩega, ũhoro wa ũrĩmi wa irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩ tondũ ona ũrĩmi no ũgĩtũmaga tũrĩe irio itarĩ nginyanĩru na maũndũ mau mothe. Tondũ tũngĩhĩta mĩrimũ na njĩra ya mĩrĩre mĩega, ndĩna ma tũtingĩbatara ona matawa ma mabirioni ma mbeca marĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra twĩ ta bũrũri. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, we wa ndũmĩrĩra ndũmĩrĩri Njoroge Junior Photo nĩ ndakuona, mũciri wa bũrũri kũrĩa Baragwi no ndakuona, na we wothe wagĩkorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩa ndĩkĩtwo mohoro mũndũ ũgwĩtwo Ngure Kamũkwa na Theuri nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu tabarĩra-inĩ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ngũcoka cia thaa 4 cia ũtukũ ndĩna mohoro mangĩ no gũkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ? Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru, na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire, na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110, na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 33 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Narok. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Oregore, na gũkũ nĩ mwena wa Narok. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ akoragwo akĩrĩma indo nyingĩ, na thutha wa gũkorwo nĩ arĩmĩte nĩ akinyĩte handũ nginya akona nĩkĩ kĩngĩmũteithia mũno. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake na mũrĩmi wĩrutĩire. Arĩtwa njĩtagwo Wawero wa Gĩkonyo, the retired civil servant. Ndarĩkia kũritaya ngĩambĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo Oregule, Narok County. Nĩ nĩmaga indo ta mboga, nĩmaga waru, nĩ nĩmaga mboco, na ona nĩmaga matunda tofauti tofauti. Bwana wa Werũ, atĩ kũingĩra mũgũnda wanjirie atĩa? Ũhoro wa kũrĩma niĩ ndambĩrĩirie gũkwenda oro tene tondũ baba arĩ mũrĩmi, nĩ akoretwo abundithia ũhoro wa kũrĩma na agĩkorwo ndĩna wendo wa kũrĩma, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mĩaka yakinyire ya gũtiga wĩra nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kũrĩma ta wĩra. Gwitũ hasa kwarĩ na Ikuru kũndũ gwĩtagwo Wanyororo, no kuo gwitũ no kuo aciari akwa makoretwo magĩikara. Ndambĩrĩirie ũhoro wa kũrĩma rĩu kwĩrũgamĩrĩra kũrĩma ta mĩaka 5 6 mĩthiru. Bwana wa Werũ nĩ akoragwo akĩrĩma indo nyingĩ, no kĩndũ kĩmwe arĩmaga mũno na akarĩma kwa ũingĩ nĩ kabici. Nĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi wa kabici tondũ na kabici nĩguo mũmera ũrĩa nĩmaga mũno, na nĩ nguga ti ũrĩmi mũru wa kũrĩma kabici. Na ĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma kabici ta mĩaka 3, ũrĩmi ũcio warĩ mwega, nĩ watũheaga mbeca. No rĩu kahinda-inĩ karĩa tũrĩ, ũrĩmi ũcio ona tũkĩũrĩmaga wĩna challenges nyingĩ mũno. Ona rĩu tũraria na inyuĩ, ndĩna mboga mũgũnda ta ĩka 2, na ĩka icio 2 ona itanambĩrĩria gũkorwo ciĩ tayarĩ, nĩ ndĩrarĩ na kabici ĩka ta 3 kana 4 iria itanahota kwendia oro na ĩmwe tondũ be flooding ya market. Ona thaa ici twĩ nawe no waigua ngĩhũrĩrwo thimũ mũgũri wĩ mũgũnda, na nĩona kabici ciakwa na nĩ ciamũkenia, no rĩu thogora ũrĩa nake arenda kũhe nĩ thogora wa thĩ mũno tondũ aroiga rĩu kabici no agũrie ta ciringi 10, kabici ĩrĩa mĩaka ĩyo ĩrathiraga tũramĩrega hakuhĩ ciringi 50 na 60. Atĩ mwena wa kabici nĩ kĩgambũmbwe tondũ ta rĩu ararĩ na kabici nyingĩ ona ndanorio ũrendia atĩa. Mahinda-inĩ maya mũndũ ũrĩa ũramũria nake arauga ĩmwe no agũrire kuma ciringi 10 nginya ciringi 15. Bũrũri nĩ mwagu mbia. Waru no arĩmaga no nayo rĩu harĩa twakinya nĩ kĩaga mbambwe. Ndĩ mũrĩmi wa waru ona thaa ici waru handĩte ndingĩaga ĩka ta 4 kũndũ gwĩtagwo Mĩriri, na ũrĩmi wa waru naguo na kahinda kangĩ ũrarĩ mwega mũno, no currently ũrĩa kũhuana thaa ici ikũnia tũrendagia 4,000 kana 3,000, ira ĩroimaga 1,200. Rĩu wacoka watara indo ũhũthĩrĩte, bata ũhũthĩrĩte, mbegũ ũhũthĩrĩte, ũkona ũrĩmi ũcio naguo ndũroka. Bwana wa Werũ nĩ mũndũ wĩũĩ na mboco nĩ arĩmaga mũno, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mboco ĩrĩa anĩkĩte. Nĩ nĩmaga mboco, nacio mboco onacio cirĩ ona challenge yayo, tondũ mboco thaa ici arĩmi nĩ marĩmĩte mboco nyingĩ mũno, no gwa kwendia mboco icio gũtirĩ, na kũrĩa kuoneka gwa kwendia mboco icio ikũnia yumaga ciringi ngiri hakuhĩ 10 kana 10 na kĩndũ, ĩrakuĩrwo 5,000 na 6,000. Rĩu ona mboco icio nyingĩ mũno tũigĩte gũkũ mũciĩ. Kuma hau nĩ akona nĩ kĩaga mbambwe na agakorwo akĩrĩma matunda ma Hass, na matunda ma gũkũ Narok mũndũ ũngĩhota kũmarĩma na akorwo na maĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona makorobia ta macio. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ndeto ĩyo. Ndarangia na andũ nĩ maranjĩra ũhoro wa kũrĩma makorobia na marĩa handĩte nĩ mokĩte wega, na hakuhĩ ndĩrie nĩkĩ kĩagĩrĩtie ngorwo handĩte maingĩ, na ndĩreciria ta ngwambĩrĩria ũhoro wa kũrĩma rĩu makorobia na large scale. Ũndũ wa ma nĩ atĩ gũkũ Narok makorobia no meke wega, na koguo andũ gũkũ Narok matigetigĩre kũhanda makorobia tondũ nĩ mareka wega na tĩri ũyũ nĩ ũrametĩkĩra biũ. Na no njũrie ona arĩmi aingĩ metĩkĩre kũrĩma makorobia, tondũ ũrĩa tũgĩkorwo tũrĩmĩte makorobia maingĩ tũrĩ aingĩ, market noguo ĩkwagĩra na noguo tũkuona agũri kwa ũingĩ. Koguo nĩ ngũria arĩmi aingĩ mũno twambĩrĩrie kũrĩma makorobia na large scale. Nĩ harĩ ũrĩmi wa mwanya mũno na andũ aingĩ matiwĩkĩrĩire, no ũyũ nĩ ũrĩmi wa njũkĩ. Ũrĩmi wa njũkĩ wĩna mbeca mũno, ta rĩu niĩ ndĩna mĩatũ njuge ta 10 ũguo, na nĩ ũkũhota gũthũya maita 2 kana 3. Koguo andũ mangĩtĩkĩra ũrĩmi ũcio wa njũkĩ kwa ũingĩ no ũkorwo ũrĩ ũteithio. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ warĩkia kũgũra mĩatũ na kũrĩkia kũmĩaga kana kũmĩcuria nĩ ũguo njũkĩ gũtirĩ ndawa ĩhũragwo. Ningĩ njũkĩ ndĩtagĩrwo ndagĩtarĩ ta ũrĩa ng'ombe ciĩtagĩrwo ndagĩtarĩ, yani veterinary. Njũkĩ ndũrathiĩ kũmĩgũrĩra irio ta ũrĩa ũragũrĩra ngũkũ kana ng'ombe, njũkĩ nĩyo yethagĩra irio ciayo. Njũkĩ bora ũgũre mĩatũ no mĩcurie, nĩ ĩkwĩyethera maũndũ macio mangĩ mothe. Ona matunda maya mangĩ Bwana wa Werũ no akoragwo akĩrĩma. Nĩ nĩmaga matunda tofauti tofauti, tondũ nĩ nĩmaga macungwa, nĩ nĩmaga mababaĩ. Njuge atĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩrĩma, tondũ marigũ nĩ mekaga wega. Ndĩna marigũ several na ndĩrona magĩka wega mũno, koguo andũ nĩ metĩkĩre kũrĩma indo kwa ũingĩ. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ wamũthikĩrĩria, na hihi korwo no ũmũtũkie, na hihi umagare wethe kũrĩa kũngĩkorwo na mĩgũnda ta gũkũ Narok, nĩ njũĩ no ũteithĩke. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma kũrĩ wa Werũ wa Gĩkonyo arĩ gũkũ Oregure Narok, kũrĩa akoretwo akĩrĩmĩra njĩta mũrĩmi na 1 mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau, arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kaĩ augaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo nyinyi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, na Itangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Mũciĩ wa Tuginotana, wa Tuginotana, tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Oh yes, tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 22. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana, na nĩ tũgĩthiĩte na mbere wega, maũndũ magoka wega na tũgatwarana wega, na tũkehoka atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ gũkwagĩra o kwagĩra o mũno mũno makĩria, na Ngai arogathwo na mbarario na kumio mũno makĩria. Ndĩkĩrĩ mwega, ndirĩ na kaũru, na nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ atĩ rĩu hwaĩ-inĩ ũyũ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoyanĩra na gũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka 22, na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtugi, nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, na nĩ atũrũmbũyagia na agatuonekanĩra. Ndoka na nĩgetha ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe na cia ikuũ, na ngwambĩrĩria na imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Biodeal Laboratories Limited, Biodeal, kambuni ya Biodeal Laboratories Limited nĩ ĩragwĩtĩra gĩthimo kĩa ũrĩmi, gĩthimo kĩa ũrĩmi Nyĩrĩ wa Mbũgũ Farm Field Day nĩ Friday, kwĩna gĩthomo mweri 25 ũyũ wa mũgwanja, na Jumamothi mweri 26 ũyũ wa mũgwanja. Wiki ĩno nĩ tũgagũthomithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na wĩgiĩ mahiũ. Cera hema ya Biodeal Laboratories Limited monanio-inĩ ma ũrĩmi wa Mbũgũ Farm Field Day, ũthome maingĩ. Karibu sana. Archbishop Oris Gitau Shiri na Nosupukia Welfare Association na Dithini Squatters Community Group. Archbishop Oris Gitau Shiri na Nosupukia Welfare Association na Dithini Squatters Community Group nĩ aroria kĩa mothe marekobĩcia pins na cia ibandĩ, nao mũmemba arĩkia kũrĩha marĩhi marĩa maiguanĩire masabĩa nĩguo mũgũnda wanyu ũrutĩrwo wĩra wa kũũgaya na ihenya. Rehei wabici citũ iria irĩ Joska Kagudo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware, nĩ hingũre thikũ cia kiumia kwambĩrĩria mweri 18 ũyũ wa mũgwanja nginya mweri 26 ũyũ wa mũgwanja, na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia icio igĩrĩ cia maũndũ matiganĩte, na ũgĩciĩkĩrĩre wega ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩtĩkĩria rĩu na nĩgetha tũrũge mwena ũyũ ũngĩ rĩu tũingĩre imenyithia-inĩ cia ikuũ, na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ arĩa marendete. Ngai witũ amũhoreria, mũmĩrĩria, mũgiria maithori, amũhe thayũ wake, ona ningĩ ũkae kũmũrora na waya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka. Ũhoro nĩ gũtuĩke guo, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũgũthomera imenyithia cia ikuũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Duta Mwaura, ahurũkire mweri 18 ũyũ wa mũgwanja. Agnes Duta Mwaura nĩ ahurũkĩte. Agnes Duta nĩ mwana mwende wa mũtigairĩ Erastus Mwaura Kĩongi na Teresia Waithera Mwaura agĩathiĩko Rwai. Agnes Duta Mwaura nĩ nyina wa Biriha Waithera, Leni Omita, Vivian Wangũi na Varin Wanjirũ a Gĩthũngũri Rwai Embakasi. Agnes Duta Mwaura nĩ maciaranĩirwo na Dr. Kĩongi Mwaura, Moses Kabũrũ, Nancy Gathoni Mwaura, mũtigairĩ James Kĩongi Mwaura, Sarume Wangũi, Jeremy Kĩongi Mwaura, Eunice Wamaitha, Joseph Kamau Mwaura kana Jan Mwa hamwe na angĩ, na ararĩ tatawe wa aingĩ. Arata na andũ a bamĩrĩ maracemania gwake mũciĩ kũrĩa Gĩthũngũri Rwai kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ Agnes Duta Mwaura na mathiko make magakorwo marĩ ma mũthenya wa Aramithi nĩoke Aramithi mweri 24 ũyũ wa mũgwanja mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ gĩathiĩ Korwai barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Nĩ gĩkuũ kĩa Agnes Duta Mwaura, na pore kũrĩ bamĩrĩ yake, pore ona kũrĩ ciana Waithera, Reni Wangũi, Wanjirũ, ona arĩa macianirwo nao matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kĩongi Mwaura. Poreni sana Dr. Kĩongi Mwaura na bamĩrĩ yanyu na aya angĩ othe mũcianĩirwo nao, Kabũrũ, Gathoni, hena Wangũi, hena Jeremy, Eunice, Kamau na angĩ. Poreni, poreni sana na your sister nĩ mũrakĩgomana kũrĩa Gĩthũngũri Rwai kũharĩria mathiko make. Na mũgakĩmũhurũkia Aramithi nĩoke mweri 24 mweri ũyũ wa mũgwanja mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ gĩathiĩ Korwai barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Nĩ tũrakwendete Agnes Nduta Mwaũra, no Mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Ndũng'ũ Gathu. Bernard Ndũng'ũ Gathu nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Bernard Ndũng'ũ Gathu nĩ mũrũ wa mũtigairĩ James Gathu Kaiehe na Mĩrĩ wa Mbũi Gathu, na ahurũkire mũtino-inĩ wa barabara kiumia mweri 20 mweri ũyũ wa mũgwanja. Nĩ mũrũ wa nyina na Eliud wa Kae Gathu na Jerioth Nyambura wa Kae, Royce Njeri Muigai, John Gĩtukũ Gathu na Annie Njeri Gĩtukũ na Stephen Gĩcinga Gathu. Nĩ mamawe wa Jimmy Gathu, Monica Wanjiro, Ragos wa Irimũ wa Kae, Vivian wa Mbũi, Laura wa Mbũi, Winston Gathu, Jabari Gathu na Jaden Gathu. Nĩ mũihwa wa Ezekiel Mwangi Gĩtukũ wa Mahinga Ngesha. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Nyarũgũmũ Kĩambaa Road Block kũng'ethanĩra na Shell Petrol Station kuma thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo BCA Kikuyu Hospital mochari mũthenya wa Juma mweri 26 ũyũ wa mũgwanja. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kuma thaa 5. Bernard Ndũng'ũ Gathu koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice wa Irimũ Mwangi Gacũhĩ kana Karũngarũ wa kũrĩa Ndũgamano Gacoco Kĩgumo Mũrang'a. Eunice wa Irimũ Mwangi Gacũhĩ kana Karũngarũ nĩ mwarĩ wa Njũgũna na wa Mũkore Njũgũna, mũtumia wa Joyfrey Mwangi Gacũhĩ kana Karũngarũ, nĩ nyina wa Joyce Wanjikũ, Frederick Irũngũ, Catherine Chege na Frederick Chege. Acianirwo na atigairĩ John Mwangi, Esther Mũgeci na Benjamin Nduma a Kagumo-inĩ Ndũgamano. Nĩ nyaciaro wa Purity wa Ithĩra Irũngũ, mũtigairĩ mwarimũ Simon Chege Joshua na Immaculate Chege. Nĩ cũcũ wa Jimna, Beatrice, Zipporah, Eunice Mwangi Mwangi, Fiona, Yuti, Ankobi, Ani, Yune, Henry, Rosemary, Brian na Joyrene. Nĩ atiga tũcũkũrũ tũnana. Kũracemanio gwake mũciĩ Gacoco Ndũgamano thaa 10. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Kabati Keno wa gatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gacoco Ndũgamano koma thayũ. Eunice wa Irimũ Mwangi Gacũhĩ kana Karũngarũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Joseph Mwangi Gacũhĩ. Joseph Mwangi Gacũhĩ nĩ ahurũkĩte. Mũthuri wa Karo wa Ithĩra nĩ ithe wa Alpha Gacũhĩ, nĩ mwana wa mũtigairĩ Josephat Gacũhĩ Gathogo na Susan Mũthoni Gacũhĩ. Macianirwo na Grace wa Mbũi wa Nderi, Samson Gathogo, Paũlũ Kĩmangũ, Naomi Mũthoni, Jane wa Njirũ, Gerard Gathogo na mwendwa nĩ Irĩma wa Cera. Kwao nĩ Rwathia Kanyinya Village Kangema Murang'a County. Andũ a nyũmba na arata maracemanio mũthenya thinacra na nuthu Rwathia Kaka Hotel Nairobi, na kwao mũciĩ Kanginya Rwathia. Mwĩrĩ Kangema mochari Jumaa mweri 25 ũyũ wa mũgwanja, na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kayũ Village. Joseph Mwangi Gacũhĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samson Njoroge Chege. Samson Njoroge Chege nĩ mwana wa atigairĩ Chege Kagotho na Waithĩra Chege. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Jane Mũthoni Njoroge, acianirwo na mũtigairĩ Kagotho Chege, mũtigairĩ Gatũ Chege, Gathoni Mũtemi, mũtigairĩ Rũthi Chege, mũtigairĩ Kĩrũri Chege, mũtigairĩ Ndũng'ũ Chege, mũtigairĩ Mũcoku Chege na Ng'ang'a Chege. Nĩ ithe wa Rucĩ wa Rũirũ Mwaũra wa Kawa West Baptist, mũtigairĩ John wa Werũ, mũtigairĩ Grace wa Ithĩra Njagĩ, Michael Chege Njoroge wa Rũirũ, Nancy wa Irimũ Njoroge wa USA na Peter Mbũrũ Njoroge wa Italian Design Furniture. Nĩ ithe mũreri wa mũtigairĩ Ruce wa Rũirũ na John wa Werũ wa Safari Park Hotel. Nĩ guka wa Janet, Mercy, Grace, George, Barrington, Samuel, Gideon, Emmanuel, Loda, Kibari, Brandon, Shiro wa Werũ, Njoroge, Kamande na tũcũkũrũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kamuthi Farmers, Riara Lane, thutha wa Jacaranda Gardens, Kamĩtĩ Road kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Kĩyuri Faro Mochari Northern Bypass mũthenya wa Jumamothi mweri 26 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Nembu Mũtati Township Gatũndũ South Kiambu. Samson Njoroge Chege hurũka thayũ. Na nĩ ngwĩrĩtwo pore famĩlĩ ĩno nĩ mũthuri ũgwĩtwo retired elder John Kimani wa Ng'ang'a na famĩlĩ ĩno ya Samson Njoroge Chege mũgĩe na thayũ. Samson Njoroge Chege hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esbon Bosco Kĩhara wa Cira. Esbon Bosco Kĩhara wa Cira nĩ ahurũkĩte, nĩ mũriũ wa Mishaki wa Cira na Naomi wa Karĩndĩ. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Biludadi Mwangi, Aran Mwangi, mũtigairĩ Alfred Maina, Damaris wa Mbũi na Jackson Gĩoko. Nĩ mũthuri wa Daina Mũthoni Kĩhara, nĩ ithe wa Mishaki wa Cira Kĩhara, Naomi wa Karĩndĩ Kĩhara, Sara Nyambura Kĩhara, Damaris wa Mbũi Kĩhara, Kennedy Ngarĩ Kĩhara na Biludadi Njui Kĩhara. Nĩ gukawe wa Chantel Diana Muthoni, Jorin Wamboi, Eosi wa Jiko, Janel wa Njirũ, Blessing Muthoni, Johnson Mwangi, Samueli David Kĩhara na Joy Praise. Nĩ ciciarowe wa Susan wa Mbũi Ngarĩ, Samueli Mũcemi na Peter Mũkera. Andũ maracemania Magomano Hotel Nairobi thinashara hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Umoja Inako thutha wa Umoja One Market. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa gatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamune Village Mathioya Murang'a County. Esbon Bosco Kĩhara wa Cira koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kamau Mũniũ wa Embu Gatitũrĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 20 wa mũgwanja. Kamau Mũniũ nĩ mũriũ watigaire Moses Mũniũ Mũtumbo na Isabella wa Mbũi Mũniũ. Nĩ mũrũ mũthoni wa Ruben Kĩnyanjui Kĩhũyũ na Kezia Nyakĩo. Kĩnyanjui nĩ mũthuri wa Beatrice Wairimũ Kamau, ithe wa Joyce Mũniũ, Kezia Nyakĩo, Mũniũ Kamau, mũtigaire Maki Kĩnyanjui na Fred Kubai. Nĩ ciciarwe wa David Nyamu wa KCB, Maureen Mũgũre na Jacqueline Wawĩra. Nĩ guka wa Abigail Muthoni, Jada Oko, Nathaniel Nyamu, Angela Wairimũ, Janero Wairimũ, Anthony Mũniũ, Jarin Muthoni, Ivan Kamau na Mika Gacerũ. Acianwo na mũtigaire David Gatoru, mũtigaire Douglas Kĩnuthia, mũtigaire Priscilla Wangũi Njenga, Miri Karũgũrũ Njoroge, mũtigaire Kennedy Mbũgua, Wilson Ng'ang'a, Porĩ Njeri, mũtigaire Arani Gĩcũhĩ na mũtigaire Rose Nduta. Nĩ maramuwe wa mũtigaire Enda Njoki Ngũgĩ, Damaris Wanjikũ Njoroge, Sara Wangarĩ Kĩnio, mũtigaire Lea Wanjirũ Kĩroyo, Frederick Kubai, mũtigaire Wallace Ng'ang'a, mũtigaire Muthoni na Moses Mũngai. Arata na bamĩrĩ maracemania mũthenya gwake mũciĩ Embu, kwao mũciĩ Karura Kĩahiti na All Saints Cathedral Nairobi wa gatatũ mweri 23 ũyũ wa mũgwanja na wa kana mweri 24 wa mũgwanja thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ACK St Paul's Cathedral Embu wa kerĩ mweri 29 mweri ũyũ wa mũgwanja thaa 4:30 thutha hurũkio gwake mũciĩ Gatitũrĩ koma thayũ Kamau Mũniũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Ngarĩ Njũgũna. Mĩrĩ wa Ngarĩ Njũgũna nĩ mwarĩ watigaire Gĩkang'ana wa Ithera, nĩ mũtumia wa Danieli Njũgũna Njehia, nĩ nyina wa Maritha Njũgũna, John Chege, Julius Mũrĩmi, Jane Wanjikũ, Peter Maina wa USA na atigaire Anu wa Ithera na David Njehia. Macianĩirwo na atigaire Miriam Gathoni, Mũirũrĩ, David Maina, Henry Mwangi na Ruthu Njoki. Nĩ nyaciarwe wa Esther Wanjikũ Chege na Penina Wanjikũ Maina. Ararĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gatitũrĩ hakuhĩ na magomano na Thika Casket Premier o mũthenya kwambĩrĩria thinashara kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Kavati wa gatano mweri 25 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gatĩ Igũrũ Gacarage Kandara Murang'a County kwa mathayũ Mĩrĩ wa Ngarĩ Njũgũna. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Mũgeci Mwangi wa Kanderendu Makomboki Kĩgumo Murang'a County. Grace Mũgeci Mwangi nĩ mũtumia wa mũtigaire Stanley Mwangi Kabogoro, macianĩrwo na Eliud Gakuya wa Riverine, Teresia Wanjirũ, Flora Njoki Mwangi na atigaire Abednego Mwangi na Josephine Wangarĩ Kamau. Nĩ nyina wa Wambui wa Ithera wa Ngarĩ wa Njirũ wa Itherero, John Mbũrũ wa Irimũ, Julius Ng'ang'a Magĩrĩ na James Wainaina. Nĩ cũcũ na tata wa ciana nyingĩ. Nĩ mũiruwe wa mũtigaire Siribira wa Ngarĩ Mwangi, nĩ nyina mũnini wa Wambui kana mũnene na atigaire Hezekia Maina, William Mbũrũ na Julius Wainaina. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kanderendu thaa 9 o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo AIC Gĩthumo mocarĩ Jumamothi mweri 26 ũyũ wa mũgwanja thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanderendu thaa 4. Grace Mũgeci Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wanjirũ Mũnyua. Esther Wanjirũ Mũnyua kana wa Toma wa Nduberi Kĩrigo-inĩ B nĩ ahurũkĩte. Nĩ nyina wa mwarimũ Moses Kĩmani Mũnyua wa Generation Star Academy Nduberi na angĩ na bamĩrĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩrigo-inĩ Nduberi o mũthenya kuma thaa 10 nginya thinashara hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kiambu Level 5 Hospital mocarĩ gatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Our Lady of Fatima Catholic Church of Nduberi kwambĩrĩria thaa 5 thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Kĩrigo-inĩ B Nduberi Kiambu. Esther Wanjirũ Mũnyua kana wa Toma hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jamrick wa Werũ Mũthaka. Jamrick wa Werũ Mũthaka nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa atigaire James Mũthaka Gĩcure na Margaret wa Ngarĩ Mũthaka. Nĩ ithe wa James Mũthaka, nĩ mũrũ wa nyina na Flora wa Mbũi, Mũcori Mũthaka, Irene Njoki, mũtigaire Wilson Maina, Susanna Gathoni, Stephen Chege, Grace wa Njeri na Rusa wa Njikũ. Kwao nĩ Rwathia Location, Kĩhoya Sub Location, Kayu Village. Andũ a nyũmba na arata maracemania Kayu Bar and Restaurant opposite OTC na gwake mũciĩ Kayu Village na nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mathiko magakorwo marĩ ma Jumamothi, magakorwo kũrĩa gwake mũciĩ Kayu Village, Kĩhoya Sub Location, Rwathia Location mũthenya wa Jumamothi mweri 26 ũyũ wa mũgwanja. Nĩ Ngai waheanire Jamrick wa Werũ Mũthaka na nowe wacoka kũmũiyĩra. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia wa Hukabũrũ Kana mwarĩ wa Watatua wa Gaikuru kĩa Ngoma Village, Mũkũrwe-inĩ Sub County, Nyeri County. Teresia Wahu Kabũrũ kana mwarĩ wa Watatua nĩ mwarĩ wa Tigaire Watatua Mũgambi na Joyce Mũringĩ, nĩ mũtumia wa Mũtigaire Timothy Kabũrũ Karanja. Macianirwo na Wambũi Waikwa na Atigaire Gacũhĩ, Nyambura, Ngũnia na Wairũrĩ. Nĩ ithe kana nĩ waithe na Karoki, nĩ nyina wa Wanjikũ na Kĩirũ wa Gacarage-inĩ, Mũringĩ na Mbũrũ a Maragwa, Wahĩto na Kĩmandia Mĩrũ, Karanja wa Nairobi na Wanjirũ na Ng'endo a Mathĩra, Watatua wa Depoti na Wangũi wa Nairobi, Wambũi wa Mwerũ Dispensary na Wahome wa Nairobi, Wanjũgũ na Gĩthaiga Nairobi. Nĩ mũthoniwe wa Tigaire Mwanĩki na Wanjirũ wa Gacarage Mũrang'a, Tigaire wa Njĩra na Mwangi a Maragwa, Mũtigaire Mbuthia na Wangũ wa Hĩrĩga Mathĩra, Tigaire Mũrĩithi na Wambũi ya Ihũa Gĩkaratina, Mũtigaire Karanja wa Gathitho kana Gathitho na Nyakerwa Mũkũrwe Mang'u, Esther Njoki wa Reshau na wa Mũgo wa Rwathia Nyahururu, nĩ tata cũcũ cũkũrũ na mũrata wa aingĩ. Nĩ maramu wa Mũtigaire wa Hĩto wa Kĩa wa Mũrũ na Ruthu wa Njũgũ wa Gacirĩro na Mũtigaire Nyambura wa Kĩrĩti. Kũracemanio gwake mũciĩ Gaikũrũ kĩa Ngoma Village na The Other Place Hotel Junction ya Kagudo Road na Outer Ring Road kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Span Funeral Home Jumamothi mweri 26 wa mũgwanja thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Mũkũrwe-inĩ Stadium thaa 5 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gaikũrũ kĩa Ngoma Mũkũrwe-inĩ. Teresia Wahu Kabũrũ kana mwarĩ wa Watatua koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Royce Wanjirũ Macharia kana Mũcirũ. Royce Wanjirũ Macharia kana Mũcirũ nĩ mũtumia wa Joseph Macharia Minjire, nĩ nyina wa Paũlũ wa Ithaka wa Mathaga handũ ya Gĩkomba na mwendwo nĩ Irĩmĩrĩ Mũthoni, nĩ nyaciarawe wa Salome wa Ngũi wa Ithaka wa Mathaga handũ ya Gĩkomba na Mũtigairĩ Benjamin Irũngũ. Aciaranĩirwo na Peris Wadia Ndĩritũ wa Karamutoni Nyandarua County na Mũtigairĩ Stanley Mũgo Mũgũnda. Nĩ maramuwe wa Wanyua Macharia, Wangarĩ Macharia, Wangarĩ wa Mũgo, Mũtigairĩ wa Njirũ Gaciĩ na Mũtigairĩ wa Mũgo Minjire a Kĩnũ Village kũrĩa Othaya Nyeri County. Nĩ tatawe wa Ruse Wangarĩ wa Gloria Hardware, James Mũgũnda, Stephen wa Mũgĩ na Daniel wa Werũ wa Maski Electrical. Nĩ cũcũ wa Wambũi wa Ithaka, Mwanĩki wa Ithaka, Karuku wa Ithaka, Minjire wa Ithaka, Wanjirũ Irũngũ na Njeri Irũngũ atiga tũcũkũrũ tũingĩ. Famĩlĩ na arata maracemanio mũthenya mũciĩ gwake Kĩnũ Village Cinga Othaya Nyeri County na Pioneer Club nĩ wa kerĩ kinya Aramithi mweri 24 wa mũgwanja nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ Jumamothi mweri 26 wa mũgwanja gwake mũgũnda-inĩ Kĩnũ Othaya. Royce Wanjirũ Macharia kana Mũcirũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Nyambura Mbũrũ. Mĩrĩ Nyambura Mbũrũ nĩ ahurũkĩte na nĩ mũtumia wa Paũlũ Mbũrũ Mũirũrĩ. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Zack wa Ngoto na Apollonia Mũgane. Nĩ nyina wa Mũtigaire Charles wa Ngoto, Joseph Gigi, Teresia Rũgũrũ, Caroline Waithera na Wilson Mbũtũ, Florence Wanjikũ, Moses Kĩambũthĩ, Mercy Wanjirũ na Nelson Kamau. Acianĩirwo na Mũtigaire Claire Wanjikũ, Mũtigaire Gĩkonyo wa Ngoto na Raphael Kĩohi. Nĩ cũcũ wa Anthony Mbũrũ, Nancy Nzuna, Mary wa Mbwe, Rorin Mwihaki, Winfred Wambui, Rodrick Kuyali, Karen Mbũrũ, Joseph Kung'u, Sharin Njeri, Fabian Mbũrũ, Charles Mbũrũ na Flavia Nyambura na nĩ cũkũrũ wa Liam Ngigĩ na Jess Hondel Mbũrũ. Famĩlĩ na arata maracemania ũke Kajiado taũni kũhoya na kũharĩria mathiko mũrĩko Kajiado Referral Hospital Mortuary wagatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Maya magakorwo St John Catholic Church Kajiado. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kajiado hakuhĩ na Sambel Primary School koma thayũ. Mĩrĩ Nyambura Mbũrũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresa Njoki Mwanĩki ahurũkire mweri 19 wa mũgwanja thibitarĩ-inĩ ya Coptic Hospital Nairobi. Teresa Njoki Mwanĩki nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Kĩbũgũ Embu. Nĩ mwana wa Tigaire Henry Mwanĩki na Veronica Wacuka Mwanĩki. Nĩ nyina wa Brian Mũciri na aciaranĩirwo na George Mbogo, Mary Rita Nyaga, Kĩnyua Mwanĩki, Regina Mwanĩki na Elijah Mwanĩki. Nĩ cũcũ, tata na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio Saints Cathedral Nairobi na kwa mũciĩ Kĩbũgũ thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumamothi mweri 26 wa mũgwanja thaa 1 thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩbũgũ Embu kwambĩrĩria thaa 5. Teresa Njoki Mwanĩki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Simon Kĩng'ori Gathenya kana wa Karingĩ. Simon Kĩng'ori Gathenya kana wa Karingĩ kwao nĩ Kĩhome Village Mahiga Othaya Nyĩrĩ. Nĩ mũthuri wa Millicent Njoki Kĩng'ori, nĩ ithe wa Elizabeth Mũringĩ, Mũtigaire Peter Gathenya, Paũlũ Gĩtahi, Catherine wa Njeri, Samuel Mũrĩithi, Jane Muthoni, James Ndũng'ũ, Joyce Wanini, David wa Mbũgũ, Matthew Gathigo, Lydia wa Ngũi, Alice wa Ngeci na Charles Mwangi. Acianirwo na Mary Muthoni, Joseph Kĩrago, Lydia wa Ngũi, Mũtigaire Peter Gĩteru na Matthew Gathigo. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkoretwo Kĩrĩa-inĩ Hospital Mortuary. Wakana mweri 24 ũyũ wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩhome Secondary School kwambĩrĩria thaa 4 thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩhome. Simon Kĩng'ori Gathenya kana wa Karingĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Wanjirũ Mwangi. Naomi Wanjirũ Mwangi nĩ ahurũkĩte kwao nĩ Gĩtugĩ Shoi Sublocation Nyakũrũ Village. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Bithon Mũragũri Gakuha macianirwo na mũtigairĩ Hana Wanjirũ Zipora wa Rũgũrũ mũtigairĩ Danieli Kang'ara Reverend Eston Mũcerũ na Mĩrĩ Wanjikũ. Mwĩrĩ ũkoretwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mortuary. Jumaa nĩ Friday mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtugĩ Nyakũrũ Village. Nĩ Ngai wamũheanire Naomi Wanjirũ Mwangi na nowe wamũcokera rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Mũthoni Mwangi wa Gĩkoe Village Kamũkabi Sublocation Kĩgumo Division Murang'a County. Mĩrĩ Mũthoni Mwangi nĩ mwarĩ watigaire Njũgũna na nowe ũĩkaine ta Gĩcũhĩ wa Wabũi na Jane Wanjikũ Njũgũna. Nĩ mũtumia wa Stephen Mwangi wa Itoria warĩ Senior Assistant Chief wa Kamũkabi Sublocation. Nĩ nyina wa Elizabeth Wambui, Charity Wanjirũ, Hannah Njeri, Peter Njũgũna ũrĩa warĩ wa Njiri School, Josephat Karimũ kana Waita, Samuel Wabũi Mwangi kana wa Visa, Ruse Nyambura, Lydia Njoki na Jane Wanjikũ. Nĩ mũthoniwe wa Peter Kamau, Andrew Kamau, Esther Njeri Njũgũna, Patricia Nyambura, Jane Wambui na David Ngotho. Aciaranĩirwo na John Mwangi Njũgũna nowe ũĩkaine ta Kĩbuba na atigaire Mĩrĩ Wanjirũ Mwangi na Wabũi Gĩcũhĩ. Nĩ arathimĩtwo na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na agakorwo etĩtwo maitũ rita rĩa gatatũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gĩkoe Sublocation Kamũkabi Location Kĩgumo Murang'a o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkoretwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kavati Keno Jumatatũ mweri 28 ũyũ wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa AIPCA Gĩkoe thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Gĩkoe Village Kamũkabi Kĩgumo Murang'a County. Mĩrĩ Mũthoni Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Regina Nyambura Ngũgĩ wa Ithanga Kakuzi Murang'a County. Mwarĩ wa ithe witũ Regina Nyambura Ngũgĩ nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa atigaire Ngũgĩ wa Koigi na Mĩrĩ Wanjikũ. Nĩ nyina wa Joseph Mũrĩgĩ wa Ndarani Machakos na Reverend Elijah Kĩrĩka wa PCA Nakuru West na former PCA Nyahururu. Acianĩirwo na Njeri wa Rũka wa Mang'u Michael Kĩrĩka atigaire Koigi na Ng'endo. Nĩ nyaciarwe wa Bridget Mũrĩgĩ na Perpetua Ngũgĩ. Nĩ cũcũ wa Boniface, Robert, Regina, Joy Grace na Sharon. Kũracemanio kwa mũriũ Reverend Kĩrĩka Ruda Estate Nyahururu thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko na mwĩrĩ ũkautwo Pope Benedict Mortuary Nyahururu wagatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake Karaba Kabage Village Mũhotetwo Laikipia County. Na pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩno ya mwarĩ wa ithe witũ Regina Nyambura Ngũgĩ wa kũrĩ Ithanga Kakuzi na pole kũrĩ ciana ciake mũtungatĩri Elijah Kĩrĩka wa PCA Nakuru West na your brother Joseph Mũrĩgĩ wa Ndarani Machakos. Poleni sana. Ngai akĩmũhe thayũ mũkĩharia kũirũkia your mum mũthenya wa Friday mweri 25 kũrĩa gũgwĩtwo Karaba Kabage Village Mũhotetwo Laikipia County. Mwarĩ wa ithe witũ Regina Nyambura Ngũgĩ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Sarada Wanjikũ Kĩmotho. Sarada Wanjikũ Kĩmotho kana Wanjikũ wa bata nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa atigaire Robert Kĩmotho na Siriaka Wanjikũ. Nĩ nyina wa Agnes wa Ngeci, Michael Maigua na Hana wa Ngũi. Macianirwo na mũtigaire Paũlũ Mũrathe. Nĩ mwarĩ wa ithe na Ng'ang'a Ruse Wanjikũ Waigumo, Jane, Sofia Ngarĩ Waraũ wa Mbũi, Margaret na atigaire John Mũrathe, Frederick Njoroge, Mĩrĩ Wanjirũ na Peter Mbũrũ. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ na tũcũkũrũ kenda. Mwĩrĩ ũkautwo JM Funeral Home Orokarau Jumaa mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Moiri Village. Captain Sarada Wanjikũ Kĩmotho koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjirũ Ndicũ. Margaret Wanjirũ Ndicũ nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa atigaire Anthony Ndicũ na Hana wa Maitha. Nĩ mũtumia wa mũtigaire John Bao. Kwao nĩ Keno. Nĩ nyina wa Ann wa Maitha, Anthony Ndicũ, Lewis Mwangi, Peter Maina, Milton Obote. Acianirwo na mũtigaire Njoroge, mũtigaire Mũgũre, mwendwa nĩ Alice Mũthoni, Peter Karanja, John Kiberu Njoki, Eunice Wambui, Ndicũ Wanjikũ, Jane Ng'endo, Wilson Ithara na nĩ mwarĩ mũthoni wa Lazaro Mwangi na Mĩrĩ Wanjirũ. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Kabati mũthenya wa kana mweri 24 wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karũng'ang'i. Nĩ tũrakwendete mũno mami witũ Margaret Wanjirũ Ndicũ, hurũka ũhoro. Nĩ mũkũmenyithio Gĩkuũ kĩa Josiah Gĩchũkĩ Mũcũngi. Josiah Gĩchũkĩ Mũcũngi nĩ ahurũkĩte. Aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Gatũra Mũkũrwe-inĩ, Nyĩrĩ County. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Gaki Gĩchũkĩ. Nĩ ithe wa mũtigairĩ Olivia Wanjĩra, Timothy Mũcũngi Gĩchũkĩ na Faith Wanjĩra Gĩchũkĩ. Nĩ mwana wa atigairĩ Timothy Mũcũngi Gĩchũkĩ na Janet Wanjĩra Mũcũngi. Macianĩirwo na Joyce wa Kĩũrũ na mũtigairĩ Gideon wa Rũirũ Mũiga, Rose wa Thĩka na Simon Mathenge wa Gema. Retired Elder Alice Nyambura na Edward Kairũ Ngũgĩ, Peris Wanjikũ, Livingstone Gĩtonga na Rachel Kahuki Gĩtonga, Lilian Itherũ na William Ngara Mwangi, mũtigairĩ Wilson Kĩbũthũ na Elder Florence Kĩbũthũ. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigairĩ Kĩburi Mũcemi na Phoebe wa Ngeci Kĩburi. Nĩ maramuwe wa Julia Nyakinyua, Joseph Mũcemi Kĩburi, Elizabeth Mũthoni, mũtigairĩ James Nderitu Kĩburi na Zeripo wa Mahiga Macharia. Andũ a nyũmba na arata maracemanio mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko gwake mũciĩ Membre Estate, Forest Court House namba 31 kuma thaa 1 na mũciĩ Gatũra Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Mwĩrĩ ũkotwo KU Teaching and Referral Funeral Home mwena wa Northern Bypass wa kana mweri 24 ũyũ wa mũgwanja thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake itũra rĩa Gatũra Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ County kuma thaa 4:30. Nĩ Ngai wamũheanire Josiah Gĩchũkĩ Mũcũngi na nĩ Ngai wamũcokera arohurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wambui Kamau thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Esther Wambui Kamau nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana wa atigairĩ Thiong'o na Gathoni. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Peter Kamau Bidani. Nĩ nyina wa Benson Kimani, Daniel Thiong'o wa Kurima Market, Grace Mukami, Martin Kĩarie, Jane Gathoni, Rose Jerry na Mase Wanjirũ. Acianirwo na George Munge Thiong'o wa Subukia na ararĩ tata na cũcũ na nĩ aratigire ningĩ tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩko tũgatũrũre 45 Hospital mocarĩ rũciũ gatatũ mweri 23 wa mũgwanja thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Reverend Marima Memorial Church thutha wa hurũkio gwake mũciĩ Kang'eng'a Village, Gĩthũngũco sub-location hakuhĩ na Halti Primary, Gatũndũ South. Esther Wambui Kamau, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ David Njoroge Amos Ngoco ũrĩa warĩ NAT secretary Murang'a na thutha-inĩ second national vice chairman. Kwao nĩ Mũkango Village, Kahuhia, Murang'a County. Mũthuri wa mũtigairĩ mwarimũ Janet Muthoni Njoroge. Nĩ ithe wa Susan Mwihaki Gatua, Richard Ngoco Njoroge, Martin Kanyoro Njoroge, Faith Njeri Njoroge na Lilian Muthoni Njoroge. Nĩ guka wa Janet Ngoco, David Ngoco, Lilian Gathua, Kamanga Gathua, Njoroge Gathua, Njoroge Kanyoro, Macharia Kanyoro, Rehema Muthoni, David Njoroge na Richard Ngoco. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mũkango Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Kabati Jumaa mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Luke Mũkango kwambĩrĩria thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ Mũkango Village. Mwarimũ David Njoroge Amos Ngoco, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend John Gathugaite ũrĩa wahurũkire mweri 14 ũyũ wa mũgwanja. Reverend John Gathugaite nĩ ahurũkĩte na anathomithia thukuru-inĩ wa Jojo Girls High School, Nyandarua High School, Jabine Boys, Sibara Boys, Igwamĩtĩ Girls na Ganze. Nĩ mũriũ wa Elijah Gaite na Joyce Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Agnes na Elizabeth. Nĩ ithe wa Elijah, Joy, Charles, Prince, Mercy, Jackson, Kings na Joy Queens. Nĩ mũrũ wa nyina na Teresia, Esther, Reverend Gĩchũkĩ, James, Reverend Mwangi, Peterson na angĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake Subukia kũharĩria mathiko marĩa magakorwo mũgũnda-inĩ wake Ol Kalou. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash na Ikuru rũciũ Jumatano mweri 23 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Ol Kalou Magumu Mũgũmũ, kũrĩa Ol Kalou Mũgũmũ. Mwarimũ na mũtungatĩri Reverend John Gathugaiti, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosemary Gathoni Chege kana wa Hereni. Rosemary Gathoni Chege kana wa Hereni nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa tigairĩ Worota Mangutha na Wanjikũ Mangutha. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ John Chege Kuria. Nĩ nyina wa Helen Wanjikũ, Njeri Kuria, Wairimũ, Wanjirũ, Mũmbi, Waceke, Wambui, Waithĩra, Nyakĩo Mangutha, Nyambura na Karanja. Nĩ nyaciarwe wa Kĩng'oe, Nyagia Karĩmi, Mũcene, Mũrĩithi, Gatonga, Mũnga, Wambui, Ngũgĩ na Alice. Nĩ mwarĩ wa nyina na Dominic Gĩtangũ, mũtigairĩ wa Irimũ, Joseph Gacoco, mũtigairĩ Gathoni, mũtigairĩ Gĩtangũ, mũtigairĩ Nyambura, mũtigairĩ Rusia, mũtigairĩ Wanjikũ, Bishop Gathoni, Waithĩra, mũtigairĩ Mũmbi, Gĩtangũ, Ng'ang'a, Mũthoni, Wambui na Wanjirũ. Ararĩ tata na cũcũ wa aingĩ na nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ndũndũ Village, Gatũndũ South nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Kenyatta University Funeral Home wa gatatũ mweri 23 ũyũ wa mũgwanja. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ndũndũ Village, Gatũndũ South. Rosemary Gathoni Chege kana wa Hereni koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Azinet Abogo Maina wa Rumakanda, Kakamega. Azinet Abogo Maina nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Seva Mjivane na Rispa Kagesha. Nĩ mwarĩ mũthoni wa tigairĩ Macharia Komu na Jane Njoki Macharia. Nĩ mũtumia wa Samueli Maina Macharia, nyina wa Paminas Macharia na Dennis Mujivane. Acianirwo na Gilbert, Benson, Aris, Elizabeth na angĩ aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Hope Rumakanda, Kakamega wa gatatũ rũciũ mweri 23 wa mũgwanja. Mathiko magakorwo mũthenya wa kana mweri 24 mweri ũyũ wa mũgwanja kũrĩa Gathugu Village, Kaheta, Ngũtũ, Mathioya, Murang'a na nĩ kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho. Aznet Abogo Maina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Fresia Mũnjirũ Rũkorio kana Mama Shirũ ahurũkire mweri 19 wa mũgwanja. Fresia Mũnjirũ Rũkorio nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana wa tigaire Charles Rũkorio Njoroge na Joyce Njeri Rũkorio. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Patrick Mwangi Karoga, nyina wa Christine Wanjirũ Mwangi wa Esther Ka Auto Parts, Ann Karen Njeri Mwangi, Kelvin Karoga Mwangi, Dennis Rũkorio Mwangi wa Qatar, nyina mũthoni wa Peter Mũhũũ wa werũ wa USA. Acianirwo na Wangari Njoroge, mũtigaire Sami Mwangi kana Victory Maina Macharia, Wangeci John Wanjikũ Njoroge, mũtigaire Mũcoki Mwangi na Waithera Rũkorio. Nĩ cũcũ wa Ian Karanja Mwangi na nĩ tata wa aingĩ na anti wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩambugi Funeral Home Kutus gatano mweri 25 wa mũgwanja. Mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Sagana kĩa Ngwacĩ Gacharũ Village. Fresia Mũnjirũ Rũkorio kana Mama Shirũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Annie wa Gaitho Mũrũga. Nĩ wa Gaitho Mũrũga nĩ etĩtwo nĩ mwathani akahurũke, oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Hana kana wa Samu wa Gĩathieko Sublocation Gakoe Kahurũko Village. Nĩ mwarĩ wa tigaire Mũrũga Kĩarie na Bethi Nduta Mũrũga. Nĩ nyina wa Samueli Mũrũga, nyaciarawe wa Nanis mwendwa Mũrũingĩ. Acianirwo na mwendwa nĩ irĩ Magdalene Wanjikũ Kahuho, Mĩrĩ wa Mbũi wa Kaba, Margaret Wanjirũ Mũrũga wa Rũirũ, Daniel Mwaũra, James wa Mbura, John Gathuru, Joseph Jau, endwa nĩ irĩ Dorcas wa Mbũi, Ruthu Ng'endo na Jane Mũthoni Kariũki wa Embu. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Nĩ kũracemanio gwake mũciĩ Gakoe Kahurũko Village Gĩthũngũri nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home wa gatatũ rũciũ mweri 23 wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Gakoe kuma thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gakoe Kahurũko. Nĩ tũrakwendete mũno no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka ũhoro Annie wa Gaitho Mũrũga kana Hana kana wa Samu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Waithera Kamau. Margaret Waithera Kamau nĩ ahurũkĩte, nĩ mũtumia wa mũtigaire Kamau Mũrĩgĩ. Nĩ nyina wa David Mũrĩgĩ, Josephine Wanjirũ, Samuel Kũng'ũ, Jane Mũgũre, Penina wa Mbũi, Naomi Mwĩhaki, Paũlũ Ndũng'ũ, Rahabu Wanja, Joseph Njũgũna, Simon Wairire, Nancy Nduta na Milika Njeri. Macianirwo na Johana Mbũrũ wa Bera Gesha Location. Mĩrĩ wa Njigũ Kĩmani wa Kamondo Gĩthĩga Location, atigaire Mwĩhaki, Nduta, Njũgũna, Kĩarie, Kang'ethe na Kahũniĩ. Nĩ tata cũcũ na cũkũrũ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kamahĩndu Sub-Location, Gatamaiyũ Location, Lari Sub-County, Kiambu County. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital Mortuary mũthenya wa kana nĩ Thursday ya mweri 24 wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamahĩndu Kĩnũngi Village. Margaret Waithera Kamau koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samueli Mwangi Rũhĩ kana Juma. Samuel Mwangi Rũhĩ kana Juma wa Kĩa wa Mbogo Village nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa tigaire Rũhĩ Thuũ na Mũthoni Rũhĩ. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Nancy Nyambura Mwangi, nĩ ithe wa Priscilla wa Njeri Thũmbĩ, mũtigaire Jennifer Mũthoni, Bernard Rũhĩ, Dorcas wa Irimũ Njũru, Naomi wa Rigia, Francis Kariũki, Daniel Thuũ na Mĩrĩ wa Ngũi. Macianwo na atigaire Thuũ Rũhĩ, Mĩrĩnga Rũhĩ, wa Irimũ Rũhĩ, wa Cira Rũhĩ, wa Ngũi Gĩcimũ na Njeri Kahuhi. Nĩ guka wa tũguka na tũcũcũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ kĩa Wambogo Gatuge na Rũirũ kwa mũriũ wake Kariũki. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Funeral Home Jumamothi mweri 26 wa mũgwanja thaa 3. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK kĩa Wambogo. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Wambogo Gatuge Rwathia Location. Samueli Mwangi Rũhĩ kana Juma koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Phyllis Kabura Mwangi. Phyllis Kabura Mwangi nĩ ahurũkĩte. Phyllis Kabura Mwangi wa Njaũ ahu nĩ wa kũrĩa Kora Mathioya Murang'a County na ahurũkire mweri 9 mweri ũyũ wa mũgwanja. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Bidani Mwangi Kĩgondu na Millicent Nyagũthia Kamune. Acianwo na mũtigairĩ Jackson Ndirango, mũtigairĩ Sylvia Wanjiko, Julius Maina wa USA, Jane Wanjiru wa USA, Wilson wa Mbogo na Eunice Njoki. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Daniel wa Njaũ, nĩ nyina wa Mirian wa Ngarĩ na Bridget Nyagũthiĩ. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Rosemary wa Ngarĩ na Frederick Mwangi wa Kora Mananga. Nĩ maramue wa Jane Wambui, Ronald Kiune, Virginia Nyambura, James Muiruri, Maritha Muthoni, Douglas Maina na Patrick Waimeri, Felista Susan Wambui na Pauline Waithera. Nĩ tata wa aingĩ na cũcũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home gatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kora Village Kĩrĩa-inĩ, Mathioya constituency, Murang'a County. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Phyllis Kabura Mwangi wa Njaũ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilson Rienye gũkũra. Ararĩ logistics na managing director Partnet Steel Makers Manufacturers Limited. Nĩ gĩkuũ kĩa Wilson Rienye gũkũra. Nĩ mwana wa Patrick Newton gũkũra Mũraya na Susan wa mũciĩ gũkũra. Macianirwo na Innocent Mũraya na mwendwa nĩ Iresho Mithi Jamio, maramue wa Sylvia Wanjiru Mũraya, mũrũ wa ithe na Anthony, Frida na Peace. Arata na andũ a nyũmba maracemanio mũthenya mũciĩ gwake Kahawa Sukari BQ River, Mimosa Court kĩa Njogu Mathira West na PCA Buruburu nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo KU Rifaro Mochari wetano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao kĩa Njogu Village kĩrĩ Mũkũyũ location Mathira West constituency Nyeri County. Wilson Rienye gũkũra koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Waiganjo Kĩmotho. Peter Waiganjo Kĩmotho nĩ ahurũkire kumana na mũtino mũru wa barabara mweri 15 wa mũgwanja. Nĩ mwana wa mwarimũ John Kĩmotho Gĩtaua na mũtigairĩ Alice Njoki Kĩmotho. Macianirwo na Lucas Goti, Reverend Erastus Gĩtaua wa Ng'enda, Naomi Njambi Kĩario wa Karatũ Rebobo, Paũlũ Kĩmanga wa Nyacaba Wĩteithie, James Kĩmani, Gerishon Mwaũra na Eliud Ngũgĩ Bahati na Ikuru. Nĩ mũthuri wa Veronica Njeri Waiganjo. Nĩ ithe wa Alvin Kĩmotho wa Mũrũria Secondary, Tesi wa Njirũ na Jimmy Gĩcũrũ Arijis Academy Mũnyũ-inĩ na mwendwa nĩ Irĩ ya Njoki Waiganjo. Famĩlĩ na arata maracemania gwake Kasarani Maji Mazuri na kwa mũciĩ Gĩtuamba kĩa Mwangi kwa mwarimũ John Kĩmotho nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo KU Referral Home Bypass gatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko magakorwo kwa mũciĩ Gĩtuamba kĩa Mwangi Gatũndũ. Peter Waiganjo Kĩmotho koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Ndau Macharia. Peter Ndau Macharia nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Alice Nyambura Ndau. Nĩ mũrũ wa atigairĩ Matthew Macharia kana Matayo na Abigail wa Irimũ kana wa Fisha. Nĩ ithe wa Maso wa Njeri, David Macharia, Ruso wa Irimũ Mwema, Paũlũ wa Werũ wa USA, Patrick Mwangi na Dorcas Karũngari. Nĩ mũrũ wa nyina na Helena wa Ngũi Mĩro na atigairĩ Jothamu Mwangi, Nimrod Maina na Julia wa Njirũ. Nĩ ithe mũthoni wa Paũlũ Kĩema, Rosemary wa Njirũ, Julius Mwema Nzioka, Morian Mkawa Jomba wa Werũ na Peter Kabuja. Nĩ mũthoni we watigaire Paũlũ wa Werũ na Dorcas Karũngari akĩa wa Mbogo, Isabel Nyambura Nimrod na atigaire Jane wa Njirũ Mwangi na Miro wa Habati. Nĩ guka wa Maureen Kareche, Purity Nyambura, Kevin Kiema, Sidi Nyambura, Ian Ndau na Ryan Maina. Mũtigaire Stephen Ndau, Simon Mwema, Adrian Ndau, Jimmy Washeje, Matilda Kangeha, Victoria Nyambura na Nathaniel Vereso. Nĩaretĩtwo baba rĩa kerĩ nĩ Gift Andrew. Nyũmba na arata maracemania mũthenya Eureka High Rise Hotel 5th floor Tomboya Street kwanjia Jumatatũ mweri 21 wa mũgwanja na gwake mũciĩ Rwathia Farm Nyahururu kwambĩrĩria thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo St Benedict's Funeral Home Nyahururu mũthenya wa Jumamothi tarĩki 26 ũyũ wa mũgwanja thaa 4 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rwathia Farm Nyahururu. Nĩ mwathani waheanire Peter Ndau Macharia nĩwe wamũcokera. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Tabitha wa Mbũi Mũhĩka kĩonekanĩire AIC Hospital mweri 17 ũyũ wa mũgwanja. Mwarĩ wa ithe witũ Tabitha wa Mbũi Mũhĩka nĩ mwarĩ wa atigaire Wilson Kuria na Rachel wa Njikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire mwarimũ Erastus Mũhĩka. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Kĩmani Mũhĩka na Beatrice Kamwende. Nĩ nyina wa Gatiang'a mũtigaire Hana Kuria Angelina wa Njikũ, mũtigaire Njaũ Ndũng'ũ Nyambura na mũtigaire Mũnga. Acianirwo na mũtigaire Ndũng'ũ Sara, mũtigaire Kanyingĩ Filipo, mũtigaire Monica, mũtigaire Mũthoni. Nĩ nyaciaro wa Elda Naomi, Charity Njeri na Mĩrĩ wa Mbũi. Nĩ maramuwe wa mũtigaire Stephen Ndũng'ũ Gacoka, mũtigaire Karaya na Joyfrey Ndua. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩthumu Gĩcirũ Village, Kandara thaa 10. Mwĩrĩ ũkarutwo AIC Gĩthumu Funeral Home, Kandara Murang'a mũthenya wa gatano mweri 25 ũyũ wa mũgwanja. Igongona rĩgakorwo ACCNS Gĩthumu Church. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthumu Gĩcirũ Village. Thiaga thayũ mwarĩ wa ithe witũ Tabitha Wambui Mũhĩka. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Boniface Maina Mwangi Jasho wa Boards Restaurant. Boniface Maina Mwangi Jasho nĩ wa Boards Restaurant, nĩ mũriũ wa mũtigairĩ James Mwangi Jasho, mũtigairĩ Naomi Njeri Jasho na Joyce Wambui Mwangi. Nĩ ithe wa Ian Mwangi Jasho, Nicole Wambui, Alvan Mwangi na Christy Njeri. Aciaranĩirwo na Esther Mwangi wa Boards Restaurant kana Mama Steve wa Gĩkomba, Grace Mwangi Mũteithia, George Jasho, Patricia Mathenge, Joseph Maina, Peter Shege, Grace Wairimu, John Maina, Rose Wanjiko, Jimmy Mwangi, Elijah Mwangi, Pauline Njeri na Mary Wangui. Nĩ maramuwe wa Tomu Mũteithia, Philomena Karanja, Robert Mathenge, Shiro Maina, Peter Athuo na Stella Maris Iboro. Nĩ mama wa Michelle na Claudio, Andrew na Maureen, Nyaga na Marian, Steve, Joe, Diana, Sophie Mwangi, Radi, Stephanie, Merisa, Tony, Alex, Aaron, Chantel, Jimmy, Heather, Stacy, Lihana, Tamira, Keosi, TG, Babino, Aaron, Tranel, Tatiana na Jaira. Nĩ kazini na mũrata wa aingĩ nyũmba na arata maracemania ũrĩ family basilica thinacara hwainĩ nginya thaa 2 hwainĩ kwambĩrĩria Jumatatũ mweri 21 wa mũgwanja nginya rũciũ gatatũ mweri 23 wa mũgwanja kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Funeral Home gatano mweri 25 wa mũgwanja thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwa family ya Jasho Rwai kwambĩrĩria thaa 4. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Boniface Maina Mwangi Jasho wa Boards Restaurant, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jarvis wa Werũ Ngubia. Jarvis wa Werũ Ngubia nĩ wa Kariũa sub-location Kandara Murang'a County. Nĩ mwana watigaire Jahasiero Ngubia na Peris Nyairegi. Macianwo na Elizabeth Nyambura, mũtigaire Lucy Njambi Nduati wa Maragwa, Anastasia Wambui wa Njohi wa Maragwa, mũtigaire Joseph Waithaka, Susan Wanjikũ Mbũrũ, mũtigaire Francis Njũgũna na Mwangi Ngubia kana Mogani. Nĩ ithe wa Ngubia na Gathoni Arwai, Wanjikũ na Waituĩka Agacoka Embu, mũtigaire Njoroge na Wanjirũ wa Nyĩrĩ, Waithaka na Wairimũ wa Nairobi, Wairimũ na Mũhoro wa Rwai na mũtigaire Elizabeth Nyambura. Kũracemanio gwake mũciĩ Kariũ wa mũthenya. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Kabati, Aramithi mweri 24 wa mũgwanja thaa 1:30. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kariũ wa Kandara Murang'a. Jarvis wa Werũ Ngubia, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick wa Rũĩ Kĩminda. Patrick wa Rũĩ Kĩminda nĩ ahurũkĩte kwao nĩ wa Mũnyoro Village, Sagana sub-location, Hombe location, Mathira West, Nyeri County. Nĩ mũthuri wa Pauline wa Gũtũ, ithe wa Mũkami, Kĩai na Njoki, Nderitũ na Gathoni, mũtigaire Nyangarĩ, Nyagũthiĩ na Gĩcohi, Frashidia Tugi, Chiarĩ AIPCA Mũkaro Diocese na Mũtahi, Wanja na Maina, Wairimũ na Mũbĩa. Acianwo na atigaire Nderitũ Kĩminda, Ndoge Kĩminda na Wandeto Kĩminda. Nĩ atiga tũguka 21 na tũcũkũrũ 28. Mahoya na mĩbango ya kwarĩria mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ wa Mũnyoro na Jubilant Hotel Gatitũ kuma thaa 10 mũthenya. Mwĩrĩ ũkotwo Tũmũtũmũ Mission Hospital Mortuary wa gatano mweri 25 wa mũgwanja thaa 3 thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ wa Mũnyoro Village kwambĩrĩria thaa 4. Patrick wa Rũĩ Kĩminda, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wambui Njogu kana wa Sera. Jane Wambui Njogu kana wa Sera nĩ ahurũkĩte, nĩ mwana wa mũtigairĩ John Kairũ Kĩarie na Joyce Muthoni Kairũ. Ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Gibson Njogu Njoroge, ararĩ nyina wa Emma Njoki Makori, Redia Muthoni Kuria, mũtigairĩ Peter Njoroge Njogu, mũtigairĩ Jackson Ngigĩ Njogu, Faith Njeri Njogu, Mary Mũmbi wa Werũ, George wa Mwea Njogu na Jude wa Njirũ Njogu. Maciaranĩirwo na Millicent Njeri, Kamau Kairũ Chege, Jennifer Wanjĩra Mwangi, Mary Wanjirũ Ngure na Gacũngi Kairũ. Nĩ father-in-law wa Joshua Makori, Joseph Kuria, James wa Werũ, Muthoni Ngigĩ na Anu wa Wĩra. Ararĩ cũcũ, tata na mami rĩa kerĩ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Aramithi mweri 24 wa mũgwanja thaa 3 cia kĩroko na kũhurũkio mũgũnda-inĩ gwake Maragwa Kĩria Kamaguta Village. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kamaguta Village mahoya na kũharĩria mathiko. Ũrohurũka ũhoro mami witũ Jane Wambui Njogu kana waciara nĩ mwathani wa kũheanire na nĩ mwathani wacoka gũkũiyĩra, rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Muthoni Njoroge. Grace Muthoni Njoroge nĩ etĩtwo nĩ mwathani akahurũke. Nĩ mwarĩ wa Peter Njoroge na Lucy Njoroge. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Elijah Kĩmondo na Mĩrĩ Nyokabi. Nĩ ehe nĩ mwarĩ mũthoni, nĩ mwarĩ mũthoni wa Elijah Kĩmondo na Mĩrĩ Nyokabi. Nĩ mwarĩ wa nyina na Joyce Chege, Harũni Gĩkonyo, Joseph Thuo, John Kamau na Michael Karanja. Nĩ mũtumia wa Ephraim Ngumo Kĩmondo. Nĩ nyina wa Adamu na Alma Nyokabi. Grace nĩ tata we na cousin wa aingĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo wa kana mweri 24 ũyũ wa mũgwanja St James Catholic Church Juja. Thutha mathiko marũmĩrĩre Juja Farm. Grace Muthoni Njoroge ũromama kwega kũraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jeff Harris Buthia Kariuki. Jeff Harris Buthia Kariuki ũrĩa ũrarĩ mũrutwo Aden University Berlin, Germany nĩ ahurũkĩte. Na Jeff Harris Buthia Kariuki nĩ mũriũ wa Jediel Kariuki na Jane Giria. Jeff Harris Buthia Kariuki maciaranĩirwo na Christine Kariuki. Kana ararĩ na nephew aingĩ na nieces na cousins aingĩ na aretaga wa mũrĩmi tata. Kwao nĩ kũrĩa Ruiru Wataram. Na Jeff Harris Buthia Kariuki ahurũkire mweri 21 wetandatũ. Na nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ Jeff Harris Buthia Kariuki ũgakinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Friday mweri 25 ũyũ wa mũgwanja. Na nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano Sunday mweri 27 kũrĩa St Michael and All Angels Ruiru thaa 9. Kwĩna igongona rĩa kũgwatia mĩcumaa mũthenya wa Aramithi mweri 31 mweri wa mũgwanja thaa 1 hwaĩ-inĩ kwa Mama Sherry's The Kariuki's Home gwa aciari ake mũciĩ. Na mũtigairĩ Jeff Harris Buthia Kariuki agathikwo mũthenya wa Friday mweri 1 mweri tũrorete wenana. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ACK St Luke's Gachara igũ kwambĩrĩria thaa 5 na agĩcokia athikwo mũciĩ gũkũrigania na kanitha. Na pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩno ya Jediel Kariuki na Jane Giria nĩ gũtigwo nĩ mwana wao, na Chris Kariuki nĩ gũtigwo nĩ your brother ona arĩa metainwo nake. Na nĩ atĩ Jeff Harris Buthia toguo ndakwĩra mwĩrĩ wake ũgakinya Friday mweri 25. Igongona rĩa kĩririkano nĩ Sunday mweri 27 St Michael and All Angels Ruiru thaa 9. Na igongona rĩa kũgwatia mĩcumaa Aramithi mweri 31 wa mũgwanja mũciĩ kwa Mama Sherry's The Kariuki's mũciĩ. Na gĩthikwo Friday mweri 1 wa kanana horo ACK St Luke's Gachara igũ kwambĩrĩria thaa 5. Acoke agĩthikwo hakuhĩ na kanitha nĩho hao mũciĩ. Na andũ nĩ maragĩcemania kũrĩa Ruiru Wataram Ruiru mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Na arohurũka ũhoro Jeff Harris Buthia Kariuki ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa Aden University Berlin, Germany. No tũrathiĩ na mbere tũkĩũmagĩrĩria tũkĩheaga pole arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amũririkane na amũmĩrĩrie na okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndagĩtarĩ Kĩongi Mwaũra pole sana nĩ gũtigwo nĩ your sister Agnes Nduta Mwaũra. Ona kũrĩ ciana ciake Waithĩra, Leni wa Ngũi na Wanjirũ. Ona ningĩ arĩa mũcianirwo nao Dr. Kĩongi Mwaũra poleni sana nĩ gũtigwo nĩ your sister na mũgakĩmũthika kũrĩa gũgwĩtwo gĩathiĩ Korwai barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Aramithi nĩ oke mweri 24 wa mũgwanja. Na arohurũka ũhoro wa Agnes Nduta wa Mwaũra. Twagĩthiĩ na mbere na kũhoera thayũ aya maracakaya aya matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amũririkane. Na ithe wa Eddie akĩnjĩra ndũmĩra birabi kũrĩ famĩlĩ ya Joseph Kĩhĩko Karĩro nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao Mĩrĩ Wanjikũ Kĩhĩko ĩkaine Ngonyoro wa 600 arahurũkire thibitarĩ. Na mũkĩgĩa na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani. Na arĩa angĩ othe maracakaya gũtigwo nĩ andũ ao Ngai amũmĩrĩrie amũgirie maithori na ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na waya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo kĩhurũko-inĩ nĩkuo atheru mainũkaga. Kĩhurũko-inĩ nĩngakena mũno ndarĩkia kũhotana. Kĩhurũko Gũtirĩ ruo kĩeha kana maithori, nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Ndarĩkia kwaũrwo mwĩrĩ wa gũkua, ngahumbwo mwĩrĩ wa muoyo wĩriri, gĩkuũ nakĩo gĩkang'ario na gĩtorio biũ, na rũbora rwakĩo rwagithio hinya kũna. Kĩhurũko kĩega kwa Ngai, gũtirĩ ruo kĩeha kana maithori, nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Kĩhurũko kĩega kwa Ngai, gũtirĩ ruo kĩeha kana maithori, nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Gũtũranjaragia ndeto cia muoyo, na kumbũra wendo wa Mwathi Jesũ, njũthĩrĩirie mũthenya ũcio wa ũtoria, wa atheru magĩtonya kĩhurũko-inĩ. Kĩhurũko kĩega kwa Ngai, gũtirĩ ruo kĩeha kana maithori, nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Kĩhurũko kĩega kwa Ngai, gũtirĩ ruo kĩeha kana maithori, nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Kĩhurũko kĩega kwa Ngai, gũtirĩ ruo kĩeha kana maithori, nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Kĩhurũko-inĩ nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka mũciĩ mwega wa thayũ. Ũcio nĩ Rev Dr. GG Gĩtahi gĩkĩo na rwĩmbo rwega mũno gũtũririkania ona acio mahurũkĩte nĩ mana ti itherũ nĩ kũinũka mainũkĩte kĩhurũko-inĩ itũũra rĩega mũciĩ mũthaka mũciĩ wa thayũ. Ona ndona mũthũi wa Wainaina wa kuma Kiambu tiga akĩũmĩrĩria matigĩtwo nĩ andũ ao. Ritũrũ John wa Cairo nĩ ndamuona akĩũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyambo agakĩnjĩra pore kũrĩ family ya Andrew Ngugi kana mũthuri wa my sister. Pore sana mũthuri wa my sister, nĩ matigĩtwo nĩ brother yake, Ngai amahe ũmĩrĩru na akahurũkia Aramithi mweri 24 wa mũgwanja mũgũnda-inĩ Rwanyambo Njogu-inĩ. Poreni poreni sana mũthuri wa my sister nĩ gũtigwo nĩ your brother. Na Wambũi wa Kahũgũ-inĩ na to ũguo ningĩ nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ingĩ cia kũũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. John Waithabeta bundi hera pore nyũmba ya Kamau wa Kubai wa Kandara Kĩirĩ nĩ gũtigwo nĩ baba wao marendete Kubai. Ngai amahe thayũ na momĩrĩrie. Gĩthĩnji Saddam wa kũrĩa Tuthũ Kangĩma Mũrang'a njuge pore kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Na ngige wa Corai wa Nyakinyua ona mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mũrĩmi Mũgo mena Rĩndia wa Njirũ kuma Kathugune Kĩrĩnyaga makomĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, na Kariũki Kamũcobi kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga akomĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Gũkũ nĩ kwa Inooro, ũgeni warĩkia gũthira. wa Israeli na Isaka na Jakubu twakuhoya. Ngai wa Kirinyaga, Ngai witũ mwene Nyaga twakuhoya. Mwamũkĩre na mwĩgega, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũkamũneane gwitũ, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũige na ime rĩa matu-inĩ, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũroma magakũraga, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai. Nĩngũmbe wĩhote, tũthirute kũhũthia mbere ya ũtũũro. Anai tũtiganĩrwe tigĩra gĩkuũ. Ũcio Ngai warekia gwĩta. Ngai wa Isiraeli na Isaka na Jakubu twakuhoya. Ngai wa Kirinyaga, Ngai witũ mwene Nyaga twakuhoya. Mwamũkĩre na mwĩgega, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũkamũneane gwitũ, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũige na ime rĩa matu-inĩ, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũroma magakũraga, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai. Israeli na Isaka na Jakubu twakuhoya. Ngai wa Kirinyaga, Ngai witũ mwene Nyaga twakuhoya. Mwamũkĩre na mwĩgega, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũkamũneane gwitũ, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũige na ime rĩa matu-inĩ, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũroma magakũraga, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai. Ithuothe tũrĩ rĩũmba rĩake, atũmbire tũtũũre ho, na gũtwĩra thirĩ arĩ nao. Indo ciene itirĩ ndũkĩiguo. Ũcio Ngai warĩkia gwĩta. Ngai wa Isiraeli na Isaka na Jakubu twakuhoya. Ngai wa Kirinyaga, Ngai witũ mwene Nyaga twakuhoya. Mwamũkĩre na mwĩgega, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, ũkamũneane gwitũ, arohurũka thayũ hamwe na therwaku. Kahikata ya Ngai, Ĩ Marohurũka thayũ mũige na ime rĩa matu-inĩ, rohurũka hamwe na theru aku. Thengio metagwo Mũgĩkũyũ. Kwaya ũgeni warĩkia gũthira, ndona mũkũrima wa mũrũngarũ akĩnjĩra anyũmĩrĩrie arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Mũngiristi original wa Subukia, nĩ ndakuona, na tũgagĩthiĩ na mbere na kũhoera thayũ aya othe maracakaya, aya othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai amomĩrĩrie, amagirie maithori, na ningĩ ũkage kũmũrora. Mwangĩkia waithira kũiga poleni sana arĩa othe mũtigĩtwo nĩ endwa, na Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Thengio mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Reverend Dr. Gigi Gĩtahi, ti JJ, nĩ Reverend Dr. Gigi, Reverend Dr. Gigi akorwo kũrĩa Kenyan American Community Church kũrĩa Atlanta, Georgia, United States of America. Ĩni na mũthuri ũgwĩtwo CP Mwangi ũgeithĩke mũno, ithe wa Mwangi na nyina wa Mwangi ũmũgeithio, na PK wa Muso akĩũmĩrĩria famĩlĩ ya Peter wa Kanyoro nĩ gũtigwo nĩ baba wao Samuel Kanyoro kuma Manjũ Keno kũrĩa mwena wa Murang'a. Na to ũguo ningĩ ndona mũhunjia Mwangi Macembo wa kũrĩa Gĩthabai akĩũmĩrĩria matigĩtwo nĩ endwa ake, endwa ao, Ngai amomĩrĩrie, na akanjĩra ndĩmwĩrĩre arata ake Sakenja wakwa haraka no ametereire mweri 2 wenana. Ĩni ĩra ũkĩmũteithia ũkĩgũra macini cia ũtungata wa wĩra wa mwathani. All the best mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthabai. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa ũtugi no tana. Inoro, Inoro, mogene mutare. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria, tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ gũgũcanjamũra, gũgũkinyĩria mohoro na gũkũnora mĩaka 22. Ĩni na nĩ kwa Inoro gũkũ na nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana, na nĩ tũthiĩte wega na Joshua Rũhia arĩ kũrĩa Boston ũgeithĩke mũno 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 makĩria. Haha David Kĩgomo, ũtukũ wĩ magũrũ. Igakuruta muoyo na ningĩ wagĩa thĩna ũgakua nĩ mathĩna. Wĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona, hũthĩrai wega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ, kũnjeragĩra kaingĩ, kũhũragĩra thimũ, kũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ mũritũ mũno, na gĩkwa tũragatengeranagia naguo, ona ũngĩakaya ihiga na ũige umbwa kari, atonyanagia nawe agatwarana nawe agĩkuoya ndũngĩona. Wĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona, hũthĩrai wega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ, kũnjeragĩra kaingĩ, kũhũragĩra thimũ, kũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Menyaga twatigana kana ndairie mwaki, mũndũ nĩakomaga Ngũrio kana nĩ waigua ũkoria ndakĩigua atĩa atĩ ng'anie mbarabu ũgathanda ngui igũrũ. Mũthenya mwogoka na mũtikanyona hũthĩrai wega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ tũnjeragĩra kaingĩ kũhũragĩra thimũ ũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Ũrũmwe nĩ ũrĩ bata ciana cia Jakubu ciendire kũraga Jusufu werũ-inĩ mũrũ wa ithe akĩmenya akiuga ndakoragwo akĩmwendia Misiri nĩwe wamateithirie. Wĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona hũthĩrai wega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ tũnjeragĩra kaingĩ kũhũragĩra thimũ ũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wamwambithirie Jesũ na mũkĩmũhũra mũkĩmũneana bo mũtharaba-inĩ ruo rwa kĩgongona muonire na mũkĩigua gũkĩgĩa nduma nene gĩtama gĩgĩatũka na mwarega kwĩrira. Wĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona hũthĩrai wega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ tũnjeragĩra kaingĩ kũhũragĩra thimũ ũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Tũnjeragĩra kaingĩ kũhũragĩra thimũ ũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Tũnjeragĩra kaingĩ kũhũragĩra thimũ ũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Kũhũragĩra thimũ kũnjeragĩra kaingĩ kũhũnjũria ndokĩra atĩa gũikaire atĩa nĩ mana ti itherũ ũtukũ wĩ magũrũ. Thengio mũno David Kĩgomo, asante sana nĩ rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na to ũguo ningĩ ona nĩ ndona mũtonya wa Aprats kĩnjĩre mĩtambo-inĩ wa mũtonya na kanjĩra mweri 18 nĩ agoka kũrĩa PCA Karen hĩndĩ ya licensing yakwa ngĩheo kora mweri 8 mweri wa 10 nĩ Sunday ya mweri 8 mweri wa 10 mweri mweri 18 ti mweri 8 wa 10 mweri 18 ciatigara o Sunday igĩrĩ rĩu ĩyo ĩngĩ ya mweri na next week by then nĩguo tũraingĩra mweri wa 8 koguo no Sunday igĩrĩ tu ciatigara Sunday ya gatatũ mweri 18 nĩguo rĩ na igongona rĩa licensing rĩa gwĩkĩrwo kora kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Karen Church yani Karen Central Parish Milimani South Presbytery na othe mageithĩke nginya ũtongoria na uko karibu sana na ubarikiwe sana na to ũguo ningĩ wa mũtonya wa kũrĩa Plaza kanjĩra he family ya DK DK nĩ chairman wa kũrĩa Mũrengeti nĩ matigĩtwo nĩ baba wao nĩ akũrĩa gũgwĩtwo Roromo. Ngai amũhorerie DK na amũhe thayũ mahinda maya maritũ Elder DK ma kĩeha ruo ona maithori ona mĩtangĩko na Jehova Ngai wa Isiraeli okage kũmũrora. Tũkĩringithia rũrũ hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda rwa Jude Maina no tũrabatara Ngai nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ matukũ maya tũrĩ niara my God to thee. Karibu na wewe. Igo yakwa. Hakuhĩ nawe Ngai, nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Na rwĩmbo no nyinaga o ũguo ngĩthiaga, na nĩkuo ngakenera ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Mũkũrima wa mũrũngarũ akĩnegenire, mũkũrima ndagĩgwĩtĩra igongona kũrĩa Karen mweri 18 next month. Ni Sunday rĩu kuma ũmũthĩ no Sunday ya 27 na mweri 3 nĩ ya mweri 18 kũrĩa Karen. Anjĩra atĩa ũka kĩa hinya. Karibu sana, you are most welcome. Na ũgeithie nyina wa gĩtaũ na family yaku. Thank you mũno makĩria. Rĩ thaa 3 na kuota gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tanagũririkania icio cia Wingo, nĩ tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrenda kuona njĩra njega thũri mena njĩhokeku, na ũkaheo cashback wathiĩ thabarĩ ciaku na Wingo. Rĩu ũkũ download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wingo, let's go. Ceceni hakuhĩ Ĩni nawe. Tũkĩgocaga watheu tũkiugaga na mana ti itherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, tũkera Ngai mĩaka 22 ti mĩnini nyomemerekia na Ngai arogocwo nĩma nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rachel Njeri, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Oh yes. Mweri-inĩ wa Januari tũbanagĩrĩria tũgatwarana wega, wĩ mwĩhokeku, tũgakinyania Dithemba, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, wetwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndona ũgĩtawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, wetwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndona ũgĩtawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Mwaka ũkĩanjia ũnjĩraga atĩ nĩ ũkũndĩha, imera iria ciakwa ciothe irĩtwo nĩ itono, na ndai hamwe na ciana cia ciĩuruta, na nĩnyonete ũkĩndĩha. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, wetwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũgĩtawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, wetwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũgĩtawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Ningĩcoka gũkanjĩra atĩ ũhiũ wakwa wa ng'ombe ona mbũri ũngĩongerereka, nacio betha na thahabu ciongerereke, ndikanariganĩrwo nĩwe Mwathani. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, wetwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũgĩtawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, wetwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũgĩtawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia. Kwĩ mahinda ndanakorwo itarĩ mwĩhokeku, no tũrĩ hĩndĩ Mwathani wanatirika, ũnyonagia wendo mũingĩ na wa kũgegania, no kanjĩraga ndĩrire nĩguo tũtwarane. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, Mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, ndirĩ ndona ũngĩ ta ũyũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha. Wĩhokeku waku nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ũtũranagia na ithuĩ na nĩtũkũgatha mũno. Na hwaĩ-inĩ ũyũ maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgũcokagĩria ngatho, ona twĩkũhoyagĩra maracakayo momĩrĩrie na ũmagirie maitho na ũkae kũmarora aya mahurũkĩte mahurũke ũhoro, arĩa arwaru mahonie Mwathani, ũgomanĩra mabataro maitũ na tweneana na kũrĩ we, tũkiumbũra tũkĩeraga mehia maitũ, tũkĩenda gũtongorio nĩwe na kũrũĩrwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe na kũrangĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na gũkinyĩrio wega waku nĩwe na kũheo ũingĩ wa matukũ ona kũrũĩrĩrwo ikĩro-inĩ ciothe, na ũtũmagĩthiĩ na mbere na kĩgeranio cia kũrĩkia tamu ĩno twamaneana moko-inĩ maku ũmarũmbũiye. Mwathani honokia na matahonokete na mahonokete maturie kĩno kanitha waku ũririkane, ndungata ciaku ũiririkane, ũtũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mũhuko. Mwathani tũrorete gũkinyanĩria kwambia gũtara kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa mũgwanja, tũkuonete Mwathani nĩtũrenda kwĩrekereria na kũrĩ we na yothe me mĩtambo-inĩ, o mũndũ o mũndũ nĩ ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ona bũrũri witũ ũririkane na maũndũ marĩa makoretwo kuo. Mwathani Ngai nĩwe twetereire na tũgakwĩrĩgĩrĩra. Rĩu maũndũ maitũ mothe twamaneana na kũrĩ we, marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka, ũtũrũmbũiye na ũtũmenyerere na ũtũgitĩre no tuonekane. Nĩ ũrothiĩ na mbere na kũrathima mĩaka ĩyo 42 ũmemerekia na ĩngĩ mĩingĩ, ona othe makuruhaine narĩo, na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire, ndũgatũhĩtũke. Rĩu othe me mĩtambo-inĩ, Mwathani Ngai tweneana na kũrĩ we, tũgĩtĩkia nĩ ũgũtũmenyera, nĩ ũgũtuonekanĩra, nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũgũtũgitĩra, nĩ ũgũtũtira gĩthithi gĩaku gĩa thona, nĩ ũgũtũma tũgĩe na thayũ, ona ningĩ nĩ ũgũtũrathima. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani arogathwo na atũguĩre tha na atũmenyagĩrĩre na atũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Amen na amen na amen. Tũkĩringithia rwĩ haha rwa Ben Githae, etagwo Ben Githae aka Mpendwa. Ngai mũhonia bũrũri, tũhonerie bũrũri wa Kenya. Tũngĩera mehia, tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Andũ arĩa twĩtanĩtio na rĩtwa rĩake Jehova, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũtigũthiĩ tũrĩ aiki, tũgũtwarana na Ngai, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũtongoretio nĩ Roho rũgendo rwa wĩtĩkio, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũngĩera mehia, tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ngoro ndumbe theku Ngai ndangĩmĩira, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Igongona rĩega nĩ Roho mũhehenjeku, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Irĩkanĩro ciothe Ngai nĩekũhingia, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũngĩera mehia, tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũngĩtigana na mĩthiĩre ĩrĩa mĩogomu, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Na tũgarũrũke ngoro na meciria, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Mĩgendere itũ tũmene Jehova Ngai, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũngĩera mehia, tũhoe twĩnyihĩtie, ndangĩtũrekia bara. Athaithanĩrĩri mwĩkũ ahoi Ngai mwĩnakũ. Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũnyitane moko tũturie maru twĩtane. Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũtonye kĩrui-inĩ wa roho na mahoya. Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie. Tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona. Tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri. Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie. Tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona. Tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri. Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie. Tũmathiĩ ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona. Tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri. Ngai monia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ĩ egũtũhoneria bũrũri ĩ na nginya atwehererie ahiũrania. Ĩ ũyũ nĩ D Gĩthuka. Elijah Joy. Ngai tega matũ wũigue ihoya rĩakwa, thikĩrĩria ũhoro wakwa ũnjokerie. Thiaga ngĩng'ung'uaga ngĩcayaga, nĩkũgũmagĩrwo nĩ imaramari. Narĩ korwo nĩ mathagu ta ndutura, ngĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania. Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania. Gĩturo kĩa imaramari no waganu, matuĩre irathimo cia andũ aku ta ciao. Mũhiũranio hanyani na kĩũnũ, agethaga mĩgũnda matandire. Narĩ korwo nĩ mathagu ta ndutura, ngĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania. Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania. Mũndũ ona atekwenda no amaoere, ndũkamaigananĩrie matukũ mao. Ndũkarĩkie gũtuanĩra me muoyo, no Ngai wakwa ndahoya amarathime. Narĩ korwo nĩ mathagu ta ndutura, ngĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania. Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ, gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania. Makoria mũndũ mbara ihuhũkanio, no ũkiuge maikio kwa ngoma me muoyo. Marobanĩrio nĩ gĩkuũ mauge, no Ngai Gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania makinyĩrie mawĩko ma wega waku magakua gĩkuũ gĩaku kĩrĩa kĩa ndũire ndũgathamie thĩ mamerie marĩ muoyo njiarwa ciothe ikona wĩhokeku waku narĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania hwaĩ-inĩ rũcinĩ ona ningĩ mĩaraho ĩ nguaga ngĩcayago ngwĩhokete iguaga mũgambo wakwa ũthare rũgamia ihuhũkanio cia imaramari narĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania narĩ korwo ndĩ mathagu ta ndutura ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ kaba gwĩtururagĩra ndĩ werũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi Ĩĩ nĩ mana gĩtarĩ ti itherũ gĩthũnũ-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ahiũrania mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi no tana thengio ndi gĩthuka asanti sana nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ahiũrania gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi no tana na nĩ tũgĩthiĩte wega tũgatwarana wega. Na rĩu Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka thaa inya cia ũtukũ agũthomere mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ ma thaa inya cia ũtukũ na njĩra ndaya na Nderitu Waihũra nĩ egũka nĩ mũgũkorwo mũgĩkera hamwe wendwo nĩ mwathani ũrarie thayũ na ũmenyererwo nĩ mwathani na Ngai agũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro thaa inya cia ũtukũ igĩtigi ndagĩka 26. Shalom, shalom, shalom. Unauza kuku ama unauza luku? Unauza mboga ama unabeba mbogi? Unauza dresses ama wewe ni hairdresser? Unauza mahewa ama unauza Biz ni maji? aina nyingi na needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Toa kiatu, ingia pande hii bwana. Ehe, na nyinyi shida iko wapi? Ah, tumeibiwa afande. Oh, ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta mbili na laptop tatu na microwave na simu sita na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Ah, na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya, hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra? M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara, na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana no ngeganithia. Jumatatũ ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangĩma, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Othaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyukiĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku, ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo fu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũrĩa warĩ ko kĩambĩrĩria. kũnduta kuo. Menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, marocurie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo. Menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, marocurie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Riganĩrwo nĩ mathĩna, ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Riganĩrwo nĩ mathĩna, ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyite ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Nakuru Town, Mũthaitĩ Complex, ground floor, room 1, Padit Neru Road. Tũhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256. Warie na mwaka mũikari wa Nakuru, karĩbũ mũciĩ ũyũ wotugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Mĩaka 22 ti ihinda inini, hauru nĩho tũrĩ. Ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire ndigiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ĩkũraga. Tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene, heria thũnũ haha, ũthiĩ na mbere. Ũrĩa banya gĩkũra gĩthũnũ.